kedona amina yo pile pile lochona pokiweyo wasigolo sama wasikane no chokore imanyo ngimana esura tego simbane no loyogi no keyogi giora birio isetingo tunga malo kaka tungo jogi osiepa isewiro ya gimomanye pokiweyo wasigolo ya pokane ni Yesu kijwango ngimana pokane ni Rabi kiweyo yamba wasigolo ya pile pile kedona amina yo pile pile lochona pokiweyo wasigolo ya sama wasigane no chokore imanyo ngimana esura tego simane no loyogi no keyogi giora birio isetingo tunga malo kaka tungo jowi osiepa isewiro ya gimo pokiweyo wasigolo ya iseume konde bombeni yaerana adiera marie no kuoto kodo kumbana kendo ine kare gengro itiko malaike itoya yore nate yamono isenyisa erani pokiweyo wasigolo ya atego imia lojo pile sacho kandaloe mudu parmogo ijiwo bede na elwe pokijwanga malwenyo loya kata kaleo tiposo okanaluo egi mangeyo manueli jakora pokoweyo wasigolo ya iseume konde bombeni yaerana adiera marie no kuoto kodo kumbana kendo inie kare gengro itiko malaike liritoya yore nate yamono isenyisa erani pokiweyo wasigolo ya atego imia lojo pile sacho kandaloe mudu parmogo ijiwo bede na elwe pokijwanga malwenyo loya kata kaleo tiposo okanaluo egi mangeyo ratego nikoda pokoweyo wasigolo ya ilongo Yesu ratego tuondo mosake mwonyo eni etago Milka Omondi ngoro geragia muno nero wakigoco nidimenya ko lero inago all I know ni ateti marefe nero borega muno na rwiboro wacokiro githako hende Azimio kwageithio ngeithi nyimbo ici tukiona igithako na muthenya wa umuthi ota mutugo riu tondu no ni university na university muna tari the university koragwo eri motrish maundu mothe muthenya wa umuthi twina muthuriti PS Ouma Oluga akoragwo thiini wa medical services PS we mwega Wajua niliambiwa ulikuwa Nyeri bwana. Nilikuwa Nyeri. Nimefanya kazi Nyeri kwa Daktari Kiruhi Outspan Hospital. Sumusalimia kwanza. Huko natuma salamu kwa Daktari Kiruhi sana. Ni muungwana sana bwana. Unajua huyu jamaa nikitoka Kijabe. Nimefanya kazi Kijabe. Kijabe ndio nimeanzia. Kijabe Hospital. Tumejua Kijabe? Si hapa tu hapa tunakula mahindi huko chini. Hapo chini. Na ni baridi huko. Nimefanya kazi huko Kijabe. Nimeanzia nimetoka university nikaingia Kijabe. Nimetoka 2010. Nimegraduate. Nimetoka 2010. 2010 zio juzi sana. Wajua nimefanya kazi 10 years. Hello, nimezeka 16 years. So nimetoka 10th of December 2010 nimegraduate. 3rd of January nimeingia Kijabe. Nimechapa job hapo
1.5 years Daktari Kirui akanichukua outspan. Nimeenda Nyeri. Nimechapa kazi hapo sana Nyeri. Mpaka nikazoeana na watu hapo. Hiyo town nilikuwa nimeipenda sana. How many years? 6 months. Da hukupata jiko? Unajua maneno mengine usemi sana. No. Lakini ulipata shamba. Na kama huna nitakuhusia. So umefanya outspan. Nimefanya outspan. Okay. Daktari alinichunga. Akanifundisha Dr. Kirui. Hata alikuwa anataka kunipeleka shule. Lakini sasa ikabidi tena nimerudi serikali. So nikatupwa huko Vihiga. Vihiga sasa. In Western. Kafanya kazi Vihiga. Miaka 2 nikarudi tena Kenyatta. Nikafanya Kenyatta miaka 5. Pia nikichapa maneno ya union kidogo. Sasa hiyo nilikuwa secretary general mkubwa wa madaktari. Okay. Tukachapa hiyo kazi. Tukachapana hapa pale. Fanya kazi na former president, akanipatia hii kazi ya NMS ya kusimamia mahospitali. Tukajenga hospitali karibu 32. Hizo zenye tulikuwa tunafungua usiku. Nilikuwa naona. Alafu kuna siku niliona mnapita nikitoka hapo saa 6. Ilikuwa wakati wa COVID. So saa ile curfew iko tunaenda kufungua hospitali. Okay. Okay, sawa. Chapa hiyo job. Nikarudi ministry. Alafu sasa Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto akasema mimi niko na mpango ya health, wewe enda uchape job. Unaona hiyo kitu umekaria? Agwabo alikaria. Asante. Kwa professor. Asante. Agwabo alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa rafiki yako sana. So salimia Wakikuyu. So wahota kwaria na Gikuyu. Wahota kama unaweza umage because we are an FM, you know. Hapa niko hapa usiku. Yes. Mchana niko huko Inoro TV. So wasalimie tu. Asante sana. Some are your grandfathers. Yes. Others are your mothers. Kwanza kuna na huko Nyeri kama kuna mtu unamjua mnamsalimia tu. Kuna watu wengi sana nimejua huko Nyeri. Kuna mzee mwingine hapo anaitwa Nderito. Alikuwa na nyumba nyingine mzee, haikuwa imemalizika. Hapo ndio nimekaa. Alikuwa amenipatia karuma hapo. Alikuwa anakulipisha? Alikuwa ananilipisha 4,000, lakini unajua sasa nilikuwa daktari, so sio mbaya sana. Alafu niko na watu wengi. Kuna huyo Mama Shiro hapa wa Kinanjenga. Nimejua hao. Niko na marafiki sana huko. Wengi sana. Uko na bariz wapi? Like on Friday huko Nyeri ulikuwa unatembea wapi? On Friday outspan ukitoka hapo ama White Rhino ama Green. Kuna hiyo White Rhino, kuna Green Hills. Nilikuwa na kumbe ulikuwa, lakini pia kulikuwa na mavichochoro huko, unajua. Ulikuwa daktari? No, kuna vichochoro hapo kula nyama hiyo. Bas. Kugomaito hapo. Ubichayo na. So daktari, kuna hili swala la mtu kuwa daktari na limetapeliwa sana. Watu wanajiita madaktari wengi. For you to be a doctor, because medical services, ili tuelimishe Wakikuyu. What does it take to be a doctor? Utuanzie, umepita form 4, so how many years? Yani daktari anapitia levels gapi ili awe daktari? Sio ngumu sana vile watu wanasema, lakini ni ile tu sasa kwa nchi yetu opportunity ama there is limited opportunity. So for you to be a doctor, it's very competitive. Yani kuna watu wengi wanahitaji kuwa daktari. Sasa unapata wanafunzi wengi wanapita, lakini nafasi ya kusoma ni machache. Sasa unapata watu wanashindana ndio waingie kwa hiyo nafasi. Kama saizi tuko na shule za kufunza udaktari ni 11 hapa Kenya.
na inamaanisha basi wanafunzi lazima upate A. Mara mingi lazima upate A plain ama A-, hiyo ya strong huko. Uende so you are the cream de cream. Cream de la cream. Lakini unajua cut off ya serikali ni C+ tu. Lakini kwa sababu ya kushindana sasa the cluster point. Cluster point inakuwa ile ya juu kabisa. Yes. Lakini kwa sababu tu ya kushindana. Sio kwa sababu huwezi fanya medicine na hiyo C+. Unaelewa? Yes. So kwa Kenya hapa tunachukua wale wanapata ile alama mzuri kabisa. Kama mimi niligonga A, ile A yenye haina doa. Alafu unaingia medical school. Yes. Medical school ni miaka 6. Saizi shule zote za udaktari miaka 6. Na uende Moi University, uende University of Nairobi, JKUAT, Kenyatta University, Uzima, Maseno, Egerton, kuna ile ya Pwani, kuna hii ya Kisii, alafu Mount Kenya University, zote miaka 6. So 6 years bachelors. 6 years bachelors. So one umepata A plain or A-. ama A-. So umeenda 6 years, unaenda 6 bachelors. Bachelors. Alafu unafanya mwaka mmoja ya internship. Hii intern. Hiyo ni hawa walikuwa kuna mgomo hapo. Hiyo ilikuwa na mgomo hapo. So umeshakuwa daktari, unaenda tena mwaka mmoja. So umegraduate already. Umesha graduate already. Umeenda intern Kenyatta. Unaenda Kenyatta, kuna hospitali 74 nchi mzima. Lakini mingi 74 hospitals that are certified. Mingi ni zile county level hospitals ama national level hospitals. Alafu we have around 5 private hospitals. Unaweza enda Karen, unaweza enda Mata, uende Aga Khan, ama uende ya Kijabe ama Kikuyu. Hizo zingine lazima uende hospitali ya serikali. Ni 74 peke yake. So hapo unachapa mwaka moja mfululizo. Na ni mandatory. Ni lazima. Kwa sababu wewe tu ni mwanafunzi. Bado sio mwanafunzi, umesha graduate. So wewe ni daktari. Lakini lazima uangaliwe vile unatibu watu. So ndio unaitwa intern. Lakini wewe ni daktari. Wewe ni daktari. Hiyo madaktari ndio wanatibu watu kabisa. Okay. They form karibu 27%. So then now that's 7th year. That's the 7th year. Alafu ukitoka hapo unaenda unachapa job kidogo, kama sasa vile mimi nilienda Outspan. Alafu nikaenda tena Vihiga. Nimechapa hapo miaka 2.5. Alafu sasa tena unarudi kusoma sasa ile mzuri sasa. Ile masters. Una specialize. Sasa kama mimi nimerudi Kenyatta tena University of Nairobi miaka 5 ingine. Kwa kufanyia nini? Nimefanya ile tunaita internal medicine. Ama sasa unakuwa daktari wa maneno ya kindani, yani kwa hivyo blood pressure, diabetes, hiyo kumbe wewe ni daktari bwana. Hakuna mtu anazovaa hii suti kama sio mmoja. So unafanya 5 years. So 5 years. 6 years, 1 year, umeenda Nyeri, intern, 3 years, then umerejea 5 years tena masters. Chuo kikuu. Unajua masters ya udaktari ni miaka 3, 4, 5, 6. Kama unataka kufanya neurosurgery ni miaka 6 tena. Kama unataka kufanya maneno ya orthopedics ni miaka 5. Unataka kufanya hii yetu miaka 5. So unamaliza hiyo. Kama unataka kufanya hii ya watoto pediatrics ni miaka 3. Kuna zingine miaka 4 kama obstetrician miaka 4. Unafanya hiyo tena unamaliza. Yes. Alafu ukimaliza hiyo unaenda sasa unafanya kazi, wewe ndio unaitwa consultant sasa. Unaitwa consultant, wewe ni daktari consultant. Alafu kuna daktari specialist. Tena unarudi shule. Ukishamaliza hiyo unaweza rudi shule miaka 2 ama miaka 3 ndio sasa ukue kama daktari wa figo. Kama sasa daktari ambao amehitimu kama mimi, tena unarudi miaka 2 unasomea figo. Unayofanya hiyo hesabu 6
1 5 alafu 2 ama 3 kama unataka kuwa cardiology tena unarudi Aga Khan University another 3. Sasa by the time daktari ukimaliza kusoma minimum we ni 37 ama 40 ndio umalize kusoma mzuri tangu nursery 40. Wale wanaosema walienda university wakiwa 17 years wanamaliza na waende fululizo bila vikwazo 34 years. Wajua nilikuwa mzuri sana kwa Kiswahili. Unajua postgraduate. Tunaita uzamili. So umefanya uzamili, masters. Hey, internal medicine. Hiyo ni masuala ya kindani. So you are a doctor. Sasa wewe ni daktari. Mimi ni daktari. Na unatetea masuala ya madaktari. Lakini rais yeye mwenyewe amekupatia nafasi ya kuhakikisha kwamba wananchi wamepata matibabu yaliyo sawa. Ndio. Kama hivyo tumesema. Kwanza nashukuru sana. Kwa kuna watu wanajiita madaktari, lakini si madaktari. Si madaktari. And that's we call it as quacks or misdiagnosis. You know. Sasa kuna tofauti. Oruga amekuja. Yeye ni daktari. Amefanya mpaka uzamili, masters. Hiyo miaka yote. Kuna tofauti kubwa sana. PS, you know, katibu katika afya aliyebobea katika masuala ya afya. Kuna tofauti. Kuliko mtu tu mwanasiasa tu amepewa tu kazi tu. Unajua acha niseme kazi sasa vile nimepewa hii kazi sio kazi ya udaktari, lakini mimi ni mzuri zaidi kama ya udaktari. Wewe ni daktari kwa sababu unaelewa zaidi. Mojawapo ya shida ambayo ilikuwa huko mbeleni na tangu niingie katika hii sekta yetu ya afya haijawahi tatuliwa ni maneno ya chanjo, immunization. Chanjo imekuwa shida sana, lakini unajua kwa sababu naelewa kidogo, miezi 8 nimekuwa hapa hakuja kuwa na shida ya chanjo kwa sababu naelewa vile maneno inafaa ipangwe. Saizi tukiongea maneno ya bima insurance ama SHA, tukisema SHA na wewe ni mimi ndio katibu wa SHA. SHA ni mojawapo ya viwango ambayo iko idara yangu. Unajua nikiongea maneno ya SHA mimi sitafuti maneno, yani naongea ile mgonjwa anapitia hospitali kwa sababu naielewa experience. Najua hiyo hospitali hata mtu akikuja kwangu aniambie nimeenda hapa, nimeambiwa hivi, sijatibiwa, naielewa kwa sababu nimekwambia nimefanya kazi Kijabe, nimefanya kazi Outspan, nimefanya kazi Vihiga, nimefanya kazi Kenyatta, na pia nimekuwa mkubwa wa madaktari. Hakuna hospitali ambayo ni level 4 hii nchi sijawahi enda. Nimeenda hospitali zote ambayo ni level 4 and above. Hakuna hospitali ya county ambayo sijawahi enda katika county zote 47. Sasa unajua mimi naielewa, na hiyo inasaidia zaidi kufanya hiyo kazi. Na hapo nashukuru sana rais kwa kunipatia hiyo kazi kwa sababu pia nimependa sana hii kazi ya kusaidia maneno ya afya iendelee mzuri, nchi yetu iendelee. Niko na passion sana. Uko na passion sana. Na hapo katibu, ulianza kazi katika chama cha madaktari nchini. Kisha ukajiunga na NMS na hatimaye kuteuliwa kama katibu katika wizara ya afya. Asante.
So je, imekuwa rahisi au umekuwa ukifuata? Of course. Umekuwa unapanda shuka. Majukumu haya yamebadilisha vipi uongozi wako? Kwa sababu wewe ulikuwa katika vyama vya kutetea madaktari. Lakini sasa vile umesema nimebobea, nimepata experience. Yani nimekuwa, nimegrow. Yani umebobea katika tasnia ya daktari. Sababu sasa saizi naelewa maneno ya hospitali, naelewa maneno ya madaktari, naelewa maneno ya serikali, kwa sababu nikiwa chama cha madaktari tumepigana sana na serikali. Mlikuwa na mikataba sana mpaka nikaelewa vile policy inafanywa, nikaelewa maneno ya bajeti. Kwa hivyo utendakazi wa kazi nikaelewa hiyo maneno yote. Sasa saizi ni kama nimepitia kila pahali kwa hii sekta ya afya, nimepitia kila pahali, hakuna kona sijui. Saizi kama mgonjwa ameenda kuoshwa figo Kirinyaga na nimeambiwa mashine ya figo haifanyi kazi, mimi singoji hata CC ama chief officer nipigie, kwa sababu lazima kuna daktari ama nurse ako kwa hiyo hospitali ako na namba yangu, kwa sababu nimewajua wote. Kwa sababu wewe nimekuwa msimamizi wao, unashirikisha masuala yao. Hata kabla niandikiwe barua tayari mtu ameshani ulikuwa na WhatsApp. Unajua hapa kwetu hatujafanya cesarean section siku 2. Sasa saa zingine hata magavana saa zingine wanashtuka, kwa sababu naambia gavana hii hospitali yako haifanyi kazi, alafu anashangaa wewe umejuaje? Lakini hao watu wote ni watu wangu. Same WhatsApp group. Inasaidia sana kwa sababu muhimu ni mgonjwa apate huduma. Okay. Na unajua sasa hiyo inasaidia sana kwa sababu kama juzi kuna mgonjwa alikuwa ameenda hospitali ya Wangige na akanitumia mpaka akasema alipeleka maid wake, akanitumia mpaka vile amesumbuliwa nini. Sasa unajua kabla hata nipigie CC Dr. Maina ambayo ni rafiki yangu huko Kiambu, daktari wapo nimemjua. So napigia daktari wapo namwambia mbona unasumbua huyu mgonjwa. So unajua hiyo inasaidia mgonjwa haraka, kwa sababu unapata ukitafuta CC waziri au county, utafute chief officer, itachukua muda. Pengine hata hawatashika simu yako. Unaelewa? Labda hata wana simu yako. Hata pengine hawana simu yako. Lakini huyu ni daktari mwenza. Na yeye na ni rafiki yangu pengine. Tumekuwa naye tumekuwa na yeye. Najua huyu daktari ako hapa. So napigia yeye namwambia wewe kuna mgonjwa hapo kwa hii kitanda. Enda utengeneze hii maneno sahihi. No disciplinary. I hope you don't discipline this. No, I discipline them. Lazima no, lakini of course ni sasa kama saa hiyo of course si saa hiyo anaenda kutengeneza, lakini pia kama unapata hiyo kesi kukiuka maadili ile maneno ya amekiuka ile sheria ya madaktari ama maadili, lazima akipitie. Unajua madaktari wamenijua vizuri sana. Wacha nikwambie, unajua mimi nimefanyia kazi madaktari sana na wamejua mimi ni mtu very strict. Hiyo tabia ndio nilikuwa nayo, ndio mimi niwapatie pesa kupitia ile serikali vile tulikuwa tunapigania. Unaelewa? Kulikuwa na mgogoro. Sasa mimi sijabadilika. Mimi nimependa maneno ambayo ni ya kweli. Okay. Sasa kama nilikuwa nimependa maneno ya kweli saa ile na kupigania, hata saa hizi nitapenda maneno ya kweli saa ile mgonjwa anasumbuliwa. So katibu, Wakenya watarajie nini kutoka kwa idara ya huduma za matibabu mwaka huu wa 2026? Mwaka huu tuko na mpango mingi sana, lakini muhimu sana, tunataka mahospitali zetu zihudumie wagonjwa sawa sawa.
Unajua miaka 3 saizi tumekuwa tukijenga hii bima ya SHA, na tumefika kwa saizi wa Kenya milioni 28, karibu tunafika 29 registered. Saizi tuko 28.7, na saizi hiyo maneno inaendelea vizuri. Unapata kama kaunti ya Nyeri tayari watu karibu 65% ama 65% tayari wameingia. Watu wengi sana, karibu watu 600 huko Nyeri wameingia, na hiyo ni kama namba 4 sasa. Kirinyaga karibu 60%. Kiambu watu wameingia, na watu wanaendelea kuingia kila siku. Tuko na 30,000 ama 30,000 wanaingia. Hiyo inaendelea vizuri, ingawa bado tunaambia watu wajisajili waingie kwa hiyo bima. Na wanapojisajili wanalipa chochote ama tu wanajisajili bure? Kuna kujisajili bure. Unajua SHA serikali imeweka pesa ile ya ushuru, ndio watu wapate matibabu kwa hospitali za kichini, ama ile tunaita level 2 na level 3. Ile unaingia na kutoka za county, kuingia na kutoka, kwa sababu county wanapewa pesa. Tumeweka hapo bilioni 21 ya kutibu watu bure, na hiyo ni pesa yako. Sasa kuna ile ukijisajili, hata kabla hulipe unaweza ingia zile hospitali za chini, dispensary na health center. Okay. Lakini kuna matibabu zingine ukienda level 4 na uende pia hospitali kubwa sasa za county, sasa ni mzuri ulipe. Sasa SHA tunataka watu wajisajili, lakini ni mzuri zaidi watu walipe pia. Okay. Tunaelewana? Kwa hivyo wagaramike. Kuna zile matibabu unapata bure hata kabla ulipe, bora umejisajili. Lakini kuna hiyo ni level 2 na level 3. Okay. At county level. Okay. Dispensary na health center. Like now kama Endarasha Health Center. Unajua iko Nyeri hiyo. Ama huko kwenu Kwesero Health Center. Kama Kwesero. Kama msaya hapo Kwesero. Hiyo lazima mtu kama vinatembea. Hiyo iko Kakamega. Huko kwa Oparanya huko. Huko kwa Oparanya. Sasa hayo hizo unaingia na kutoka. Lakini kuna zile matibabu pengine unahitaji upasuaji, ama pengine uko na shida inahitaji sasa daktari amekomaa ama ameongeza masomo zaidi, specialist. Ni referral from now dispensary. Yes. And health center from level 4. Ile level 4 pia ile ya outpatient, yani ile ya kwenda na kurudi nyumbani, hiyo bado ni bure. Okay. Lakini kuna ile ya kulazwa. Sasa hiyo ya kulazwa watu wanafaa walipe. Na hapo kwa sababu tutagaria kuhusu na sio kulipa hospitali, kulipa SHA. Kulipa. Na hapo unalipa SHA, sio unalipa hospitali. Hapo tutaliangazia hilo swala. Sasa serikali unayohudumia sasa. PS Oruga Oruga unayohudumia ilitia saini mpango wa ushirikiano wa kiafya na serikali ya Marekani. Utekelezaji wake umefikia wapi kwa saizi? Kwanza tunapenda kushukuru sana Amerikani, kwa sababu wamekuwa marafiki wa 30, wamekuwa marafiki wazuri, au ndio marafiki wetu ambao wanatupatia usaidizi zaidi hapa Kenya kupitia mpango za afya, na wamekuwa kwa miaka mingi, sio saizi peke yake. Na mimi ningependa kusema ya kwamba hii sio mara ya kwanza Kenya na Amerikani wameingia katika mpango ya kusaidiana katika maneno ya afya. Imekuwa kwa miaka karibu 50 years, imekuwa karibu miaka 50. Imekuwa kwa miaka mingi.
Sasa ile huduma ambayo ilikuwa inatoka kwa ile tulikuwa tunaita USAID ilisimamishwa Januari. Tukawa na shida sana hapa Kenya kwa sababu karibu 30% ya pesa ambayo tunatumia kugharamia wagonjwa, kugharamia pengine uchunguzi kwa laboratory, kwa laboratory utafiti inatoka kwa Waamerikani. Sasa tukahangaika pia, tukafanya ukarabati hapa na pale. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo mpango wa kuchunguza ile shida ambayo imetokea baada ya USAID kwenda. Sasa tukaongea na Amerikani na kupitia ile uongozi wa rais, tukawapata, tukakaa chini, tukaweka mkataba ama agreement ya kuendelea sasa kuweka pesa kwa afya. Hiyo agreement tayari tumeshazindua. Kuna watu wameenda kotini kidogo, lakini tuko na imani sana hiyo maneno itaisha, kwa sababu hata vile tunaongea saa hizi watu tayari wanapata madawa ya ARV. Kwa hivyo kuna manufaa mingi, kwa sababu hapo tumehidiwa kama bilioni 200. Na kwa nini watu waende kotini? Mimi nafikiria ni maneno ya siasa, kwa sababu hata mimi sielewi kama raia wananufaika. Na raia wananufaika sana. Ndio maana unaona kuna vikundi ambao wamezusha, wamesema hii siasa tafadhali tuache kidogo kwa afya, kwa sababu kuna watu ambao wako na ugonjwa, na saizi hiyo pesa tulikuwa tunataka kutumia kujenga mahospitali. Na kuna mahospitali mingi sana tunataka kujenga na hiyo pesa. Kuna mahospitali huko kama Bildad Kagia huko Murang'a ilikuwa inafaa ijengwe na ifanywe equipment na hiyo pesa. Kuna mahospitali mingi sana ama hata ile JM Kariuki. Kuna mahospitali huko Nyandarua ambao hospitali imejengwa, lakini kuna vifaa bado haiko. Ama Mwai Kibaki Hospital ni mojawapo ya hospitali. Mamlaka yako? Hiyo ni hospitali yangu, chini ya mamlaka yangu, na hiyo ni hospitali ambao tumetenga kutoka Kenyatta, na hiyo ndio mojawapo ya hospitali tumeweka kama level 6, ile tunaita referral. Na hiyo hospitali board sasa, na tumeipatia board board yake chairman ni former CDF anaitwa General Kibicho. Ndio chairman wa hiyo hospitali, na pia tumepatia hiyo hospitali madaktari. Hospitali imejengwa vizuri sana, lakini kuna vifaa ambazo bado haiko kama PET scan na hiyo ndio tunataka kununua na hii pesa. Alafu sasa mtu anaenda kotini. Sasa PET scan wao watu, na hiyo Mwai Kibaki Hospital inahudumia county 13. Angalia sasa. Na haina PET scan. Watu wanakuja hapa KU refer. Watu wanakuja hapa KU refer. Juzi rais amesema tuweke milioni 500 zaidi ya kuweka hizo vifaa. Na hata kuweka hiyo vifaa, hiyo milioni 500 zaidi ya rais bado haitafika ile kiwango yenye rais anataka hiyo hospitali ifike. Na hiyo ilikuwa kwa global fund ama? Ilikuwa kwa global fund. Ilikuwa kwa hiyo ni hospitali tu ya kiserikali. Sasa kuna kabla hatujaongelea angazia SHA, wewe kama katibu ulikutana na balozi wa China Guo Haitan hivi majuzi, wala kufuata. Je, serikali ya China ilionyesha kujitolea kwake katika ushirikiano kuhusu mifumo ya afya? Na je, iwapo ndio, utekelezaji pole usijali umefika wapi? Pole watakupatia maji. Yes. So tulikutana na balozi wa China. Tumeongea na balozi wa China
tukasema kuna hospitali 5 ambao rais wa Kenya alikubaliana na rais wa China watengeneze hapa Kenya. Hayo hospitali ilikuwa hospitali huko Baringo, hospitali Kericho, hospitali Murang'a, hospitali Kilifi, hospitali Bungoma na ayo hospitali 5. Kwa saizi tulisha ongea tukapata barua kutoka China ya kwamba serikali ya China imeshakubali kuanza na hospitali 2 uko Baringo. Hii mwezi wa pili wanaingia Murang'a kufanya ile utafiti. Kwa sababu unapata hii mahospitali mingi ilikuwa kwa mpango, lakini kwa sababu afya iko na ile imekuwa devolved, lazima tusaidie county kwa constitution ama kwa katiba. Kuna ile tunaita capacity assistance, ama ile county inasaidiwa kujenga afya zaidi. Kwa hivyo kuna ni ugatuzi lakini serikali kuu imeenda ikafanya mpango na China kusaidia. Okay. Kuna hili swala la wizara ya afya na umepata majibu. Asante. Wizara ya afya imekuwa na mivutano mingi na vyama wa hudumu wa afya kama vyama ulivyo wewe. Saizi hazijakuwa na imetulia tuli. So ni vipi umeweza kushughulikia hili ukizingatia kuwa ulikuwa katika vyama hivyo kabla ya uteuzi wako na Rais Dr. William Samoei Ruto? Kwa sababu unajua nimekuambia tumepewa nafasi ya kufanya kazi. Hiyo ni kwanza. Na pili, tunaelewa haya maneno. Sasa unajua kama unaelewa hii maneno, unakaa chini na wenzako. Kama tumekaa chini na muungano wa madaktari, wa wauguzi, hata wale wa clinical officers, tumekaa chini, tumeelewana. Ni kwa sababu kwanza mimi ni mmoja wao, pili naelewa pengine hayo ni daktari kama wao. Okay. Lakini pia mimi si nilikuwa pia unionist. Na naelewa hiyo maneno yote. Naelewa kuanzia hiyo kitabu anaandika mpaka huko kwa street. Hakuna labda ndio ulitoa kutoa pumzi. Lakini pia nimefanya hiyo kazi. Sio ati wamenyamaza tu kwa sababu mimi ni mmoja wao. Wamenyamaza kwa sababu tumetatua shida za wafanyikazi wa afya. Kuna wanasikia mzuri sana. Na mimi hata intern, saizi intern, kila intern nchi wanachukua pesa 206,000 kila intern kwa mwaka mmoja, kila mwezi. Mwaka mmoja gani? Kunao madaktari wamehitimu na hawaja sajiliwa na serikali. Ndio maana tunajenga mahospitali mingi. Nimekuambia kuhusu hospitali ambao tunajenga na China, hospitali ambao tunajenga na Amerika, hospitali ambao tunajenga sisi wenyewe kama serikali. Kuna hiyo Meru level 5 ambao tumepewa directive na rais pia tuweke juu vile tumefanya Othaya hapo. Kuna mahospitali ambayo tunaongeza kupitia wabunge ndio wapate nafasi ya kuajiri madaktari, kwa sababu lazima zaidi. Unajua hospitali sio kama shule zilikuwa mingi lakini walimu ni wengi zaidi. Shule zilikuwa mingi lakini walimu ni wengi zaidi. Lakini hospitali lazima we create the space. So the institutions. So that the doctors can find pali pa kufanya kazi. Mimi nimetoka Nyeri, huko ulihudumu kama daktari na PGH. Na nimeona rais ametembea huko Othaya na akaahidi kupatia zaidi ya bilioni 1 kupanua na kuweka utenda kazi wa PGH. Naelewa ya kwamba PGH iko na county. Lakini kama rais ameahidi zaidi ya bilioni 1, hiyo tunatenda. Inaonekana sasa PS tunatenda. Hiyo tunaita presidential directive. Hiyo presidential directive ama decree huwa inaandikwa na head of public service, inakuja kwangu. So hapo rais alipoongea Othaya, so kulikuwa na head of service aliandika decree kwako, sasa wanaandika kwangu. Alafu sisi tunaanza sasa ile
mpango ya kutimiza. Sasa wakati huo kuko na pesa ama ni ahadi? Hiyo ni ahadi, alafu sasa ikisha kuja kwangu sisi sasa tunaanza kukarabati, tunaandikia treasury wanaenda parliament, inawekwa kwa bajeti, alafu tuna timiza vile imesemwa. Kwa hivyo kwa wakazi wa Nyeri, PGH, Luscan, lakini saizi tuko na mpango ile tunaita National Equipment Service Program. Yani tuko na mpango ya kuweka vifaa kwa hospitali bila hospitali kununua hayo vifaa. Kwa lease? Sio lease. Ama unagaramika? Hatugaramiki na hao pia hawagaramiki. Mtu tumekuwa na contract. Tunaweka vifaa kwa hospitali. Hiyo vifaa inalipwa saa ile mgonjwa amepata huduma. Kama ni X-ray, kuna kampuni iko na hizo machine, iko na contract na serikali. Okay. Serikali haijalipa hiyo kampuni, county haijalipa hiyo kampuni. Ile tuko nayo ni contract inasema wewe enda uweke CT scan. Hiyo CT scan mgonjwa akikuja apate huduma analipwa kulingana na hiyo huduma. Unaelewa? Tunaita hiyo pay per use. Lakini sisi naona umeharibika. Wewe ni kama unataka kazi yangu. Inaitwa kama rais anasikia labda atakanyang'anya kazi yako. Fee for service. So nime seek service. Kuoshwa figo. Bas. Huyo analipa ile ukioshwa figo ndiye analipwa, na sio wewe unalipa yeye, na sio hospitali inalipa yeye, na sio serikali inalipa yeye. Analipwa saa ile SHA imelipa hiyo huduma. Unaelewa? Ndio maana tunataka watu waingie katika hii bima ya Social Health Authority. So wewe unaingia hospitali, unafanyiwa CT scan, unaenda nyumbani. Hospitali haina gharama. Serikali kuu haina gharama. Wewe umeshakata hii bima ya SHA. Siku ile SHA imelipa hospitali. Siku ile hospitali SHA imelipa hospitali, wanakata pesa ya huyo mwenye ameweka vifaa. Unaelewa? Ndio tusiende kwa gharama mingi na tuende kwa budget mingi. Sasa hiyo inamaanisha Nyeri PGH. Na mimi nitapigia huyo CC wako kwa sababu unajua nimetoka hapo. Hapo nimewajua. Hapo ndo wapanga. Na hiyo ni kaunti yangu bana. Na ukipanga useme ni mimi. Kutoka kwa rais ni mimi nilisema. Asante watu wa Nyeri Nderitu. Ameshawapanga. Na Nderitu aihura. Nderitu aihura. Sasa kuna hili swala la bima ya afya ya jamii SHA. So wewe ni katibu wa SHA. Okay. Bado ni mwiba katika serikali ya sasa. Kwa baadhi ya wananchi wanasema inafanya kazi, japo wengine wanasema haifanyi kazi. Nani anasema? Uhalisia, nani anasema haifanyi? These are two opinions za raia. Uhalisia au msimamo halisi kuhusu swala hili, kwa sababu sasa niko na katibu. Kwa sababu niko na katibu. Tafuta mwenye. Aruga sasa kwa sababu niko naye. So uhalisia ni upi? Inafanya kazi ama haifanyi kazi? Ukweli ni kwamba SHA inafanya kazi. Ukweli ni kwamba hatujafika ile kiwango ambayo tunataka ifike kufanya kazi. Kwanza kabisa, Wakenya Wakenya milioni 28 ndio wameingia. Unaelewa? Yes. Inamaanisha Wakenya nusu. Sasa wale ambao pengine wanasema haifanyi kazi ndio hii nusu wenye hawajaingia. So kwanza waingie, tukue ndani wote. Na hao wanaingia tu, wanaregister na watoi chochote. Lakini kama mimi nakatwa, ni sawa. Wacha watu waingie. Wewe ukatwe, mimi nikatwe, kila mtu akatwe, rais akatwe, mbunge akatwe. Wacha sisi wote
tuingie. Tukishaingia tutajua nani ako na uwezo ameingia lakini akatwi, unaelewa? Yes. Lakini watu wasipoingia hatuwezi jua huyu wewe uko na uwezo bana, wewe uko na hardware, si wewe unauzanga hapo simiti, mbona ulipi? Wacha kila mtu aingie kwanza. Sasa wale wanasema haifanyi kazi ni wale ambao wako ndani, kwa sababu wale ambao wako ndani hakuna mtu anasema haifanyi kazi. Wale ambao shida pengine tunatatua zaidi ni hospitali. Unajua SHA vile ilianza, watu walianza na shida ya kuingia registration. Hiyo imetulia. Kujisajili. Hiyo imeshatulia, tumeshatatua kila kitu. Tukaingia, mtu anaenda hospitali hapati huduma. Hiyo imetulia. Wa mitabo imekufa tu. Hiyo imekufa. Unaona sasa hii ama hakuna madawa. Hakuna mtu anasema hiyo. Ile bado iko ni hospitali pengine ukora kidogo. Wanaenda hapo, kama juzi nimeona kesi hapa Jacaranda. Hii Jacaranda hii ya Nairobi. Mtu ameenda hapo, wanaambia huyo wewe uko na SHA lakini sisi hatuchukui SHA. Unaelewa? But is it criminal? It is criminal. Tulipigia hiyo hospitali. Tukaambia na tukaona watu wako mtandao nini. Wani amuku wanafanya registration ya. Unajua saa zingine hiyo ni ilisemekana sio mwenye hospitali amepeana hiyo instruction. Ilikuwa tu mtu mkora anataka kuchukua pesa kwa mgonjwa. Okay. Kuhongwa. Ni mfanyikazi. Sasa huyo mfanyikazi ndio tumepatia yeye adabu kidogo. Lakini sio mwenye hospitali. Ama sio ile management hawajasema hivyo. Lakini unapata mtu, there's no instruction. There's no instruction. Unapata mtu tu anataka apewe hongo kwa hospitali. Hiyo ndio shida. Inaitwa kiunua mgongo. Kiunua mgongo, ukora katika hiyo. Wananchi tafadhalini tu. Mtu akikwambia SHA ifanyi, usichukue tu. Pengine anakudanganya ndio ulipe kitu, na hatutaki ulipe kitu yoyote. Lakini katibu, kuna hivi umesema zaidi ya watu milioni 27 wamejisajili. Lakini ni wangapi wanalipa? Wale ambao wanalipa ni karibu milioni 4. Alafu sisi, kwa sababu inasemekana wale ambao sisi tuko na payslip, mimi mtufanya kazi kuwa gamia ama puda kubeba hawa watu zaidi ya milioni 24. Ni sawa kweli? Ni sawa, kwa sababu mimi na wewe tuko na kazi. Unajua kuna kitu inaitwa equity. Equity inamaanisha usawa. Usawa inamaanisha wale ambao wako nayo tulipe kidogo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu usipolipa si kidogo, lakini usipolipa 2.4 usipolipa utafanya harambee. Unajua harambee ngapi utafanya? Unajua sasa hii harambee imepungua. Ya ukweli harambee imepungua. Lakini kuna watu zaidi katibu. Lini umeitwa harambee mwisho ya matibabu? Sijui, lakini kuna lini umeitwa mwisho? Unaona hiyo pesa yako? Unaona kuna wale wako katika informal sector. They are not katika kweli. Sasa hapo nao hao ndio wanatununulia nyama. Wanatuambia hivi mnakatwa sisi. No. Tumeweka mpango. Tunawakujia by the way. Na kwanza kwa nini wasikuje sasa kama umewajua? Sasa wewe tunafanya kazi na wewe mzuri sana. Kwa sababu tumeweka mpango saizi wa kuendea hao. Kwa sababu wanatukejeli. Pengine kama Kenya Tea Development Authority KTDA wameshaleta farmers wote. Boda Association karibu milioni 2 wamesha kuja ndani. Wale wamama, kuna wamama wa market, kuna zile vyama mingi zimekuja karibu 1.5 million. Sasa hao wamesema sisi tunataka members wetu wakatwe na sisi tutawasimamia. Sasa kuna ile kitu tunaita agency, yani vikundi vinakuja ndani. Sasa tutawapata tu. Unajua kila kitu ni kwenda polepole. Tumeanza na wale ambao wanafanya kazi. Tumetatua maneno ya hospitali, tumetatua maneno ya registration. Sasa tunakuja hapo paliuko. Na hii mwaka hayo ndio maneno tunataka kufanya. Vile nilisema hospitali lazima ifanye kazi. Pia maneno ya KEMSA lazima ifanye kazi. Wewe umesema vifaa, nimekuambia tuko na mpango, tunaweka vifaa kwa hospitali. Na county haigharami
serikali kuu gharami, mgonjwa gharami, wewe unaingia SHA, unalipa SHA, unaingia hospitali, unafanyiwa CT scan, unaenda nyumbani. Hivyo vile itakuwa na KEMSA. Saizi tumeshaweka madawa. Juzi tu tumeweka dawa karibu bilioni 1 KEMSA. Okay. Lakini hospitali za county bado hawapeani madawa. Na sisi tunataka kila mgonjwa ambayo ameenda hospitali apewe dawa. Saizi tuko na ile digital system inatuonyesha ya kwamba wagonjwa wanaenda hospitali, madaktari wanaandika madawa, lakini hospitali haipeani dawa. Unaelewa vizuri? Unaenda hospitali unatibiwa, daktari anakundikia ile cheti cha dawa. Sisi tunajua tuko na system na tunaona hayo yote. Na saizi tunataka mtu yoyote ambayo hajatoka hospitali na dawa, SHA haitalipa hiyo hospitali kama mgonjwa hajapewa dawa. Unaelewa vile tunataka kutatua hiyo shida? Hapo ni sawa. Umeona? Na inakuja kwa sababu tuko na hiyo data. Na tunaiona kwa kila hospitali. Kwa hivyo uko na dashboard kila asubuhi? Hata hapa niko nayo. Kwa sababu kuna vituo vya afya, katibu, vinavyo kaidi sheria. Ni ukweli. Health centers ni mataperi, fraudsters. Zingine nyinyi kama SHA mnawalipa, lakini ni kuchi haziko. Unajua sisi hiyo system mtalitatua vipi? Lakini si watu wameshapelekwa kotini, si umeona watu wameshikwa? Lakini inasemekana na watu wako na ushawishi katika serikali. Hakuna ushawishi gani? Hapana, umeona watu wameshikwa, wamehukumiwa ama kupigwa faini because as a deterrent. Kuna wale wamehukumiwa, kuna wale wamepigwa faini, kuna wale wamerefund. Kama uliona nyumba ya Msonge somewhere imelipwa milioni mingi. Uliona hivi? Uliona hiyo swali? Unajua kuna vile pia ziko mtandao tu ya microphone sorry. Kuna ile iko mtandao kwa sababu ya mzaha. Unaelewa? Kuna zile sio ukweli. Lakini kuna watu wamekuwa na hiyo tabia. Kuna watu wako na hiyo tabia. Okay. Na tumepeleka files 1800 kwa DCI, si unaona? Saizi DCI imeshaangalia files 300. Kwa saizi mahospitali 50 zimehukumiwa. Mahospitali 700 zimefungwa. Kuna watu karibu 15 wamewekwa ndani. Na mmeona wameenda kotini, mmeona picha iko na hiyo maneno inaendelea vizuri na tutafikia kila mtu. Na tayari tumeangalia karibu bilioni 10 ambayo tumezuia kuibwa, na karibu bilioni 1.5 ambayo itarudishwa. Okay. Unaelewa vizuri? Yeah. Kwa sababu unajua SHA haikulipi kwa hewa. SHA inakulipa kwa bank account. So, unanielewa vizuri? SHA inafanya kazi. Unajua SHA, hebu tueleze. Hata kama uko na hospitali bandia, acha niseme tu vizuri. SHA inalipa kwa bank account. Hiyo bank account iko na mtu ana sign, si ndio? Hiyo bank iko na signatory, si ndio? Iko na signatory. Sasa tumejua tukisema hii hospitali haiko, lakini kuna mwenye ana sign. Signatory. Na unajua kuna watu wanacheza na sheria kwa sababu ile contract umesign pia umedeclare that kila kitu ambayo umesema umefanya ni ukweli. Annulment. No, sio wewe kama kuna contract kati ya SHA na hospitali. The institution itself. Okay. Unaelewa? Yes. Sasa kama umesign vile tu, kama umeenda kwa leo umechukua affidavit, umesema hii yote ni ukweli. Sasa ukiwa na bank account na umepata pesa na hujafanyia kazi, hautawahi enda na hiyo pesa. Ili tupumzike kidogo. Unaonekana kuwa na uhusiano mzuri sana na wakikazi na waziri wako Aden Duale.
ni vipi umeweza kuwa na ukaribu wa kikazi tunavyoshuhudia? Mimi nimefanya kazi mzuri na wakubwa wangu wote tangu zamani, lakini waziri wangu wa saizi tuko na uhusiano. Najua yeye amekomaa kidogo kwa maneno ya siasa, lakini yeye ni mwanasiasa. Yeye ni mwanasiasa. Sasa tunasaidiana. Unajua mimi ni daktari, namsaidia kwa maneno ya udaktari na afya. Yeye ni mwanasiasa, ananisaidia kwa hiyo maneno ingine ya siasa, anafungua njia hapa na pale, unajua. Mimi pia unajua akiniambia hii maneno ya wafanyikazi tufanye namna gani, namwambia waziri mimi naona tufanye hivi. Yeye anaigeuza kisiasa kidogo, anachapa, mimi nafanya kazi hapa chini, inaingiana mzuri sana. Kuna hili swala la KEMSA. Watu wanasema ya kwamba kama serikali, kwa mfano serikali the owner of KEMSA, is it? Hata hiyo ni kama yangu kama SHA. So wewe ni katibu wa KEMSA. Okay. Mimi ni katibu wa KEMSA. Na mimi ni katibu wa SHA. Okay. Na mimi ni katibu wa Othaya. Na mimi ni katibu wa KNH. And Moi Referral. Na mimi ni katibu wa KEMRI. Na mimi ni katibu wa Moi Referral. KU Referral. Na mimi ni katibu wa KU Referral. So raia wanauliza, kama pesa ni ya serikali, awa kodi, mbona county zipewe pesa kutoka kwa treasury, halafu waende wanunue madawa kwa KEMSA? Ni idara ya serikali. Kwa nini msifanye hayo madawa yawe katika hospitali za raia, za umma? Kwa sababu kuna ile sheria ya katiba yenye ilisema kila county iko na sheria yake, itakuwa na account yake, italipa pesa yake. Unajua ni sisi wa Kenya. Na tulienda unazunguka tu. Lakini sasa si tulienda tukapiga kura, tukasema hii ni katiba tunataka kuwa nayo. Governor kuwa amesimamia kila kitu. Ni his excellency wa county. Excellency wa county. Lakini tumeongea na hata governors wamekuja wakagundua hii maneno inaweza tatuliwa kwa sababu kuna hospitali ambazo zimekosa dawa. Na KEMSA iko na mpango ya ile tunaita last mile. Yani inaweza fika hospitali yoyote hii nchi. Okay. Na sisi kama idara ya afya tuko na mpango kuhakikisha kwamba dawa imefika hospitali zote za nchi. Yes. Na dawa ikishafika ilipiwe kutoka kwa hospitali, sio kutoka kwa county. Okay. Ndio tukue na nafasi mzuri ya kuhakikisha ya kwamba tumetibu hii ugonjwa ambayo inaitwa hakuna dawa hospitali. Na hiyo ni mojawapo ya mpango wa hii mwaka. Umesema wewe daktari umetibu mgonjwa lakini huna dawa. Hauna dawa, hautalipa. SHA haitalipa. Ndio maana nimekuambia pia tuko na hiyo mpango na governor wamekubali. Sasa ni ile Council of Governors, Council of Governors kwa summit, ile summit rais anakaa na governors wote wamekubali. Wote wamekubali. Sasa ni ile tu sheria kidogo hapo, Comptroller of Budget angalie, Attorney General angalie sheria vile iko. Okay. Kwa sababu unajua Kenya iko na sheria na lakini lazima sheria izingatiwe. Okay. Ndio dawa ifike hospitali. Daktari akiandikia mgonjwa dawa, mgonjwa apate dawa. Asipopata dawa SHA haitalipa. Hiyo ni nzuri. Ili tuikiriane. Kuna tetezi ya kwamba madaktari wanasema kwamba devolution. Hii ilifanywa na akina Kinodhi ya Mwangi. Remember the transition? Yes. Ya kwamba madaktari they are not comfortable being under the county government. Wanasema kwamba warudishwe katika serikali kuu, human resource. Lakini kwa sababu wanasema iweje mimi daktari ambaye amesoma zaidi ya miaka 15 niwe tu chini tu ya mwanasiasa tu ambaye labda alipata tu faida tu kuwa an MCA or a governor, lakini mimi niko katika taaluma ambayo labda inapatikana katika serikali kuu. So
hao madaktari wawe at the Ministry of Health kuliko kuwa at the governors and MCS. Hilo ndilo swala tete. Lakini my friends wananiambia hivi. Ndio sisi wacha turudi katika serikali kuu. Naelewa hiyo maneno vizuri sana. Sasa unajua hawezi rudi kwa serikali kuu kama hospitali haiko chini ya serikali kuu. Kwa sababu mwenye akona hospitali ndio pia anafaa angalie vile kazi yako iko. Ama for example Mwai Kibaki hiyo sasa iko chini yako sasa. Sasa madaktari ni wangu. Na wa PGH sio wangu. Ni wa Kahiga. Kwa sababu hospitali ni ya Kahiga. Unaelewa? Haiwezi because hata hakuna health commission. Kwa sababu anasema kwamba pengine hayo ndio maswali ambayo sisi kama nchi tunafaa tujiulize, tuangalie. Saizi ni miaka 10 tangu haya maneno ya devolution. Pengine tunaweza angalia, lakini ukweli ya kwamba kuna ukweli kwa sababu kuna county zingine ambao ni mzuri sana. Kama hujawahi pata shida ya health workers Turkana, umewahi sikia? Sijawahi. Hujawahi sikia? Na kwa sababu gani? Labda hakuna madaktari. Kunao wengi sana. Walikuwa madaktari 6 tangu devolution, saizi ni 42. Kwa sababu wanatibu wako na mpango mzuri kwa madaktari wao. Unaelewa vizuri? Kuna counties ambao wako na shida na madaktari, kuna wale ambao hawana. Unaelewa? Yes. Na pia kuna madaktari ambao pia wataki close supervision. Kwa sababu gavana wako hapo, watu wa gavana wako hapo. Vile sasa mimi nilikuwa nasema mgonjwa amenipitia Wangige, nimejua wewe daktari, mwambia bana wewe shida yako nini bana? Wewe enda hospitali utibu mtu. Unaelewa? Na kuna wale madaktari sasa, unajua kuna wagonjwa wanapigia gavana, wanapigia CC anaangalia, ama gavana anaangalia, kuna daktari hospitali. Sasa pengine madaktari pia wataki hiyo uchunguzi ya karibu. Kuna wengine inasemekana ya kwamba madaktari wanataka tu kukaa Nairobi. Ndio hiyo. Sasa ndio hiyo ninasema. Sasa unajua pia kuna they are comfortable. In Nairobi. Kenyatta, Nairobi Hospital. Na hiyo pia inakoma. Mimi nilikuwa nimepigania madaktari sana. Na naambia madaktari na pia wamejua. Na unajua mimi niko na ile naita moral authority ya kusema, kwa sababu nimepigania madaktari, nimepigania serikali, nimefanya kazi hii Nairobi nikifanyia serikali. Sasa nimeangalia vitu yote na sasa naweza sema ya ukweli kabisa. Niko na moral authority ya kusema. Maana yake ya kupigania madaktari ilikuwa ya kwamba wakae kwa hospitali watibu wananchi. Na mimi najua wananisikiza vizuri sana. Na najua wamependa ile kitu yenye nasema, kwa sababu wale ambao wako na hiyo tabia mbaya ya kutoka na kuturudi ni wachache, lakini wanaharibia kila mtu. Unajua swala ni wewe umewaajiri kama madaktari, umeajiriwa na serikali, lakini faida kwa raia wana 2 hours wanaenda kwa hospitali zao binafsi, clinic, labda uko nazo daktari. Na hiyo pia inaisha. Unajua kwa saizi iweje? Kwa nini uamue uwe either private sector uachane na serikali? Juzi mkubwa wangu na ulisema mimi inaonekana tuko sawa, si ndio? Alisema inaonekana rais ati ni kama kiguna jia. Na mheshimiwa Duale pia alisema ya kwamba daktari akae kwa hospitali. Na unajua saizi, acha nikwambie uzuri yenye tuko nayo kwa hii nchi saizi, ni tumeweka digital system. Hiyo kitu ni tamu na watu hata wajui. Hiyo kitu ni tamu. Mimi saizi naweza angalia Kakamega nione, naweza angalia Murang'a. Kwanza Murang'a ni fully digitized, na hiyo system ya Murang'a ya full digitization inaitwa afya.ke. Hiyo ni system ya Ministry of Health. Kwa hivyo daktari, tunaelewana vizuri, ni ile Derito Akokazi, ile daktari Derito Akokazi naweza jua, kwa sababu kwa sahi, unajua sahi wagonjwa wote wanatumia SHA. Utaenda mgonjwa useme Derito Waihura, ID number unatoka wapi? Nyeri. Hivyo unaenda hapo, daktari anasema yeye pia ni nani, kwa sababu kabla uingie kwa hiyo system, wewe kama daktari umeniambia wewe ni daktari mgani, namba yako ni gani. Saizi hata hiyo hospitali haitakuwa na quacks, kwa sababu lazima uingie kwa system na ile namba yako ya license.
Sasa nimejua umeingia sahi kwa sababu najua umelogin sahi, najua umeona hao wagonjwa na hiyo information yote tuko nayo. Kwa hivyo iko nayo kwa dashboard. Twena PS Muthuriti Ouma Oluga ni PS ino medical services muthenya umwe turugire tuwetira kana ICT kano na godo ni kurore no ngane kihorire mitambo yaku turagithie na mbere no igwa no ngia tutuke digitized maundu uria maragithie na mbere tukwamba gwikiria hanini tugicokeria kahinda gatari haraya ni tuko tugithie na mbere ko kwina ciuria no koroge tutumira tuna Muthuriti PS Ouma Oruga thini wa medical services maundu ma ndogi magwa kundu kungi o tiga thini wa radio itu ya Inoro andu maroiga ati we Gordon tawo ya nyamo yo noigwa nejo noigwa ndiaragia kuhore mukiga ona dina makio ni gikuyu ta githweri ndoyo Benjamin akoretwo akiherithia guku uza wa mitate masters uzamiri ndoye kwena ndugu kwa makarani ndugu kwaja tufa hedo ile kwenda mafuto ni Fred tufa na kama wa munywa mwalimu wako etagwo Mr Muriuki ajira uza githori naigwa ndiko faria ni ahotha katu chekinye muno kwa githori gikuyo as long as it wateithia kwa yoro thari tukaragie ndona niguo tu scope tunyite andu tata twakinyire by the way ni tukinyirie 1 million followers on na by the way mundu wakwa congratulations ni wera ku muno ni njoi kwira gwateke tuguhe mahiga magoro ni ndo ukinya 1 million thini wa Facebook na TikTok 750 koguo by tugithie nado agethuriga na 8 nituko tukinyita million another thini wa TikTok YouTube ya at 50,000 not radhi tukama wikiri hanini na katibu hii ni yako Prince Ida Osiepe tukiri wapi Bruno Oliene Bereka mochomu benembo Dr. Kochura mochomu benembo Inde ubaro chene kacha Apenyo ubaro chene kacha Msalimie Elda Kakayoki na nyaga Ejoja demu unyakachi Waniyoki na nyarawaga Vile yugi nesayawaga Akonde yugi nenire yenje Hula lego chaman Vile yugi ne uyu mali Adeka engineer Wanuonge wasiwasi Lizi msalimie Edwin Dola Kenoonge uchochezi Kulo kwala Kenoonge uchochezi Akoni waonge midomo mingi Wanu waonge midomo mingi Wanu wachodo mana teach Steve Rapolo Wanu wachodo mana teach Yuma uyogo tulepe tu Wapi Clinton Adwar Yuma uyogo
Toto nebe tupu Usipinagi Sipinagi walongo Sipinagi Sipinagi waweru Sipinagi yae Sipinagi walongo Sipinagi Sipinagi walongo Sipinagi yae Sipinagi walongo Inabaikine Sipinagi walongo Baikine Sipinagi walongo Nsechoroma Sipinagi waweru Nsechoroma Sipinagi walongo Nsechoroma Sipinagi walongo Sipinagi Sipinagi waweru Sipinagi yae Sipinagi walongo Baikine Sipinagi walongo Inabaikine Sipinagi walongo Nsechoroma Sipinagi waweru Nsechoroma Sipinagi walongo Sipinani kanya Hanu sipija na mini kanya Lungu sipija na mini kanya Mashabiki unakanya Wapi Josh Unyakachi Mashabiki unakanya Hani kimane miutama Kimane dimnutama Sipi kimane miutama Uchung ahunga Kimane dimnutama Jamumbasa Miungine no yukendo Mashabiki no yukendo Miti no yukendo Kima miti no yukendo Kima miti no yukendo Akingo dialo Pendo no yukendo Mashabiki no yukendo Mashabiki no yukendo Mamiti nweyo kendo no aikigwa PS anaitwa Osiepe but Osiepe nini? Friends, marafiki. Marafiki wa Inda. Anasema tu marafiki yako na marafiki wengi. Yana wasiwasi, yanachapa tu kazi. Tu so ni urafiki tu anatunza tu urafiki anauliza marafiki wangu wako wapi. Hebu nikuulize PS, mbona nyinyi you dance sana stylish? Unajua ni culture, the lifestyle of Aluo sisi iko software na ile inaitwa software ndani ndani yetu ni furaha tu. Sisi hatuna mashida mingi. Kuna mtu ameniambia kwamba unisaidia kutafuta shamba huko kwenu. Lazima. Kuja kwanza ni mingi by the sisi. Hatuna maneno ya ploti. Eka. Lakini umetoka wapi? Mimi natoka Rarieda. Nimezaliwa Rarieda, Siaya County. Tuju alikuwa? Kule Tuju alikuwa. County ya County ya Siaya. Huyu Governor Orengo. Huko ndio nimezaliwa. Nikasomea huko, nikaenda Maranda. Shule gani? Nilisomea shule inaitwa Okela Primary School, huko ndio kwetu. Alafu nikaenda Maranda. Maranda. Sisi ndio wale. Alafu ndio nikaenda Moi University. Nikaenda University of Nairobi, nikaenda Makerere kidogo. Alafu maisha iko hivyo. Kuna watu wananiuliza kwamba nikuulize. Hili ni swala la utani. Ya kwamba uko na maono ya kiti cha kisiasa. Kwa sababu wacha nikusomea hapa. Kuna one of the listeners ameniandikia hapa. Akaniambia kwamba ulikuwa na shughuli nyingi za kutoa misaada kwa wasiojiweza wakati wa sherehe za December, that is Christmas. Watu wengi hufanya hivyo wakiwa na azma ya kuwania nyadhifa ya uongozi. Je, unaweza kuwa unafuata
mkondo huo? Umetoka kwa vyama vya kutetea madaktari, umeingia NMS, umeingia katika serikali, labda wacha niseme kukaa kwa serikali kuu. Nimefanya kazi sana ya kuhudumia wananchi ambao hawajiwezi. Tangu niingie university 2007 nimekuwa nikiorganize ama nikifanya ile medical camp ama outreach, ile matibabu ya bure. Nimekuwa nikifanya sana. Hata Turkana tumetibu watu 6,000. Tumeenda Kirinyaga. Ile kwa Mudhoni, hiyo shule mimi ndio nilifanya. Mer Mudhoni. Hiyo medical camp katibu ya public health, hiyo katibu mwenzangu. Hiyo wakati mimi sikuwa bado katibu, mimi ndio nimefanya hiyo kazi. Nimefanya mpaka huko Meru, nimefanya hiyo kazi. Ni ile tu mara mingi hakuna haja ya kujionyesha, na mara mingi huwa sijionyeshi. Na wakati huu asanteni sana wanahabari walikuwa hapo karibu, wakasema hii ni nini inafanyika hapa. Wakakuja wakachukua picha, lakini nafanya hayo mingi sana, na mimi sina haja sana na kujionyesha, lakini niko na haja ya kusaidia wananchi. Hata saa hizi niko na watoto wengi sana shule ambao nimewalipia kwa muda mrefu. Hii Januari peke yake ikifika hivi. Si daktari akona pesa? Hapana, ni ile masaidizi kama marafiki wananisaidia hapa na pale, nasaidia wale ambao hawajiwezi. Na kwa sio kwa sababu ya siasa. Mimi ile moyo niko nayo ni moyo ya kuhudumia wananchi. Nataka nifanyie wananchi sana kazi, na kwa saizi nashukuru sana rais, na pia nashukuru wananchi kwa kunitetea, kwa kunisupport, kwa kuingia SHA, na mimi nataka tufanye hiyo kazi mpaka Wakenya wote wafikiwe na afya. Na ile wakati wananchi wataniambia, unajua wanasemanga kazi yako ya sahi ndio inakupatia kazi yako ya kesho. Labda wananchi wa Asia wakuambia kwamba mimi napiga tunataka uwe gavana. Napiga kura Nairobi. Wewe ni mimi napiga kura hapa Undugu Grounds hapa Lang'ata. Lakini nimezaliwa Siaya na watu wa Siaya wamenipenda sana. Lakini mimi napiga kura Nairobi, na sasa unaona. Umeona hiyo maneno? Mimi napiga tu kura Nairobi. Mimi napenda watu kila pahali. Hata hapa Nairobi nimefanya hiyo kazi sana. Najua watu wanafikiria hivyo, lakini kwa saizi kazi ile nimepewa ni kazi ya kufanya maneno ya afya ifanye kazi. Na mimi mwenyewe nataka niendelee na hiyo kazi, kwa sababu rais ametupatia target ya kuhakikisha ya kwamba mpango wa afya imefikia kila Mkenya. Na hapo inamaanisha lazima niende kwa kila Mkenya, niwaongeleshe, waelewe, waingie, lakini walipe wote na pia waenjoy, kwa sababu watu wa pesa tunapiga makelele sana bwana. Lakini watalipa, Wakenya watalipa. Na asante sana kwa kulipa. Kwa sababu harambee imerudi chini. Unajua hii ndio harambee yetu yote. Lakini kuna hili swala la kama sisi. Na unaona huyu ni kijana mdogo, mimi ni mzee. Ya kwamba watu wa payslip. Kwa mfano kama hapa sisi tuko CIC. Okay. Kwa hivyo na insurance cover inatufaa sisi ya okay. Mbona tulazimishwe kuingia kwa SHA? Kwa sababu SHA ndio mpango ya afya ya kitaifa. Yaani kila nchi ndio iendelee mzuri, lazima tukue na ile cover ama ile bima ambayo ni ya nchi. Unajua CIC, unajua kulikuanga na insurance ilikuwa inaitwa Resolution Health. Hata tulikuwa na hapo. Ile collapse ama iko. So unajua hii biashara, unajua hii biashara yote, hii CIC nini tulitoka. Wezi hii ni mzuri, lakini ile ya nchi ni kama kila nchi kwa na army, unaelewa? Ama polisi. Sasa hiyo, na by the way kwa saizi ukienda hospitali, hata uende Nairobi hospital, hata uende Aga Khan, ama hata uende wapi, SHA ndio inalipa
kwanza, na SHA ndio inalipa mingi zaidi. So mtu asikudanganye ati unaenda usijui hospitali gani ati SHA ikilipi. SHA ndio bima ya inchi na ndio ya kwanza. Hata uwe rais, hata uwe mbunge, hata uwe hapa Citizen ama uwe wapi Inoro, SHA inalipa na inalipa mingi. Can we migrate kwa mfano makampuni kibinafsi ya migrate to SHA? Yeah. Na nipate watu wamemigrate. Unajua sisi matibabu kwa hospitali kwa mfano mimi niko na tabia kama familia Nairobi Hospital kama mimi most of wengine hapa so SHA itanisaidia kutibiwa vile na Nairobi Hospital na kwa sababu labda mimi sitaki kwenda katika kwa saizi. Wacha nikwambie hata Nairobi County ime sign up na SHA ile. Unajua ile cover yenye walikuwa wamepeleka, kuna wakati wamepeleka AR, kuna wakati wamepeleka First Assurance, kuna wakati wamepeleka Jubilee. Hiyo wamesema wacha tuongezee SHA. Unaelewa? Hakuna kitu inazuia nyinyi kusema hivyo. Ndio sasa so hata private companies migrate from private entities to SHA. Yes. Na tutapata kwa saizi walimu. Unaona walimu? Walimu walikuwa kwa cover ingine. Walikuwa kwa private cover. Wamemigrate wote wamekuja SHA. Walihamishwa bila kutaka. Waulize saizi kama hawako wanataka. Hata wamefurahi sana wanaruka. Forcefully migrated. Ngoja, umeona kelele? Unajua walimu walikuwa wanapiga kelele huko walikuwa. Saizi wamesema hii ndio shwari kabisa. Sawa, tunaweza labda kwa sababu wakati wetu naona tuko karibu na ni ukweli hakuna kitu inazuia kampuni za private kusema ongezea sisi. Hakuna kitu. Okay. Kwa sababu imefanywa, Vihiga imefanya hivyo, Nairobi imefanya hivyo, Parastatals imefanya hivyo, hata mahospitali zangu zimefanya hivyo. SHA yenyewe inalipia wafanyikazi wake. Universities imefanya hivyo. Kuna university moja imesema sisi hatutaingia bima ya private. Ile unatukata, wacha tukuongezee kidogo, utupatie hata mzuri zaidi. Unaelewa? Kuna hili swala la raia wanalalamika kwamba wagonjwa katika hospitali kuu ya Kenyatta hawapati uji, hawapati chakula, malazi. Sijui kama hilo swala limefika katika ofisi yako. Hiyo swala sio ya ukweli, imefika na tumeangalia, tumeenda Kenyatta. Mimi mwenyewe nimeenda Kenyatta. CEO pia ametembea huko, umeona videos. Hospitali ya Kenyatta ni hospitali yetu kubwa sana na ndio hospitali kubwa zaidi hapa Eastern Central Africa. Na hiyo hospitali inatibu watu wengi sana. Na kulikuwa na hiyo malalamishi vile umesema. Sisi tukaenda, tukaangalia. Na umeona hata hiyo imeenda tu. Kwa sababu watu walikuwa wameenda. Sasa wewe mtu unasema kitu, haufanyi kazi Kenyatta. Wewe sio mwanabiashara Kenyatta. Wewe sio mtu wa SHA. Wewe sio mgonjwa. Lakini ulikuwa umeona hiyo narrative. Na unaona huyu blogger. Na hakuna mtu anajitokeza. Sasa tukaenda huko. Ilikuwa inufaisha nani? Ilikuwa inufaisha nani? Kuna watu kuna watu wako tu na malalamishi, pengine ni ya kisiasa, pengine wanataka kuchafua kidogo. Kwa hivyo tuliangalia hiyo pattern. Kwa hivyo kwa kifupi, mgonjwa Kenyatta leo amekula. Mgonjwa amekula leo Kenyatta. Amepewa dawa. Mgonjwa amekunywa chai, mgonjwa ameoga. Mgonjwa wako sawa. Okay, that's all. Ebu riganisha kwa sababu naona wakati wetu karibu tufike tamati. Riganisha. Lakini wacha niseme kitu muhimu sana. Okay. Sisi tumeangalia hii malalamishi yote ya mahospitali. Tunataka kuweka system ya watu kutuambia kama kuna feedback. Na tunatengeneza kwa hii digitization hii. Pia kuna kitu hapo tunaita grievance
address reporting mechanism. Okay. Yani system ya kulalamika ndio ifike kama kwa bank naenda, kama kwa bank nimekaa dakika ngapi, hiyo hata sio kudaka ngapi wewe unakaa tu hapo, hata daktari ajui. Huyu daktari hapa niko hii hospitali ya Endarasha, huyu daktari ananiomba hongo ya 2,000, anasema SHA yangu haifanyi rushwa. Unaandika tu hapo na bado uko tu na yeye hapo, inakuja kwetu tunaangalia. Okay. Unaelewa? Tunatengeneza hiyo. Unajua hii system yetu inaanza lini? Hii itakuwa mzuri sana. Hiyo itachukua kama miezi 3. Miezi 3 kuzo unasema April? By mwezi wa 5 itakuwa mwezi wa 5. Riganisha au utofautishe baina ya NHIF na SHA. Kuna watu wanasema turudi Misri NHIF. Hiyo ilikuwa kitambo, watu walikuwa wanasema hivyo. Na by the way, nani alikuwa anasema hivyo? Raia tu. Unajua raia gani? Hii ni industry ya moshene na maneno mengi. Hapa tunapata badala yetu. Hiyo ilikuwa mzuri. Wewe wachunguze ni akina nani. Lakini hakuna kurudi Misri. Misri ilikuwa mbaya, na wacha nilinganishe tu vitu mbili. NHIF haikuwa inalipia ICU. SHA inalipa ICU 28,000 per day. Ukilinganisha maneno ya upasuaji, surgery, SHA inalipa mingi zaidi kuliko NHIF vile ilikuwa inalipa. Kuna vitu mingi ambayo NHIF haikuwa inalipia. Kama najua ile unasema, watu walikuwa nasema unajua linda mama nini ilikuwa free. Unaona hiyo linda mama NHIF ilikuwa inalipa 2,500. Sasa hizi SHA inalipa 10,000. Tunaelewana vizuri? Na cesarean section NHIF ilikuwa inalipa 10,000, SHA inalipa 30,000. Na kwa kitanda? Kwa kitanda NHIF ilikuwa inalipa 1,400, SHA inalipa 3,999, yani 4,000. Unaelewa? So tofauti ya NHIF na SHA ni mbali sana. Kuna watu walilalamika ya kwamba mmetumia zaidi ya bilioni 100. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kwamba ilikuwa inahitaji milioni 800 kwa upgrade NHIF iwe kama SHA. Hayo ni kweli? Hakuna pesa kama hiyo imetumika. Hata mimi nilikuwa nasikizanga vitu kama hiyo. Sasa hizi mimi ndio niko na hiyo contract, kwa sababu hiyo contract imesainiwa na PS mwenzangu, na sasa mimi ndio nimesimamia. Hebu tueleze ili maneno tuweke. Nimesoma hayo vitu yote, hata mimi nimekuwa nikitafuta hiyo maneno. Hiyo 100 billion sijaipata. Inakaa iko tu hapa kwenye. Sio hapa kwenye, iko mtandaoni. Ilikuwa headline. Lakini ni wanasiasa. Ilikuwa headline. Hata ilikuwa headline, watu wameidiscuss, hata nimeona kwa bunge. Hata mimi hata nimetafuta sana hiyo makarata. Na unajua mimi nasema ukweli kabisa. Nimeitafuta. Ile nimejua ya kwamba sisi tuko na system ambayo inatengenezwa, ambayo inafanya kazi. Hiyo system inalipiwa kulingana na vile imetumika. Kama the facilities you talked about. Kwanza wacha nikuambie. Unajua NHIF ilikuwa inalipa 900 million kwa system. 900 million kila mwaka. Hiyo ni pesa. Hiyo iko hata Auditor General ameweka hiyo mkakati, unaweza enda uangalie. Kwa saizi ile SHA imetumia, yenye tunaweza sema imetumia kwa system ya kulipa ni milioni 600. Unaelewa? Sasa kati ya NHIF ambayo ilikuwa inalipa milioni 900 kwa sisi, hiyo yenye watu wenye walikuwa nakwambia sijui milioni 800, sijui upgrade nini, na hii yenye imelipa 100. Lakini ukilinganisha pesa ambayo SHA imelipa na ile NHIF imelipa, SHA imelipa zaidi
ya NHIF. Okay. Sasa niambie na hii nasema figures ambayo hata Auditor General iko nayo. Okay. Sasa kuna KEMSA. KEMSA ina madawa ambayo tunahitaji sana. Saa hizi nimekuambia kuna wizi kwa sababu tulielezwa kwamba kulikuwa na watu walikuwa na pora zaidi ya milioni 900 kama kungekuwa na wizi atunge sign agreement na United States government, kwa sababu hiyo wizi ndio ilifanya wakatoroka, na wamefanya ile tunaita system assessment. Sasa yani wamechunguza, wakaangalia, wakasema hawa ni huyu ni mkweli. Wacha turudi kwa meza. Kuna watu wanasema kwamba Daktari Oluga kwamba hii agreement between Kenya and US might be data mining. Tumetoka kwa Githweri, sasa tumeongea Kiswahili. Hata iko kotini sasa watu wanasema that a possibility of mining data, diseases, you know, or health style, ili wawe na uwezo wa kutengeneza madawa ambayo tutahitaji baadaye. Is our data safe? Very safe. Mbali sana. Hiyo ni mbali sana na ukweli. Yani Amerika imekuwa na sisi. Amerika imetupatia pesa mingi sana. Kwanza wacha nikuambie kitu. Amerika ilikuwa inapea pesa NGO. Unaelewa? Kompyuta ilikuwa inanunuliwa na NGO, system ilikuwa ya NGO. Hii data yote ilikuwa na NGO, haikuwa na serikali. Ni sisi vile tumefika hii mwezi wa 5 mwaka wa 2025 2025 May, ndio tumeweka system yote, ndio tukachukua system yote kutoka kwa hata wale NGOs ambao walikuwa kwa hospitali. Hebu nieleze, hiyo data yako ilikuwa inaenda wapi kabla hatujakuja? Sijui. Lakini umejua, si ndio? Nimejua leo. Ujui lakini umejua, si ndio? Kwa hiyo ni daktari. Sasa kuna hili swala la wewe kama katibu, wacha sasa tuongee kuhusu your boss, His Excellency President Dr. William Samoei Ruto. Kwa sababu najua labda ulikuwa rafiki sana wa Agwambo, you know, na ulipata nafasi ya kuhudumu katika hii serikali kupitia broad based. So Rais Dr. William Samoei ni mtu wa aina gani? Ni mtu mzuri sana katika utendaji kazi, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba he micromanage. Is it ni kweli? Kwa sababu wewe ni katibu na anaelewa Kenya inahitaji, kwa sababu sasa kuna watu wanasema kwamba anasema Singapore ya nini, Singapore healthcare, anaongea mambo mengi. Hebu kwa sababu wewe ni kijana, nikikuangalia wewe ni kijana kuniliko, yeye yako na nafasi ya kuweka Kenya katika, you know, dira ya dunia, you know, kuelekea first world. Unajua rais mheshimiwa daktari na ukiwa miali ya dira ndio lazima achukue hapo, ili tusikie katibu anasema nini kuhusu serikali na kuhusu rais. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya na pia ni amri jeshi mkuu, huyo jamaa ni mchapakazi sana. Wacha niseme ile mimi nimemjua. Kwanza amejua maneno yake, anaelewa kazi, maneno yake. Hata sisi kama wewe ni katibu na umekuja kama haujielewi, usikae kwake na karibu na yeye. Anaelewa maneno yake, maneno ya afya anaielewa mzuri. Inamaanisha wewe enda ufanye kazi, enda ujue institutions zako, ile idara yako yote. Nasema job description. Lazima uelewe ile detail. Ukimwambia wacha ni confirm, hiyo inamaanisha uelewe kazi yako. Anaweza kufuta, anaweza kufokea, na ako na ile focus sana. Amejua kama hii
mwaka amejua mwezi wa 6 85% Kenya inafaa imeingia SHA. Hiyo ndio kazi yangu. Unaelewa? Sasa yako na target na amejua na iko kwa sheria na amekupatia hiyo contract. Umepata performance contract? Sisi wote tumesign performance contract. Ile tuliona hapa. Sisi wote tumesign na rais wa Kenya performance contract. Kila mtu ako na kazi yake na yeye mwenyewe anaelewa hiyo kazi yako, na we kazi yako ni kuimplement. Kama anaweza kupiga simu labda saa 6 usiku. Hapigi simu saa 6 usiku, lakini anapiga simu, na kipiga simu akipiga simu inamaanisha ya kwamba aidha anakuambia umechelewa kufanya kitu, aidha anakukongratulate umefanya kazi mzuri, ama clarification, ama umefanya kazi yenye hajakuambia ufa. Unaelewa? Amesema aidha anakukongratulate ama kama vile sasa tulifanya hii maneno ya USG, nasema iko sawa, nimeangalia hii tunasaidia kidole ama haujafanya, ulisema hii itamalizika Friday na bado na ni wewe umesema, unajua yeye hakuambiangi utamaliza siku gani. Na hii ni kulingana na performance contract, si ndio? Lakini hiyo Friday imefika, wewe bado excuse. Ama unafaa ufanye hivi na wewe umefanya maneno yako ingine. Unaelewa? Yeye he is one of the best mentors, kwa sababu anakuambia kitu na anakuambia pia if you ask how to go about it. Would you consult him? We consult all the time. Kuna bureaucracy kwamba unataka ana bureaucracy na nataka kuongea na rais. Zero bureaucracy. Kwanza inakaa zaidi ya mwezi mmoja. Hapana, mwezi mmoja kama ukiwa katibu mwezi na kuna swala fulani unataka akufafanulie zaidi. Mwezi mmoja ama 1 hour. Wewe unasema nini? Una texts, unapiga simu, unampata. Ama hizo njia zozote unataka unampata. Na anakujibu. Very available, extremely available. Unajua sisi ni wafanyikazi wake. Mfanyikazi wako wewe kama nakutafuta atapasa kukupata. Lazima atanipata. So labda na by the way we jamaa would you still work we jamaa kwa serikali yake? What do you mean? This is the best thing I always, na kwanza mimi nashukuru sana. Unajua kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamepata kazi, mimi nimepata kazi ambayo nimeipenda, alafu nimepata kazi ambayo naielewa. Umehitimu. Unajua hiyo ni tofauti sana. Umebobea kwa kazi hii. You are a doctor. Medical services. I am extremely privileged to be placed by the president on work that I am passionate about and I also understand. Okay. That is why hata mimi mwenyewe as a professional, it would be the shame of the century if I didn't work as per expectations of the president and of Kenyans. Kwa sababu sio kila siku unapata mtu ambayo anaipenda hiyo kazi na anaielewa hiyo. Rais, does he mean well for extremely well? Public interest at heart. At heart kabisa. Apate wagonjwa wako na SHA, wewe ni PS, watu wameenda Kenyatta vile. Kwanza hata hiyo maneno, unajua hiyo maneno ulikuwa nasema tio sijui watu wapate. Ni raia walikuwa wamesema sio. Unasema hiyo raia, hiyo ingekuwa ukweli ungefutwa kazi, si ndio? Sasa tunaelekea uchaguzi tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Ukipewa nafasi ya kuelezea Wakikuyu, would you vote for his excellent president? What do you mean would I vote? I can vote. Do you want me to start voting now until 2027? Wajua kwa sababu wewe ni mwadani, you know you are in government. According to the vision ya taifa. Yani huyo jamaa hata namwadmire sana.
we umewahi ona rais hata akisimama anaeleza maneno yake? Yani unaona jamaa kuna mpangilio, anasema vitu na ni ukweli. Yani hata akikwambia hii ndio pali tunaelekea. Kama hii maneno ya afya, acha nieleze tu maneno ya afya. Rais ameenda akasema afya ikuwe mmojawapo mpango wa kutengeneza nchi ama kutransform nchi, ile tunaita bottom up economic transformation agenda. He has 5 agenda hapo. Ako na agenda ya manyumba, ako na agenda ya viwanda na SMEs, ako na agenda ya digitization and creative economy, health na ile tunaita agriculture and food security. Si ndio? Yes. Kwa hii health amesema, na ni simple, amesema afya isikue sababu ya nchi kurudi nyuma kiuchumi. Unaelewa? Na afya pia ikue sababu ya nchi kwenda mbele kiuchumi. Unajua hiyo ni simple sana. Yani afya yetu isifanye tupoteze pesa sana. Na kwa sababu afya kama ni mbaya, unapoteza watu. Mtu anakufa. Mtu huyo mwenye amekufa anaacha yatima. Yatima lazima serikali ipatie basari. Sasa serikali inatumia pesa mingi. Inamaanisha hiyo household inabaki kama ni poor. Inamaanisha ile biashara pengine mtu alikuwa anauza mboga ama anauza hardware hana. So nchi haiwezi endelea. Alafu afya pia iwe sababu ya nchi kuendelea. Yani afya ikue attractive for foreign direct investments. Afya ikue ina employ watu. Afya ikue inatengeneza pesa ya kuendeleza uchumi. Ndio maana maneno ya SHA ni muhimu. Siji kama watu wanaelewa. Hiyo ni mtu mwenye ako na akili. Na ndio rais wetu. Katibu, kuna hili swala la saratani cancer. Je, Kenya tuna uwezo wa kutibu? Do we have treatment protocol? Unajua leo nataka kufunza majipya. Unajua majipya anafikiria anaongea Kikuyu kwa kutosoma. You know, so lazima leo nimwambie mimi ni nani. Yeah. We have saratani, cancer. So do we have a treatment protocol in Kenya? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba bona South Africa, bona India, na tuko na madaktari kama wewe ambao wamebobea kwa what do you call specialist cancer, tunaita oncologists. We have them. Tuna uwezo wa kutibu saratani, cancer. Tuko na uwezo wa kutibu saratani, particularly ile saratani ambayo ni tunaita solid, ile kama kama saratani ya matiti, saratani ya cervix, saratani ile ya koo ama ile tunaita the throat and esophageal, ile ya colon na pia prostate. Lakini kuna saratani zingine pengine ya hemato-oncology bado hatujaendelea sana pengine kufanya bone marrow transplant na zingine. Lakini hapa Kenya tuko na hospitali 6 ya serikali ambayo iko ile tunaita comprehensive cancer centers. Comprehensive inamaanisha wanaweza tibu kila kitu, kila saratani. Okay. Ile ya Garissa, ile ya Mombasa, Nakuru, alafu Moi Teaching Referral Hospital, Kenyatta National Hospital na Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Alafu tuko na zile cancer centers ambao sio comprehensive. Yani wanaweza tibu mingi lakini sio yote. Unaelewa? Na hizo ni mingi sana. Kwa saizi kansa ni mojawapo ya ugonjwa ambayo tumeweka katika ile malipo ya ushuru ama ile yenye serikali inalipa kwa SHA. Serikali ndio imeweka hiyo pesa. Mojawapo ya 21 billion ni 8 billion ya kulipa maneno ya ICU, maneno ya kansa. Na ile muhimu ni kwamba kwa saizi sisi wenyewe tunataka kupunguza hiyo gharama ya kansa. Tunataka kuleta madawa mzuri zaidi na pia tupunguze gharama. Ndio maana tumeweka mkataba na ile kampuni tunaita Roche. Kama saratani ya breast
tumerudisha pesa kuliko from ile treatment ya 138,000 per dose to 40,000 per dose, kwa sababu tumeweka mkataba. Tumeenda tumesign na hospitali zingine kama Aga Khan, pia tumesign na Nairobi Hospital, ndio wakue wakichukua ile pesa ambao SHA inagharamia peke yake. Lakini bado tunaendelea kuongea na makampuni mingi, tunaongea na Pfizer, tunaendelea kuongea na mahospitali mingi. Pale hospitali ya Kenyatta tunaweka mashini nyingine, pale hospitali ya Coast pia tunaweka ile mashini nyingine ya kufanya radiotherapy. So tunaendelea kuweka vifaa zaidi, tunaendelea kuweka madawa zaidi, tunaendelea kuongeza pesa ambayo SHA inalipia wagonjwa wa saratani. Okay. Kuna labda kusafisha damu kwa mashini ya figo, SHA inagharamia? SHA inagharamia milioni 1.2 kila mwaka. Kwa session kwa wiki? Kwa session kwa wiki ni 10,600 na tunagharamia sessions 2, lakini pia unaweza request ya 3 kama unahitaji. Unajua hii maneno ya afya, wacha nikwambie ndugu yangu, SHA inalipia ile magonjwa ambayo usipolipiwa utakufa, ama hata ukijilipia nasemaje, you will be very poor. Either you will die impoverished, ama you will be impoverished. You know, the health of a country, lazima tuangalie zile vitu zinaumiza wananchi sana. Hata uwe na pesa namna gani, uko na kazi ama hata uko na private insurance, na uanze kulipia dialysis saizi. Dialysis kwa mwaka ni 1.2 million, kwa sababu kwa session moja SHA inalipa 10,600. Uki multiply 2 sessions per week, hiyo ni 21,200. Uki multiply hiyo by 4, yeah, hiyo ni 40, hiyo ni karibu 80 something thousand per. Uki multiply by 12 na uongeze madao 1.2 million. Yani Mkenya wa kawaida aende hiyo 1.2 million, ameuza shamba, umeuza ng'ombe zote, hata kama ulikuwa na biashara imeenda yote. Ndio maana tunasema lazima tukinge wa Kenya waendelee kufanya ile biashara ambayo anafanya. Ndio maana serikali inakulipia. Okay. Ndio maana unafaa uingie SHA. Uingie. Okay. Labda tukihitimisha kwa Kikuyu ambao wamekusikiliza, wengi wale wanasikia Kikuyu, unaweza kuwaambia nini tunapo as we wind up? Na kuna wengine wanasema kwamba ujifunze Kikuyu lazima. So next time hiyo lazima nijifunze. Kuna jamaa anaitwa Benjamin Wangari hapa anasumbuaga sana, why invite non Kikuyus? Kwa hivyo si utanisaidia hiyo? Lazima mwambie mimi ni moja yenyu tu ni kwa raia tunapohimitisha kipindi. Asanteni sana. Mimi Nderitu Waihura, asante sana kwa kunialika na kwa wasikilizaji wote. Mimi ningependa kushukuru sana kwa ushirika wao kwa ile mpango ya afya. Kaunti za Nyeri, kaunti za Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Murang'a imefanya mzuri sana kwa maneno ya afya. Kwa maneno ya vaccination, unapata wako na target wamefikisha. By the do you have vaccines? Hiyo iko sawa kabisa. Hapa. Kwanza hiyo ndio hiyo ndio tumetatua kabisa. Siku hizi si ubuski, si unaona hata wewe unasema and by the way. Si hata wewe mwenyewe unasema and by the way. Kulikuwa na shida, kulikuwa na shida kitambo, kulikuwa na kelele. So juzi 2-3 months. Hiyo vile nimeingia hiyo nimetatua. Sasa naita wapi kwa shida. Unaelewa? Okay. Sasa
wamefanya kazi mzuri sana. Mimi ningependa kuwashukuru. Okay. Na pia ningependa kushukuru kwa sababu wananchi wengi zaidi ya 60% wameingia kwa SHA. Lakini wale wamebaki, tafadhali ingieni kwa SHA. Na pia mlipe SHA. Na sisi tufanye kazi na Rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ambaye ako na mpango thabiti ya afya. Asanteni. Thank you. Ucio tu manake ni PS Gordon ngatwageria na nitwakwa. Nejo ado ngimekora kumenya katukwaria githweri we kwa na chacho hiyo ida vethi nagwa githweri kenda na chata kiri kiega ka kina chana chi kiroka ai no ni wabatara gukigerageria ni ngugucariria na igwa tho chiakwa Lukman kana mwamburi agutwa mundu ajira de kundihira riri speech therapy no yero mamaita baingi acha he mwalimu wetu Mr. Muriuki ndo tukigeria. Karibu sana. Asante sana. Bwana Waziri, tumefurahia. Nimeenjoy, nimeweza. Lakini asante kwa kuniombea. PS katibu. Lakini hiyo Waziri Mungu amekusikiza. Hata yeye anakosa. Tumefurahia kututembelea. Karibu. Next time. Asante sana. Tumana PS Ouma Oluga. Thĩinĩ wa Medical Services Ministry ya Health MOH nĩwe tukimanake muthenya wa ũmũthĩ mũndũ mwĩthĩ na tukimana tabarĩra njega na tukitiri hapa PS tunasoma the word of God every day. Tunataka idhagumia. Unajua cows wanapo rest si wana chew halafu card then so hiyo ndio tunafanyaga tamatisha. So Mathayo Gikuyu nitakusomea Gikuyu na Githungu. So Mathayo 5:44 iruga no nie ngumwira mwendage thu cianyu apana siku nataka hiyo ile ya Githungu iko yes ya Kikuyu Athesalonike wa mbere 4:11 Athesalonike majipia kenete muno ni umuthi ajira ndothe meguthikiriirie gothe Athesalonike wa mbere 4:11 atiriri ikaragai mutari na inegene mutegutonyerera maundu mari angi mukirutaga wira na moko manyu niguo muonagire kindu gia kuria o ta uria twamutarire na Githungu and that ye study to be quiet and to do your own business and to work with your own hands as we commanded you. Yosi ni mzuri sana. So thank you. Welcome. Asante. Again. Lakini lainda hiyo Gikuyu hii nimeingia class. So umeingia clear? Na unaingia kwa mtandao kila wakati. Na unajua hapa kuna a musician called David Onyango. David Onyango Oko. Na Birona. Na Birona nini? Na Birona. Na Birona. Na Birona is a musician. Sijui kama ne wegawa ngai. Sijui kama utukufu wa Mungu. This is a musician. Ni Birona. Ni Birona. You came for me. You came for me. Yeah, for my sake. You came for my sake. So it's talking about Jesus. Yes. Who came for? You came for us. So even the government came for you. Yes. Your idea. So bogera tukubwega and good night weborwa David Onyango ni Birona and good night tuchamane muthenya wa ruciu kuma thaa 3:05 tawala itu ya Kimuri Inoro TV and good night kapinya juanga kadon kenda nyasai ine mani makolweta kisudo butarwa Ibirona baba ni Birona kapinyo seloya Ibirona baba ni Birona kapinyo seloya Yesu ni Ibirona ratego ni Birona kapinyo seloya Ibirona baba
buchena Amina nyalo baba ni birona Kapinyo seloya Ibirona baba ni birona Kapinyo seloya Odoko loyana mayalona ratego ni birona Kapinyo seloya Ibirona baba ni birona Kapinyo seloya Mina sokona matuombe pile ratego ni birona Kapinyo seloya Ajabu yo birona Ibirona baba ni birona Kapinyo seloya Ebura maono Osana ema yalona baba ni birona Kapinyo seloya Ajuokoda birona Ibirona baba ni birona Kapinyo seloya Umoleke wasika manyero ya baba ni birona Kapinyo seloya jabuna Birona baba ni birona Kapinyo seloya Chunga itilwana komanda ema dialo nyinge baba ni birona Kapinyo seloya Birona baba ni birona Kapinyo seloya Opego mbese mbelena wasika neno kachimo giruodhi baba ni birona Kapinyo seloya Ibirona baba ni birona Kapinyo seloya Uchungo ya molwanda komanda ema dialo nyinge baba ni birona Kapinyo seloya ajabu maono birona usipichunya ni birona baba ni birona Kapinyo seloya Okaolo chelela Amina ema dialo nyinge baba ni birona Kapinyo seloya baba birona Ibirona baba ni birona Kapinyo seloya Iwijo ega paka nyasai magungu Ninyalo birona nyasai magungu En kiwinjo riruoda Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka Dikoro leke senyera Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo dongoda Dikoro pinyo setieka Tuche madongo dikoro no seyuya Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka baba Dikoro pinyo setieka Tuche madongo dikoro seyuda Dikoro pinyo setieka Siempre dikoro seyuda baba Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka ratego Dikoro pinyo setieka Tuche madongo dikoro seyuda Dikoro pinyo setieka Baba dikoro pinyo setieka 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 baba Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka siepna Dikoro pinyo setieka baba na Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka baba na Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka wilago Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka siepna Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka wilana Dikoro pinyo setieka Makoleta dikoro pinyo kokoda Dikoro pinyo setieka Umoduga dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka Wakananga dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka wilana Dikoro pinyo setieka Dikoro pinyo setieka baba Dikoro pinyo setieka Pinyo setieka baba
kia muthenya ungi mweru. Haleluya niko inakigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na Saudi ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we makĩria
niguo kwamukira rwimbo Jehova ni uri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Giria moyo wakwa othinekanio ndikite nyuguto gethara natungumanio ero imukenjo igoro okendaya kanina gaduma yotuko kare yoderi duma no theri kehitha no ende okasenjageria mondokia dera dayo kamuira doma no gyotume dengaurere. Ndi mundu tari ange ndomirwo naryo mbaihuthu kanina ganduma yotuko kare yotheri nduma yo no theri kehitha no ende okasenjageria mondokia ndera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire. Siaku singio masia goma siruhe ndigacokia maitho thuthana uria nyumite wengai niwe otumagandi nyena ndiumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe kanina ganduma yotuko kare yotheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndera thayo kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ Mayo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndera thayo kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ingĩgũthaitha tondũ ndingĩtũũra ũtarĩ ho. Njaninaga nduma yotuko kare yotheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mondokia ndera thayo kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre.
Yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Magishi rwimbo rwitagwo ndehera thayo rugitwambiriria wega muthenya uyu wa umuthi. Very nice. Rwimbo ruthaka muno niruo rwatwambia muthenya uyu wa umuthi uri tariki 21 tariki 21 mwaka wa 2026 mwaka wa 2026 guku ni kuo tikugi ni kwa inoro nie na ni tagwo General Shohi wa Ithevethi ni thengio ni ndu wa gwitikira guikara mitambo ine ni ndakunyita ugeni na wi karibu muno ndirehoka ni uraire na ona wagitinda wega ndeuga kurara kana ona gugitinda ni utindite wega Ngai ni akurangirite ni agwikite wega ni akuhete thayo ona ni akureheire thayo horo cio ni mwega na karibu sana ni ndakunyita ugeni ndehoka maundu makuona ni mega makiria na no megugithie na mbere na kwagirira oria turagithie tuthiete karibu sana ni ihinda ringiriega twambiririe muthenya wa WCW tutwarithanĩtie wega twi nawe nigetha maundu mothe makome sawa na ngagikena muno ni warathie na mbere na gututhikiriria uratwamukira uratuigua wi haria hothe uri wewe ni mtu ya nguvu sana riu ri hatiri undoge nie ndakunyita ugeni ndehoka maundu maku ni mega nigetha tutwarithanie wega umuthi ni tukoragwo tukiaria cia micii tugwikora tukinyitanira mathaa mangi na Reverend witagwo David Mwangi nigetha tukorwo tukiaria maundu matiganite megie micii no umuthi turaria horo wa murata na tho ya kihiko no murata na tho ya kihiko no kiu ni kiuria tugukorwo tukiurania nigetha tukorwo tugicokanirira oro wega no mbere nene ni ndamba ndakunyita ugeni na ndakuria na gitio witikire kuingira mitambo-ini na nguone na nguigue ukinjariria kuria gwa 22989 kuria gwa 22989 ingikuona ni nguigua wega na niguigua njoketwo ni thayo mundu wa Ngai sawa sawa koguo karibu sana muthenya wa gucokeria ma ladies gatho aikorwo wina mshi ukona mti yako wina mundu wendete hau ni wega umutambure nigetha onake akigwe yes ndukoragwo ukimuoyora uguo ni umwendete na ni umuroraga koguo ni wega unjire tagwo atia no urenda kumutambura wi mwena uriku ona ukimwite baby na sweet na marito maria mangi mothe mega nigetha ndeto yo gikorwo indeto indeto very nice karibu sana mucio no watu ginotana twambiriria riu thaa ici ni thaa thita na ndagika 33 ndakwira njitagwo General Shohi wa Ithevethi twithini wa tavarira ya rashuria muthenya wa umuthi ni muthenya wa ladies ndagikwira wega no weka mweke kau ukorwo ugitambura waku wa ngoro ukorwo kimwira uria wiguaga no ukorwo kimwira uria mwendete wigua ria hegoka karibu sana nyandikira SMS kuria gwa 22989 22989 unginyandikira hau niguona ndumiriri yaku na toguo tu by the way ngwire ona ungikingira kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ujaririe kuria in fact to live ungithie hau ujaririe ni nguigua ngenete ngithie haria ujaririe ni nguigua very nice ni nguigua ndakena na ni nguigua njiganeire sawa sawa mtiangu so karibu sana ndagikunyita ugeni uguo ndehoka maundu maku ni megwikorwo maundu mamwe mega riu ri karibu sana mambo ikuwe sawa tuthioro wega hari aria marerora game cia UEFA Champions League hey Manchester City marikia kuhurwo na bao ithatu kwa imwe na timu getagwo Bodo Glimt aya Tottenham nao marathaka na imwana cia Borussia Dortmund Tottenham ni mahurite Borussia na bao 2-0 Arsenal mekiharo magithaka na Inter Milan ni ndagika ya 76 Arsenal mena bao 2 na mahurite Inter Milan 2-1 Real Madrid marathaka na Monaco AS Monaco ya kuria Faraja thaici turaria nawe ni bao cigana thaici turaria nawe Real Madrid mena bao 5 Monaco ni hindi ya funga ni ari kwangi mungenda kumenya PSG ni mahuritwo ni kiravu gitagwo Sporting Lisbon PSG ni gia kuria kundu gugwitwo Faraja ndagika 75 na ni arumie na bao 1-0 kwa hivyo ndivyo iko hivyo ndivyo mambo iko Arsenal 2-1 ni guthii ngikumenyithagia citigitie ndagika 15 ithire kwa hivyo kama wewe una watch basi tutaweza kuandamana moja kwa moja
nigetha nawe ukigwe wi chonjo na maundu maku maikare me sawa. Asante sana mucio no tuginotana ni ndakwira tago General Shohi wa the Fedhi na ni ndire na kaoru niko fiti niko chonjo na niko sawa kabisa sawa sawa. 22989 twarikanira ujariria hau nego kagwira cia kuria gwa changamkia Krisi tondu kwina bia tha thita dakika ni 36 karibu ndani. Adui aliomba anisia gasi yage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisia gasi yage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema ona, nimelipa gharama yake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema Baba ona, nimelipa gharama yake. Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya dhambi zangu Yesu amelipa yote. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Hata shetani ajaribu, sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Adui alinizika akasema nimeisha, sitoonekana tena kamwe, nimeisha kabisa. Yesu alipofika akaniita akanipa uhai wake.
Oh yes, so kwa dada okoroki tekia sita kufa mimi nitasimama. Very nice. Rwiboro ruinetwo ni muiritu witagwo Eddie Thiwairimbo, rwitagwo nitasimama sita kufa mimi Oh, very nice. Noguo niguo ndenda witikie winyite na wiri oguo ngoro-ini yaku ati nie ona guoka kiriko ona ndatwarwo ngererio maundu-ini mahana atia siwezi kufa mimi. Mungu atanisikiria huruma, atanipenda, atanifanyia mazuri. Thank you very much. Logo tikoge ni kwa inoro twambiririe oguo nigetha onake mwathani atutongoria tunyitogwo wega hadi atwikite wega tutongoretie tutafanya mambo Sante sana na ndona mundu gwitwo Jim wake home arajire mitabu-ini muno ndona shushu watu ana Lucy watu ana shushu wendo na kiarajire mitabu-ini muno ni arahukire shiro wa makoyo arajiro nake ni arahuka wega arajira ati arenda rwimbo rwitagwo Jehova nirio ritwa riake. Thank you very much. Shohi vipi, mimi naitwa Adrian. Yada udabulire my wife tuko Ndakas. Ati mimi naitwa babake Adrian na wife Milliam Tambue, mwambie tuko Ndakas ya show tukiwa Mwea Mahigaine. Thank you very much. Anakbudura geithia mundu wa ngarua geithiria bebe yako aitagwo Agnes Wanjiru, nyina watu anatwakwa cietagwo Johnny Ngari wa Hema kuma kuria Kahawa West. Raja tutambure nyina wa ciana etagwo Agnes Wanjiru. Wow, that is nice. Uguo niguo ndirauga, these are the kind of romantic women aria turenda aria turenda 2026. Mundu uragutambura na ritwa andu makamenya wewe wake. Johnny Ngari wa Hema kaino waiga you've set the bar very high. Shohi kwarwa tejitagwo Dave wa kuma kuria Kandara na ndenda bibi yako itagwo Ani, umiendithirie happy ladies night. WCW poa sana, nikimwambia namtambua sana na nampenda sana kama mama ya my daughter. Tekra wajue na wapenda sana. Wow, kayari amaratambura muthe ni maraigua wega. General kwerwo ati jitagwo Mbugua wa kuma kuria Gatundu North kundu gwitagwo Watathi. Si unichezee wimbo ya Muigai wa Njoroge kaheho-ini gaka. Very nice. Thank you. Jerry Wathi kana enda rwimbo rwitagwo Mukayo. Lise watu wanashushu wendo ndakuona. Hena mundu rajira shohi guku gitwiga twikuo muno cina muthuri witagwo Maina wa Ngara. Rose niwe shohi how Rose niwe wahitirie ni kurega kwira gicamba already diranyita Pastor John sishikanishi herugana urahe na dirarunyita herugana urahe na diranyita rwa Rose na Pastor John. Mimi sishikanishi bana, sishikanishi kwerwo atia twi hamwe muno njitagwo Michael Ndegwa aka waru na ndi barabara-ini rungu rwa Mutinya Mashaki primary wa Weru Burundi. Thengio muno rajira na angalia na jitazamia mechi ya Arsenali ndio niweza kujua ni namna gani. Kama mama speaker thengio muno ndakuona rajira mitabu-ini muno kuria kudugu gwitoka Hatia Muraradia rajira kondani ni dona kairitu gegwitwo Priscilla Waithera kana Waithera wa Springs Hotel kuria Toro. Mitabu-ini muno rajira mena mundu gwitwo Kanyabu Gaskai sana wako ndani kabisa, mena Kanyabu Gaskai sana. Mutikigeitheke muno andu akwa, salimianeni sana kule Tola. Nyinyi ni watu wa nguvu kabisa. 22989 umuthi ni muthenya wa gutambura ma ladies matabure tabura waku nake andu mamenye ni uri andu Shiro wa Makoyo, thank you very much. Babake Adrian onake ndakuona, thank you very much. 22989 naendelea kuwatambua nigetha o mundu akaigua ni atamburikana nigetha onawe ukaigua wega. No wega gwicokagiria ngatho no kamenya watamburwo kiri hega. Michael Njogu wa Kivirigu ndureke ngutambure onawe ndiagikuona munene. Very nice. Mwina Pastor Masharia wa kuria wa Ithaka na kigeitheke muno onake ndiramuona very much. Mundu gwitwo Jim wa Kihome kuria Thaya ni ndakuona munene onawe geitheka muno.
Oh yes. Nado Arsenal riu magirire gukorwo magitia makiria. Arsenal ni ongerera bao 3-1. Wow. 3-1 3-1 magithaka na Inter Milan. Na Arsenal ikwende mani ndukariganirwo. Arsenal niyo ithiite ogeni-ini iragithaka tari o nyene kiharo mwathani haya tuseme nini sisi. Dakika ni ya 88 koguo ni dakika za lala salama. Na koguo uguo niguo guikaire. Haya no ndirathie ngiroraga ndirathie ngicikagia ritho nigetha ngakimenya hapa kule hapa vipi we wacha tuone uria cigukirika. Tottenham 2-0, Villarreal na Ajax ni 1-1, Olympiacos ni mahurite Leverkusen na bao 2-0. Sporting Lisbon wako 1-1 na PSG. Real Madrid mena 6, Monaco AS Monaco ina 1. Copenhagen mena Napoli wako 1-1. Guire tuko sawa. Arsenal litariri inawaka moto na sio moto ya kawaida, ni moto ile unasikiaga moto ni gwa mwaki. Arsenal litariri aganira kana mwaki mururu. Arsenal litariri hai they are overdoing. Dathita na dakika 47 ithari ria ringire kiambiriria gukwambiriria na mutukanio wa mundu gwitwo DJ Mark George Msapire. Wana twambiriria na mutukanio wa DJ Mark George Msapire ni gukuheka mweke ujire muratoria munene wa kihiko gia kuno na muratoria na thuiria nene ya kihiko gia kuno. Ngwenda uda urire indo icio igire kamwira ikiuga ni kwihanda thaa 8 tukorwo tukinyitana na Reverend David Mwangi wa CFF kule ya Kahawa West. Twari nake kiumia kiria kigina tukiaria muno cia kihiko. Riu rita riri tutikiri nake o bado nigetha tugithie na mbere na ndeto na nigetha ndeto ikorwo ndeto njega muno. Karibu sana mucio ni wotu gina otana nie na nie ri tutago General Shohi wa the Fed. Good morning. Get
kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Hihi nĩ wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa niĩ ngĩtarĩria, we makĩria ũrĩa niĩ ngĩtarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa niĩ ngĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Divai, itonde avira, nagandi.
Oh yes, rureta go defay nerwa Sara Kimunyi na ruboru nerwega rugetukinyiria wega tha mugwanja rwi na ndagika imwe na ntwakirikania ndakwira ithaa riri ni ithaa ria ndere ntugwiko tukiaria ro riu no reke na unjitikirie tutafadhali tukorwo tukiaria shige changamkia Krisi ni ndako ndagutariria wega changamkia Krisi kwena bia ni tondu o muthenya lazima tunapatiana pesa kwa changamkia Krisi na ndiramenya wega ni thiite na mbere na gukorwo gifuatirira na kiro ravatara gwika no kuingira kuria kwa changamkia Krisi ugathi haria ha kindu gigwitwo *236 *2 hash *236 wona wathi hau ha changamkia Krisi maundu maku magakome maundu mega biu na ni njui mundu mwega muno uingirite hau ni urakorwo githondeka maundu maku na njira imwe njega koguo ndiraguthaitha tutafadhali uingire haria ha *236 *2 hash *236 *2 hash wona waingira hau ugathie ugakorwo ni wagitigirira ni wekira kana ni wacokia kiuria tondu hena ciuria ci hau ugacokia kiuria kiria ukurio wona wacokia kiuria kiria ukurio kigie inoro ugagikorwo wi mbere ni tondu kuria kwa changamkia Krisi urehotanira kuringana na kindu gigwitwo uri urathie na mbere na gukorwo gicokia ciuria ciaku na ririkana riu tani ndi na ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings kirekia kuihanda thaa kenda ina ndagika 50 ni vataire gukorwo ngineana na tondu ira ndina heana umuthi ndiravatara kuheana *236 *2 hash kuria ni gwa changamkia Krisi agikondo kuingirite ku ingira oro riu ndenda wingire oro hau nigetha ngoro ngikunengereria mbeca ici sahi *236 *2 hash *236 *2 hash ndenda uthie ro hau une ngoro ngikunengereria mbeca icio ni tondu mbia icio ni mbeca njega na nie no ngene na no njigue wega ingikunengereria mbeca icio nayo maundu maku makome sawa na maundu maku makorwo ati ni magikorwo me mbere *236 *2 hash *236 *2 hash sawa koguo nie ndakwira ndukauge ndikwirite gura tigiti waku ro riu thie hau cokia ciuria uravatara kurio no korwo ugicokia kiuria kiu wega wona wacokia kiuria giaku wega ni wanengererio ciringi 100 ni wanengererio pointi 100 pointi icio ni ciragutua muhotani uria urathie ukiongagirira pointi nyingi oro wina pointi nyingi uria wina pointi magana maingi noguo nayo mieke yaku ya kwihotanira irathie yongererekete *236 *2 hash *236 *2 hash *236 *2 hash ni ndaguthaitha witikire kuingira oro hau ungiingira hau nie wona ndakuona ni nguigua ngenete *236 *2 hash ungitengera oro riu hau na mundu arathie by the way no wega nguririkania mundu arathie haria tuthiaga nona haria tuthiaga ha kindu gigwitwo dika ni urahona haria uthiaga gwikirira namba haria uthiaga gwikirira namba ungienda kuheo ni namba ni mundu ri he haria uthiaga nigetha wikire usave namba yo nekorwo no amesave hau ni horathie hetagwo phone thimu-ini yakwa ni ngirarora nyana handikitwo phone hau wona wathie ni horahinya *236 *2 hash one mutukani wa DJ Mark George mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Kayo motora oja betenginyare natasia kwa wasitire mokinye wekinyage onge dokelia letoa oja betie kondo gwa de joea oja betie kondo gwa de joea tioro uga tioro kore agawega tioro siarie oiganie na wareke thiokagere musara Inoro's finest DJ Mark George Msapiri
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ndũkĩrekaga narĩ mbere gĩitĩke ũkiumagaria ndeto ciakwa kũrĩ andũ. Ndeto twarĩ ndeto cia maheni, nĩndigagwo ũgakĩhũmũkarĩ, nĩndigagwo ũgakĩhũmũkarĩ. Ciũhoro uga ciũhoro mũkũrĩri nĩakũrĩhaga wega. Ciũhoro ciarie ũiganie na warĩkia ũthiĩ ũkagĩre mũcara. Gĩtawa Strebo na Ndindũri Ndeithia Maina wa Maina Keibuche harĩa Maroroi. Iende sana ndeto iria ũheanaga niĩ ndicioĩ, ningĩ ciguaga na andũ. No gũkorirwo ndikĩũĩ wega, kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga, kana ũgĩkorwo ti cia kũheanaga. Ciũhoro uga ciũhoro mũkũrĩri nĩakũrĩhaga wega. Ciũhoro ciarie ũiganie na warĩkia ũkagĩre mũcara. Nyini ndanoga ĩnĩ gũtũmana amu ndatũmana mwĩranaga atĩ nĩ ũrimũ. Ndĩkĩmwethaga ĩnĩ ndĩkũmenye, ndĩkĩmwethaga gwakwa na no nyende kũmenya. Nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa ũrage mũtumia iromo ihana kĩrĩma, na ndorĩrĩria ĩnyenjere ndeto iroti-inĩ rĩo gũkĩte kũhũra makara. Oi kĩwe makara, kĩwe makara, uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania. Oi kĩwe makara, kĩwe makara, nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nĩnyendagwo kwa mũtumia ũyũ, na nĩkĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ. Nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro, ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũhikie. Gakagatuka ĩngĩkahingũra, ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ. Rĩmwe nyonaga ndĩkahinganie mĩcĩbũ mũciĩ wakwa njũrano na inegene. Oi kĩwe makara, kĩwe makara, uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania. Oi kĩwe makara, kĩwe makara, rĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero. Sikenothia Kaideria tonu wa Paradise Cake Kawanjoi ina ngovu wanyendire kia inyangire mwagwĩtirĩrĩria wanyitire njohero. Wĩhũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu tũrenda gũkua wanyitire njohero. Wĩhũgũra ngĩono etie maitho kairĩtu tũrenda gũkua ndekia guoko tundari. Nĩnyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana. Ngoro-inĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana. Ngoro-inĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke. Na feel wanyu nĩ kwega ina ngovu ocerie Kamau. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ndũgakorwo wĩhitie ĩrĩa ĩhumbaga rũharo ng'ondu igũrũ, na tondũ ngũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ, na tondũ ngũgũ ciakwa ciarĩ Kenya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no tukũ, ndekia guoko tundari. Nĩnyinũke nĩ gũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo kinya nĩmĩrĩra tigana. Ngoro-inĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke nĩmĩrĩra tigana. Ngoro-inĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu na rĩngĩ inũke.
Inoros finest DJ McGeorge Msaperi. Muno sambeki wangu sana wendo naguo nĩ bande wohanagia andũ na matiũaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekia guoko tundari nyenyinoke nĩ gũtungire no tu kũndũ gĩtumagwo nginya nĩmĩrĩra tigana toroire amwe ndekia guoko tundari kaire tundari ngĩinũke nĩmĩrĩra tigana toroire amwe ndekia guoko tundari kaire tundari ngĩinũke nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai Tonu wa Karomo Inoros finest DJ McGeorge Msaperi. Ogwo Lele nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai nĩ mũndũrũme njamba nyanake na tondũ mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke ndigaconoke Nyanie noreke twĩke kĩonereria ĩteithia arũme na njiarwa ciakwa mwaki ũyũ ndakia ndũkae kwĩhoria twĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa twĩke kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa nahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna Goko gwakwa gũtikanyita itemi kũhinyĩrĩria mũthĩni mũkĩa ndikanainũkĩrie ciana kĩrumi kũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa kũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa ngona wĩici ndigũciĩrahĩra wĩra wĩ moko bata no igeria kĩo gĩakwa weo gĩtemere njĩra kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha nahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini wa gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna ndeithia kwĩima ciaiyũria ngwatĩro ta mũndũrũme nĩ ndĩ mathĩna mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũrĩ iyũndũ nĩgana nĩ ũru na ndĩona itena nĩgana nĩ ũru na ndĩona itena ndĩona itena gemia ndoigĩirwo ithano ndaciarwo ndikanorĩre na maitũ angeke ndigatũre thĩno itarĩ maciaro theremia mwene nyaga nyoneke theremia mwene nyaga nyoneke ndahoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma tigari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini gũcicanũra
Inoros finest DJ Mac George Msapiri ocio ti ungire mundu gwitwo DJ Mac George Msapiri mutukani ucio ni mwega riu gitukinyiria wega thaa 7 ndagika 16 thaa 7 na ndagika 16. Good morning aikoni hindu waingira mitambo-ini uri haria ho ni tondu ona ithaa riri ndiende twarie kuma thaa 8 nitugwika twina mutungatiri na ndienda twarie ni ukuririkana kiumia kiria kingitwaragio horo wa kindu gigwitwo foundations of marriage kihiko kiagiriire gukorwo gikigwo mithingi-ini iriku na tugikiaria muno no ntwacokire tukirana atiriri umuthi tukwaria uhoro wigie kindu gigwitwo arata na thu cia kihiko na he mundu ndona ndariria wega muno aranjira generally the worst enemies of your relationship are your closest friends who know you and your lover, of which they do exaggerate on bad things you undergo. But good friends can be seen when you are together because they always share your well-being with your spouse to the society or friends. How? Sini mundu gwitwani na no uratoreka githungu kiega oguo na agagitwira ati arata kana thu nene cia kihiko ni andu aria mukuhaniriirie muno tondu acio no mathiaga guceneneka wanyita acio no mathiaga guceneneka hindi iria maundu matarathie wega no ariega ri ni aria makunyitagirira aria makwendete we arata a kihiko giaku ri na thu cia kihiko giaku ngiurio ri niki kana ni ndui no ikorwo ari andu no ikorwo ari tumitugo no ikorwo ari tumaundu twiho we wikaraga uguo kaigua tutu twara kihiko giakwa wega kana tutu nituo twaninire kihiko my marriage ya collapse ni undu wa ndeto yo Bernard wa mapping ni ndakuona arajira aratuthikireria ari kuria Simba Sembent. Thank you very much. Kirinyaga Kenya gacohi etwe mitambo-ini ucio ni mundu gwitwo Jose Chelsea, thank you very much. Muridhisha Maguka Digital, thank you very much. Why the faith kweru ate tatabura Julia Jeli kana wake horo ekuria keno ucio ni mwendwa wakwa ucio ni wawerwe kuria Makuyu. Aya Njoroge wake huyo aje ande mugeithirie Tom Kangethe na Ngige wa Thurai. Shohi wakwa baby etagwo Wambui ndamwendera Ladies Day njega ari kuria Nyandarua ucio ndananjire etagwo atia. Mom to my daughter Dennis, my daughter Denise etagwo Denise Karo akiwa Karira Village kuria Mwea. Hata kama tuliachana sio waweru Burundi nyoike kana sanyo arajira na wa kuma kuria muraradia Muranga nyeritheria my love witagwo Lucy WCW njega. Very nice. Shohi Heradi kone Anthony Kanyipole ni gutigo ni mutumia wa bro yake ucio ni Maina wa Ngara, pole sana. Charo wa kuria Kiambu, thank you very much. Kiraine town Saimo wa Kiraine ndakuona. Johnny Ngare wa Hema ni ndakuona nawe mwina Shiro wa Makuyu, thank you very much. Ni ndamuona inyuothe riuri o tugithiaga tonde ndari kwambiriria kuoya thimu ri. In fact by the way ndiramba guthaka rwimbo rungi ndenda kwamba kuoya thimu nigetha ukinjire thu yaku ya kihiko giaku ni iriku niki wonaga thu yaku iri thu iri anene muno ya kihiko kiu giaku niki wonaga ta kingi kanina wonaga tari kingi kanina kihiko kiu giaku niwe kunyua njohi muno kani atia i ni atia thu nene muno ya kihiko giaku ni iriku? That is the question. Lise watu wana shushu wendo ndakuona, thank you very much. Ajira ni akirire ne mitambo-ini ndona riri ndona mundu gwitwo yes oni mundu gwitwo Koi Williams rajira mitambo-ini muno very much. Asante sana aratuthikireria ari kuria Lwakabete. Asante. Ndona mundu gwitwo riri mzee Mwangi Njogo Jimwa Kihume, thank you very much. Michael Jogu wa Kivirigu, asante. Andu acio ndamarora ndarathie ngimonaga kila mtu namuona ona kada murata wako muno itagwo riri tago mvinyo kana wa njohi arajire mitambo-ini anatusikiza ono mu Manchester woma
ne mitambo ine muno wigire kuria gwachangamkia Krisita igira kuu nigetha besha icire uhanganie nacio ni ndenda umenye uria ngukunengereria bia ici ni tondu nie ngirikia tavarira haria thaa 10 tigitie ndagika 10 ni ndabatara gukorwo ngikunengera besha ici shiringi ngiri cigana shiringi ngiri 10 10,000 Kenyan shillings na uririkane mwarimu mucio ni aroka kiroko giki mwarimu mucio ni aroka kiroko kiriko kiroko giki koguo igira haria ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash igiraga hau nie ne thimu ndirenda kuoya no nawe ri ona ukioyaga thimu uhurire unjire thu ya kihiko giaku ni iriku ri ta tigirira ni wamba waigirira kanyamu na hau nigetha maundu namo maku maikara meki meveli star 236 na ngwirie ni guthie haria ha phone thimu yaku agikoni teno ya kuhutia teno yaku ari uguthie haria ha phone uhinye star 236 star 2 hash hore wahura gutumira kiuria immediately taruni ne ajoria tafarira ya showa kwa Inoro FM irehagwo now tafarira ya showa kwa Inoro FM irehagwo ni Karuibo now. Yes, ni Karuibo now. Number 1 Juguna Wawa Irimo. Number 2 Fidelis Wangangasa. Fidelis kogu ne Juguna Wawa Irimo. So the answer is very correct. Ugadi ugashoki yako ni 1. Utari uhaudona jetari 1. Wathi ruga kihinya haria ugathie wahinya washokia jari iragutumira prompt immediately ugekira pin yaku ri immediately ugakone wa kigira thiini wa kindu gigwitwo drone ni ukuona message ya giuka haria atene wa korwo kia wa do point cigana ona itha akone wagia kiuria na njira njega ni kunengerwo point igana rimwe akondu na hetuka ukunengerwo point 50 sawa star 236 star 2 hash nigetha kiuria giaku giuke star 236 star 2 hash thie hau cokia kiuria ririkana ona mwarimu mucio kiroko giki kiroka ri ena bia na ira ni uraiguire ni anengeranire umuthi ona riwe nacio besha njega na ti ni si twakwa ni tunini no ukimenya point irathie ciongererekete ona wagura point endo na muthenya ungene wambiriria point ciaku cia muthenya wa umuthi igukocie nyingi uguo koguo mwarimu agiuka ni gukora point iria ciothe wagura racuria na irio kugura thereruka ciothe no menye no ngikuhe mbia arafu ucoke ukore mundu gwitwo mwarimu mucio no akunengereria besha sawa good hatiri udutangaja gukuri kwa Inoro ndenda kuigua tho iria nene muno ya kihiko giaku ni iriko ungiurio ni mundu tho nene muno ya kihiko giaku ungiuga ni iriko thimu iyo ni 0722 200 720 ndenda kuigua riu kuma kuri we tho iria nene pio ya kihiko giaku ikoragwo riri aya sawa niwe jetereire jetereire kuigua kuma kuri we 0722 200 720 0722 200 720 mutihurire andu agai akiri inyue jetereire hello Inoro ite kurathie na mbere mutijaririe 0722200720 ndenda kuigua tho iria nene muno ya kihiko giaku hello we mwega niki nikujariria mutarenda kujariria andu agai ka kurathie namna hau kunaendaje bana nizungumzieni bana nyie nizungumzieni hello Inoro kweru watia munene wi mwega Hindi nauli. Karibu sana. Uko tumana hanya jero. Good. Karibu sana wa Matogoro.
na ndakura nyogera kwa vile tena ke gwele kumeza ile watu wanaona kwa ni kando na hapa bumper to bumper. Thone na muna yake hiko gyaku ni iriko? Thone yake hiko ke gwele ikoragwo nuona murata. Murata ni kwa wale kali muno todo. Ucio koragwo ari urukungu todo. Ucio no umenyaga haria uri uikarite. Murata wako wa gite kia mbere kana murata uriko? Ya gite kia gukia mbere ucio ni urukungu reke gwele. Todo ucio no ukoragwo bakimenya mehe cia kunyinge muno. Wakeri ni uyu muthoni tegwe athoni ndukana zake na athoni kwa no mukuhagiririe no kiharagane ginyagia ona uirire ginyagia ona dukeria rigi corona wori haya athoni ni mofaya wewe acio kwa ndukungu ni kuigua gwa athoni gutirangaranga goro uguo koguo ona athoni ni thu nene ya kiri haya kwa ni urukungu acio ni urukungu reke ngwire tondu kwaja angitia ni uguo auga ni wa mukunyire ni uguo ithe kwaja ginyagia koragwo rurite uri utari wona ginyagia na andu ao othe wakire na mwana witu no kumuherithia no nduraga na mahuti mugongo agasi nini ndahurukaga sasa yakinya hau reke nguteithie mundu gakorwo nduri na mundu riu reke nguteithie gikwire oko ni kwenda wega athoni kamba umaikare haraihu muno umavoid na njira ciothe mutiga akanyangane mutiga kurangarangana tondu wona mwarangarangana acio makinyagia nginya mundu kuria hegire ke ngwire aya yukai na matirathaiza ona hanini tondu wa mbere menyaga nginyagia makwira mwana witu waikarire nake kae midi yaku kani wamutire mu marayanga ni urure ke nguteithie ni kumaikara haraihu acio medaru ikaro haraihu reke ngwire mundu gwitumze mwajone agioka hau joro wakiru na mundu gwiturikwaca na mundu ngigwetwo akamanu na mundu gwituje menge aikaria ciothe nginyagia haria uruku reke ngwire gathaje ndururi turaga yothe tuikare roha thank you muno wa matunguru thank you we ndenda kuigua kuma kuri we wa matunguru ni atwira arauga indo igiri arata na andu aria metagwa thoni cio ni kuringana na wa matunguru we kuringana na weri ureciria thwiria nene thwiria nene ri ya kihikori niki kuringana nawe niki kiwana camania na kio ukauga ino ni thu nene ino ni thu nene hello you have received a tigai mitigo yo 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720 ndori atiriri thwiria nene vio ya kihiko giaku ni iriko iyo ni thimo ndenda kuigua kuma kuri we niwe njetereire ndina rwimbo ingithaka hano ndiramba kuruthaka nyambe njigue Bernard wa mapping thegi muno aranjira he mundu aranyandikira akanjira atiriri kwangu ni mke wangu juu ya maringo Maiko wa Kigimo kwangu ni mke wangu juu ya maringo aya neguo aya mahinya wa Gereti Factory mitambo-ini yanjire sawa ndenda kuigua kuma kuri inyue ndenda kuigua hello Inoro mutienda kunjariria kani atia andu a Ngai 0722 200 720 gaka ni kamweke gaku gakunjira hello we nä thimå yakwa ina thina kana inyuä må ranjätigä ra na tutiaria na wa matungå rå wega nä kä kä rathiä na mbere hello aca kä reke tå kä ambe tå horere tondå rä rä
Gerai hare ha star 236 star 2 hash star 236. You have received a reverse star 2 hash. Aikoro ino enge ni rakiingira ri niki murakigiria kunjariri. Hello. Hello. Yes, we mwega. Ndio mwanangu. Karibu sana, witagwo atia? Nijitagwo Rasta. Rasta, karibu. Ni. Yes, nikigira mwana nege directly. Jugire ni Utharia. Yeah. Utharia. Ndikuona kindu kingi. Ndukuona kindu kingi. Ndina manohoro cio. Niyo mugiko murehoke kuri. Mundu mothe nitikiona uria magikorwo magithii. Twana muiguanite. Na nĩ mwĩhokanĩte. Okay. Tamakani waria wega muthuri. Ndagĩria ndegwa ciothe cia Rina. Ĩni na customer othe a Rina Sacco. Good. Thank you very much. Karibu sana. Good. Hena kada einaga mugithi ya kuria toro itagwo Msafikim. Msafikim nego kunegereria rwimbo rwake aranjire mitambo-ini muno ni atuthikiriria geitheka muno kiongozi na ukigeithia muthuri ugwitwo Fudi wa Tides. Kada ino inaga haria Tides ni ukumukora akiringithia rwimbo na ni kada inaga wega ni akuria kwa mugure kuria Kaimbaga. Kadaja nigukunegereria rwimbo rwake etagwo Msafikim kuria YouTube. Kadereka wega muno very nice. Nigukunegereria rwimbo ru ororiu. Good. Ni hatiri ati undugi maundu megukorwo me chonjo. Thwiri anene muno ya kihiko giaku ni iriku. Hello. We mwega. Karibu sana. Wewe itagwo atia? Niĩ njĩtagwo Mashkoste. Mashkoste? Mashkoste kuma Karau. Mashkoste. Wĩtagwo Ciko no rĩu ũgakĩongerera Mashkoste nĩ ũndũ wa kĩrĩa? Mashkoste wa Mkisa kuma mtaa wa Karau. Rĩu Mashkoste rĩ? Thwĩrĩa nene mũno ya kĩhiko nĩ ĩrĩkũ kũringana nawe? Thwĩrĩ ĩrĩa nene piũ ya kĩhiko gĩakwa rĩ? Nĩmzaĩ gũkĩnyua gacoi mũno gagĩkunda mũno. Mzee akaringaga wega ategũkaiguĩra thai? Nĩ akainĩkĩrĩria wega arabu ndagũaga. Haya, ndatũgũgaga? Ndatũgũgaga oke mzima no ndaranyitithania. Mawaya mana kũrĩa kũngĩ kwa maũndũ ma kĩrĩa magagĩthũka. Nĩguo theru wakora arakinya thaa 10 ũgatigwo wĩ wiki ũmboekete na ndũrĩ na kana. Aya ndũrĩ na kana? Nĩyo nĩ ũndũ nene biũ yakwa. Ngai nĩ kana mũtikarĩte mũno kĩhiko-inĩ kana gũikarĩte atĩa? Nĩ tũikarĩte mĩaka 3. Na maũndũ maya kana gatirĩ kaheanwo nĩ Jehova? Nĩ kageretie gũka we. Arabu gũgĩthiĩ atĩa? Gagĩthũka ũguo na ngĩikara Nyahururu ihinda rĩigana ũna. We ndũkamake Mashkoste. We ndũkainaine. Ngai arĩgĩũka. Ngai nĩagũka na nĩwe njetereire no rĩu nona gacoi gakanga nĩ gagĩkundirwo. Nĩ ũgeragia kũmwarĩria? Gakundirwo mũno nĩ arakunda mũno. Wamwarĩria ugaga atĩa? Wamwarĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ mũikaraga ũguo mũkaria rĩ? Aukaga nĩ atiga no rũciũ akaroka yani mĩtugo no ĩyo mũthenya ona ũtukũ na rũciũ. Wakora mwaka no athira ũngĩ no atambĩrĩra rĩu akĩrigwo nĩ. Ngai nĩ ekũmũteithia. Nĩ ũmũhoyagĩra? Ngeragia kũmũhoera ngarigwo Ngai witũ ariganĩirwo nĩ. Aca nĩ egũkũigua wehorera arĩhonoka ũmake we. Ndangĩhonoka no ohirũkĩre mba. Ngai ũcio arĩhonoka ũmake. Ũthia kanitha ĩrĩkũ Mashkoste? Niĩ Mashkoste niĩ thiaga PCA. Horera. Ũcio arĩtuĩka nginya mũthuri wa PCMF. Horera. Piũ. Mũrĩthiaga nake ndũhorere we.
Nĩ sasa Ngai ateithia thĩ no rĩu gacaũ gaka ĩthirathire. Nĩ gegũthira. Ona kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ ndiramu cia mũndũ ithiraga. Rĩu nona ũngĩkĩhonoka mbere ya ndiramu ciaku ithirĩte no ũrĩgĩcokerera nĩgetha ũkĩrĩkie stock. Ndona? Anga kũrĩ andũ amwe cikoragwo cinyingĩ makĩria. O mũndũ ahetwo kũringana na ũhoti ũrĩa Ngai onaga ta ũngĩhota gũtindĩka nacio. Kana atĩa Mascosti? Sawa thengiũ geithĩria andũ a Karawoothe. Geithĩka mũno. Na ũngeithĩrie metho mwĩra handũ no harĩa. Handũ no harĩa. Thank you. Ũcio rĩ angeni etagwo Mascosti. Waigua rĩtwa atarĩ we Mascosti. Makosa. Hello. You have received a reverse call. Tigai gũthũkĩria mudi mani. Tigai. Wacheni. Wacheni. What's your modesty? Studio 56. Nderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe andũ maigaga tindi mũroge amera nĩ wendo waku mwega wahenagia nĩngĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ wakũnyenda. Nanda koinokiria gwitu yegetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Ũikaraga wegota na menya ũrĩa ngĩmarĩ mbia kũngĩra kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga wahenagia nĩngĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Amenyire nĩ warĩkia na niĩ athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM ũgĩkĩrĩrwo mbete-iria-inĩ wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Na kuma ndiga emolesito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Obungai nĩegũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai kĩa mũndũ gĩtimũhetũkaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda
igakunyenda ndingiagire mundu akunyenda nĩ matoliku reke gĩtũmi Yes, kadena itago Kamau Munjeshi. Very nice. Rwiboro wega muno. Rwiboro thaka. Rwitago wahenagia niki. Niona kau mugithi kau niko karajo kawega. We tukirikia ndereti ino nigetha tuingira ithaa riri ringi na ndenda ithaa riri ringi tukorwo tukiaria na mutaramu na mutarani ogwitwo Reverend David Mwagire. Thune nene muno ya kihiko gyaku ndiriko. Thuria nene muno ya kihiko gyaku. You have received a reverse call. Ndirenda ku receive tafadhali. Mimi hiyo roho ya ku receive no. Hiyo roho ya ku receive hapana. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana, witagwo atia? Ate witagwo atia ni ndirakuigua? Fita? Oh, Fita wa Kirengero kuria Thubukia Thuiria nene muno ya kihiko gyaku ni iriku? Ate niki? Mutumia kuhenia. Maheni, mutumia agakuhenia. Ahenia. Akuhenirie atia? Washo egakorera ndugu na mundu. Mari ndugu na mundu ungi. Na mundu ungi nakuriya nake ndamwira akanjira ati no wira marutithanagia. Aya, akwiraga no wira marutithanagia. Okay. Ucio Thuiria nene yake ni mutumia wake kumuhenia. Na atumia tiega. Aiko ni ukuhenia muthuri waku. Ungikihenia muthuri waku atia? Ungihenia muthuri waku namna gani mundu wa Ngai? Wewe unadanganyaji mtu wako bana wewe. Mbona? Ugehenia mundu waku atia? Hapana, we ufanye vizuri bana. We dho yaku iria nene yake iko gyaku ndiriko. Hello? Yes, hello. Kweru atia? Inauru. Niĩ naniĩ ndie na uru njĩtagwo Cohi. Wĩtagwo atia? Njĩtagwo kuma gũkũ Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Kangue. Kariuki wa Nyandarua? Karibu sana. Thũ yaku iria nene mũno ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ? Thũ yakwa ya kũringana na experience yakwa niĩ nĩ mũno nĩ arata. Arata. Niĩ yakwa ikanĩtie maita merĩ. Hello? Uhikanĩtie maita merĩ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte maume gũkorwo no arata, mũndũ agoka akamwĩra ũũ. Rĩu arata moka mageka atĩa? Makamwĩra? Rĩu ta rĩastĩrĩ ihinda rĩrĩa mũico no mũndũ rĩu mũndũ okire akĩmwĩra Kariuki akoragwo. Rĩu akoragwo wĩnginie yani agathiĩ. Agathirithwo na ona athirithwo rĩu nĩ ndakoragwo nginya ngĩmwĩra ũmenye makorwo na bata nawe hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ. Mwahĩtania rĩ nĩo megũthiĩ kũmũhe mũcene makamũrĩra. Makamũrĩra. Rĩu ta ihinda rĩrĩ no kũnjaga wanjethana no ngamaka mũno. Pole sana. Ndaigua ndamaka tondũ hau ti hega. Thank you muno ndakena Kariuki. Aya, na ndakena muno mrathimo. Thank you very much. Asante. Aya,
Wethu iria nene muno ya kihiko giaku ni iriko? The worst enemy iria ungiuga ni othu ya kihiko giaku. Thu iria nene muno ya kihiko giaku ni iriko? Tuongee na wewe 0722200720 ugithia kuria gwa changamkia Krisi *236 *2 *236 *2 Thu iria nene muno ya kihiko giaku ni iriko? Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Niona nie ndi mwega njitagwo Cohie. Witagwo atia we? Witagwo John Kongo. John Kongo. Na riu John Kongo ri. Thu yaku ya kihiko iria nene muno ni iriko? Ona riu rekegwira tajira. No wotora yadu makigatire John kana ratari. Kitu kimwe John thu nene ya kihiko ri. Ni wagi wa besha. Ni ko major cause. But what to get responsible? Ana murugamu na jeri. Ona ga you are very worthless. Aduginya gero tieto kamura diri. Akwa to diri. That is the worst. Na ni itomaga kinya hikonyige sikaba oika ko na basi ya kiria. Uria gajoguo. Koguo tutige gutinda tukiuga atanganiki anganiki. Ona bia wega. Ona nie dohiatea. Utumia kuno utiheda ko magwaku. Na kayo na point idorwe. Tadonga atereri. Ni uko jikaragio ni ndo kinjaga tena kene responsible. Eko ne cia ne cukuru. Ne cia athie. Eko ne mirire ni murari wega. Eko mutumia arenda kuyumba wega ni uramuumba wega. Ano ngebionywa ukome kuria mutaro. Mutumia no ariwaga atereri. Ana ngeigua te muthuru wakwa mutaro. Mami amenya gore ekaga gwake. No nginya ari mugira nginya hau. Riu tiga kuga ati mutumia arata ri. Ana una bia na arata cio ndange maigua. Andu mutihingagia ta kiko giake githuke na uri umwikagira na maundu maria wikaga nake. Nima? Ai ni guo ne bia. Ina kasirigi muko ri. Ndakinyita point yaku wega muno. Ina kasirigi muko maundu mothe makorogo mesawa biu. Waga bia mathina magakuma thutha. Waga no kira muigi atakinya gwa kucumbi mutubira kora ikumito kora cumbi nduri. Akari nginya muthuri araga bia cia cumbi tiki. Ari karate ku. Ni ndanyita. Bongo tu ndotige kuga ati ni arataka nake. Lakini ngire ko karagia. Oye ne John Kongo ndegoko mwana wa Naivasha. Thank you muno John Kongo munene. Nagotikagereria muno murata. Thank you ne ndakena John Kongo. Thank you. We John Kongo na point iduru handu hau ndikane muramigua. Ati tutige gutinda tukiyugithia ngakianga andu ya ngakianga. Waga bia nirio wiragwo ni uranywa njohi uru. Waga bia nirio gutuikaga wewe ni muigua point iyo. Hello Inoro. Soni mwega. Ti mwega view. Oje ni ira Gideon. Karibu sana. Uthiru corporation kwero atia? Uthiru corporation ni kwera muno. No tutindikite wega biu na turathie wega. Thu nene muno ya kihiko giaku ni iriku we? Ni thu nene ya kihiko giaku ihiko ri. Joe ni ngoma saitani. Ngoma aya, ngoma saitani. Saitani ne thu nene ya ihiko. Nikiekaga ngoma saitani? Atariri. Wira wake ni guka kuharagania kiria mwathani acokaniriria kiria mwathani anyitithanitie agoka akaharagania. Na ndendete kuona handu hena gikeno kana kugacira. No mukorwo na mbeca nyingi ndanona nginya ihiko andu mena mbeca nyingi magitigana. Na nĩ tondũ caitani nĩ okire akĩingĩra thĩinĩ wa andũ acio na magĩtĩkĩria ngoma amaingĩrĩre na magĩtĩkĩra ũguo. Na ingĩra okaga akaharagania. Na agathũkie mũno. Na nĩ ũrahĩtia nĩ ũrethikĩrĩria na nĩ ũyũ ũrĩa twĩkaga. Reke horie. Horia.
Rĩu cani rũnene nĩ nĩ caitani. Caitani nĩwe ũkaga akaheherera mũndũ akamwĩra akanyuanyue kanyamũ. Niĩ ngĩrora ũkaga akakũingĩrĩra mĩciĩ atakĩrĩ gĩkeno gĩake andũ erĩ me hamwe maiguanĩte mĩciĩ andũ erĩ maiguanĩte ngoma ndakenaga. Endaga kũharagania na wĩra wake nĩ kũharagania. Koguo ona nĩ ndanyita point ĩyo wa mũndũ ũgwĩtwo wa Gideon. Ndanona andũ mena mbeca nyingĩ mũno matiganĩte. Mũtumia na mbia ciake na mũthuri na mbia ciake no kona ndũci matirĩ hamwe. Ona kũrĩ njũĩ nginya thaa ici tũraria nawe. Na nĩ andũ mena mbeca ciao nĩ nginya nĩ marathiga ndi mena mbeca ciao na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũngĩ mũndũ aikaraga maica make we mwenyewe. Na tikwaga cio magĩte tikwaga. Ũguo ngoma angĩtĩkĩrio aheo kahinda aingĩrie mũtwe-rĩ. Nĩ ũguo. Ogaga kaharagania na kaharagania biũ. Iciko ciendaga mahoya kũhoerwo biũ ona nĩguo ndĩraragia na mwanake ũngĩ ũrahikanio rĩu-ĩ. Ndĩramwĩra tondũ nĩ mwakĩrĩkia kũhikania inyuĩ mwahikania-rĩ. Ũndũ ũrĩa mũgwĩka nĩ atĩ mũtigetĩkĩrie ngoma aingĩrĩre kĩhiko kĩanyu. Mũkamũkomithagia mũno na mũtirĩ kĩahoi na mũhoere marĩnji yanyu na nĩ gũtũra. Ndagetĩkĩrio aingĩrie mũtwe nĩ anina kĩhiko kĩu. Tondũ mũtumia okaga na maũndũ make nake mũthuri akambĩrĩria make ngoma nake akarũgamaga akehanda gatagatĩ. Akonithia ũyũ gũtirĩ rathikĩrĩria ũngĩ na gũtirĩ rona mahĩtia mangĩ o mũndũ arĩona nĩwe ũĩ mũno na nĩwe ugaga na nĩwe ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ũngĩ. Makaga gũthikanĩrĩria. Nake caitani akarũga akehanda hau. Nĩguo nĩma. Mũciĩ ũcio ũgathira. Thank you mũno. Asante sana. Andũ nĩ mamenye rĩrĩa nene biũ nĩ ngoma. Thank you. Ona gũgĩkoragwo na arata na kĩguo andũ maroiga-rĩ nĩ mamenyete ĩrĩa nene biũ ya gũthũkia gathũkia nĩ ngoma nĩwe gathũkia. Asante sana. Thank you. Haya. Ndĩrenda nĩgetha njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Ndĩrenda njoe ĩngĩ ĩmwe rĩu ya mũico. Ya mũico rĩu. Nĩgetha tũgĩcokereria rĩu tũtigũgĩkorwo twĩna Reverend. Hello. Kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega? Saru, karibu sana. Ngorogo nĩ kwega? Ngorogo kwĩna thayũ. Rĩu-rĩ thũ ĩrĩa nene ya kĩhiko nĩ nĩ ithatũ. Kwĩna merirĩria ma mwĩrĩ. Na wagi wa mbeca. Na wa gatatũ-rĩ kwĩrirĩria mũtumia ũcio rĩu ũngĩ wĩ nake. Rĩu thũ ĩrĩa nene biũ-rĩ tondũ ũcio ithatũ nĩwona mũngĩhikania mũhurũkaga wega mũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ũgacoka ũkona anga mũtumia ũcio endendaga ũkanjia kũmũtiga. Kana mũtumia akona ti wendaga akanjia gũgũtiga. Gĩko kĩu gĩgamba gũthingitha. Gĩkarehe problem. Haya, ĩno ĩngĩ nayo ya mbeca-rĩ rĩrĩa wonagia mũtumia atĩ we wĩna mbeca-rĩ ũgatindĩkana ũgathiĩ ũkĩagaga nginya kũrĩa we waciethaga rĩu ikaga tondũ nĩ ciagaga. Rĩu mũtumia akona ĩno anga nĩ ndaimono nĩ mbeca yanjitĩire haha agathiĩ nake akanjĩrĩria gwetha kũrĩa kũngĩ egũcietha. Gĩko kĩu gĩgoka gĩgathira. Kĩndũ kĩrĩa kĩega cohia ithabethi ũngĩkorwo hikĩtie mũtumia atĩ nĩ mwahikania ndũnamũhikia atĩ nĩ ũndũ wa mbeca atĩ kana nĩ ũndũ wa kwĩtũgĩria. Mwahikania kĩhiko kĩega nĩkĩwona gĩthiaga kĩna mathĩna na nĩ mũtogoraga. Tondũ mũgũthiĩ wore mũtumia nĩ aragũthikĩrĩria ũyũ nĩ aragũthikĩrĩria. No ngoma ndarĩ handũ arokĩra hau hatirĩ handũ ngoma araingĩra. Hatirĩ ngoma ona ndiĩ nũũ. Tondũ rĩu-rĩ ngoma nĩ tondũ nĩ ngũrehe maũndũ ma gwakwa koguo rĩrĩa ndĩraiga ngoma ũmenye nĩ thiĩ ndĩreĩta ngoma tondũ nĩ ndoka gũthũkia mũciĩ. Ingĩgĩthiĩ nĩngĩohinga kũnjũke nyingate mũtumia cohia ithabethi-rĩ nĩ ngoma. Haya, thank you mũno Sharo. Sante. Geithĩria mũtaaramu ũcio. Thank you. Haya.
Tukurikiria hau macio mangi ni tukuigua kuma kwi Reverend tugukiigua Thu na Arata nea sawa roro gwetetio ni Tom Kang'ethe ekuria Atlanta Georgia rwimbo rwitagwo ruhia rwa hiti aroro koinera Nyandarua maguru naka mbuzi ko harukia ekobokobo Edukuru buito nenie datangaragia Edukuru buito nenie datangaragia Gosara itie na ya ona mwalimu ni oyugo Gosara itie na ya ona mwalimu ni oyugo Ona erenge mwalimu wanjoriri aterere Wasara itie na ya Oro wana itie na ya Danienge mwera atere Makirae Daino kama mwani yago thie kurenga one cia ruhia Mirara githaka yago ire mwiro wakwa Gosania thogore ndajetia ndera thukuru Gosania thogore ndajetia ndera thukuru Mwalimu agithomithia na niĩ no karanĩre Mwalimu agithomithia na niĩ no karanĩre Ona yarenge mwalimu oririe kĩũria atĩrĩrĩ Njogora yakũgire hĩndĩ ya Jesu rĩ yarĩ yaũ na niĩ tondũ mbembe ndathandũraga ngĩmwĩra nonga ya hĩndĩ ĩrĩa ya kanũ Ĩthĩna wokire ndĩkĩrathi gĩa kerĩ Ĩthĩna wokire ndĩkĩrathi gĩa kerĩ Twĩbarĩndie nditicha kiuga mwalimu nĩ ahika Twĩbarĩndie nditicha kiuga mwalimu nĩ ahika Ona tuonire headmaster oka agĩthekathekaga parade tũgĩciria twĩna tua tũkĩigua twĩna class 2 no Mũinũke mwalimu wanyu nĩ arahikire korwo nĩ wongekire atĩa Joy Waithĩs Makojoria jegei kana no joke thukuru Makojoria jegei kana no joke thukuru Na no hende ito yale hende ya 19 Kenya kĩrĩa gĩkuhĩ Kamoira thukuru andĩkĩra thirikari marũa Nayo thirikari ĩkinyĩrwo ĩcokie mayo Niĩ ndahikanĩtie Ndatongoragia Edukuru buito nenie ndatongoragia Gosara itie na ya ona mwalimu ni oyugwo Gosara itie na ya ona mwalimu ni oyugwo Ona erenge ndacomokire kĩrathi Kĩambata mũtitũ gũtua mbito None twagĩthire ũguo tũkĩnyitwo nĩ thigari cia mũtitũ Keigua mamiorio na gĩthũngũ nĩkĩ mũreka gũkũ Keigua nake amera this na maka Ejikarange tatomeka kiona marũa Ejikarange tatomeka kiona marũa Makojoria jegei kana no joke thukuru Makojoria jegei kana no joke thukuru Karanua Shekas Kaideria nyoike Swar one family Na kiriga agaithia toto Maina Ware mathĩna maingĩ Mathĩna no tangĩamenyire Coconut, broca
kwamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wale imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuhĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ tune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania
niguo kwamukira rwimbo Jehova ni uri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ikoretwo rĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo werũ ũyũ nĩ rwa Sami Irongo nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu wega tukiuga nĩ gũgĩthianga gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana niĩ naniĩ manjitaga Generali Shohi wa Ithe Fethi ndĩ thayũ na Ngai nĩ anjĩkĩte wega na no athiĩte na mbere na kũnjĩka wega thengiũ mũno nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria we ũrathiĩ na mbere na gũtũigua wĩ kũrĩa guothe ũrĩa asante gucagura Inoro thengiũ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria rĩu rĩ tũtikiuma kĩrĩko tondũ nĩ twaria wega nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ twaria wega nĩ twaria na twakĩiguithania atĩ we ũrĩ ona thũ yaku ĩrĩa ũngiuga nĩyo nene ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko rĩu rĩ ithuĩ no twage kũiguithania no rĩrĩa twagĩta mũtaaramu rĩ na mũtaaramu nĩ ũkĩmũĩ nĩ mũtungatĩri koguo no nginya arĩ tũgũcokia kiugo-inĩ no nginya twĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ macio tũrabatara gũikara haraihu na gũikara twĩthemete hĩndĩ ya twĩ kĩhiko-inĩ. Twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo David Mwangi nĩ wa kũrĩa kanitha-inĩ wa CFF kũrĩa Kahawa West na emitambo-inĩ mũtungatĩri mwathani agocwo. Mwathani akumia mũno Shohi. Nĩ ndakena nĩ gũkũigua nĩ waiguĩka wĩna kaena njĩkega. Bono nĩ njũkĩrire ndĩiguĩte tondũ nĩ ũgũkĩnjĩrĩte nĩtũgũka haha nĩgetha warie ciugo cia gwĩkanĩra hinya. Good, karibu sana ũrĩ okuo. Ndĩ okuo mũno Jesu nĩ mwathani. Kuma rĩrĩgana. Kuma rĩrĩgana hĩndĩ twĩrĩganĩte githĩ Ngai ndagĩtũhete kamweke gaka kwa mũthĩ. Nĩ mweke ũngĩ wa gũkorwo twĩ muoyo. Nĩ tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Karibu sana. Thank you so much. Thank you very much. Ndenda ũgeithia andũ aya ĩ. wamageithia no mere kuri utungataga niguo ona makumenya aria matakuiguire hindi iri ingi niguo nigetha riu makumenye wega riu nigetha tukiambiririe thabari tuthioro wega niguo ndu muthe ni twaririkana ntwarikanire umuthe turario horo wigie thunarata cia ihiko thunarata the friends and enemies yes na kamwira tukingirite hau no wega tukimenya ni karibu sana mageithie no kimere utungatagako ni ndacokia ngatho muno Shohi asante na ni ngwenda gukigeithia muthikiriria wakwa ihinda riri niguo haria hothe ratuthikiriria na ndimwire njitagwo Reverend Mwangi ogwo ndiretwo ni Shohi niguo na ngoragwo itura ria Kahawa West tungataga na kanitha witagwo Christian Foundation Fellowship niguo kana herufi ndogo ni CFF Bishop wako atia Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a na ukoragwo haha Kahawa ugiuka hari faro hau ogwo area kama hau hau niho kanitha turarehire tutikarite muno hau niguo na ni turakigwoca Ngai tuturite Kahawa thiini no turagithi na mbere ona kuo no main church ri tukite tari haha hari faro hau ogwo niho arari kireta gwokana niho rituhunjagiria good yes na gushinda gitabrukia wega tabwe karibu sana riu ri ndikana ni ukuona twambiririe na mahoya kana ukuona tuthiete ni atia wega gushiria gwita Ngai niguo wega tondu ungituhaugira wama good ni wega ireke tuhoye asante
mwathani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũkumia mũno Ngai na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona gũtũma Ngai tũiguĩke rĩera-inĩ mwathani witũ ningĩ nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno Ngai ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ ti kawaida aingĩ makũheaga Ngai no ĩno nĩ ĩkũhete na mwathani twenda gũkũhoya wĩtĩkĩre kũmĩtũũria hamwe na arĩa marĩ na kĩoneki gĩkĩ kĩao na arĩa marutaga wĩra ĩtĩkĩra gũtũrathima Jehova Ngai ĩtĩkĩra mwathani mweke ũtũhete ciugo iria Ngai witũ kwenda twaranĩrie mwathani na mũthikĩria witũ hamwe twĩna cohi anyitĩrĩre mĩtambo wĩtĩkĩre kũnyita meciria maitũ na rũrĩmĩ mwathani na wĩtĩkĩre mĩtambo ĩno mĩhoro nĩ ikinye wega rĩera-inĩ Ngai mũthamaki nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku nĩgetha tũgĩe na ũmenyo na ũtaũku Ngai witũ wa bamĩrĩ citũ ĩtĩkĩra Ngai nginya tũrĩkie ũkorwo hamwe na ithuĩ twakwĩhoka Ngai tondũ we nĩwe mwene hinya na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu sana. Thank you so much. Nĩnjũĩ nĩ wathikĩrĩria nĩ waigua andũ mĩonere yao ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thũ na arata. Nĩ ndaigua mũno na thũ nĩ nyingĩ mũno iria ironekana kũringana na mũtaũkĩre wa mũndũ. Ndinaigua mũrata ona ũmwe by the way. Gũtirĩ handũ mauga atĩ mũrata nĩ ũyũ. Ndinaigua ndaigua thũ yakwa ĩhana thũ yakwa nĩkĩ. Ngoigua ta ingĩtheka ndĩ nyiki. Nĩguo. No ngakĩona kweri thũ ikĩrĩ nyingĩ mũndũ gwĩtwo cohi. Nĩguo. No nĩ harĩ rĩrĩa mũndũ angĩhota kũmenya tondũ nduma no theri ciagaga. Na kaingĩ na kaingĩ ndĩraga andũ kanitha-inĩ ngamera atĩrĩrĩ cohi. Nĩguo. Ũmwe nĩ agweta shaitani. No shaitani ndarĩ na hinya nĩ ahehenjirwo. No kĩndũ kĩrĩa ahũthagĩra mũno shaitani cirahemo yake nĩ nduma. Nĩguo. Na ndĩragia andũ kanitha-inĩ ngamoria mũndũ wĩ nduma-inĩ na ũrĩ ũtheri-inĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũgũtha mũndũ? Mũndũ wĩ ũtheri-inĩ na mũndũ wĩ nduma? No ũgũthaga ũrĩa ũngĩ na ihenya. Nĩ ũyũ wĩ nduma-inĩ. Good. Shaitani to ciraha yake nĩ nduma rĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ aingĩ ũgakora nĩ kũrĩ maũndũ matarathira kwagĩrĩra tondũ we iraha yake nĩ nduma. Nĩguo, nĩma. No korwo kĩhiko no andũ matuĩke transparent rĩ. Yes. Nduma ĩyo nĩ kũra yũraga tondũ Ngai aguire ahakanirie nduma na ũtheri aria nĩ kũgĩa ũtheri. Nduma ĩkĩehera. Nĩguo. Koguo reke andũ magĩe na ũhoro wa makwĩhokana. Tondũ thũ ĩrĩa mũno ĩkoragwo ho ndĩkoragwo na nja mũno ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ. Nĩguo. No ũngĩathikĩrĩria mũno andũ makĩaria cohi rĩ nĩ ũkũigua mararia thũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ gwĩciranĩria. Na nĩ ndona thũ nyingĩ onani hau kando na kiugo kĩrĩa hihi tũngĩambĩrĩria na ũrĩa ngwĩcetete kidogo rĩ. Thũ imwe nene mũno rĩ nĩ muonere wa mũndũ. Yes. Tondũ ngĩthoma Thimo 23 hau mwari wa mũgonjo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa pati ĩrĩ. Thimo 23. 23 tondoma kamuhari ka mbere kaugĩte atĩ 23 muhari wa mũgwanja. 23 kamuhari ka mũgwanja. Hau tathoma wone. 23:7 Ĩrauga atĩrĩrĩ. Amurĩ. Ũguo anonaga ũguo anonaga ngoro-inĩ yake noguo atariĩ. Ona tegũthiĩ na mbere rĩ. Yugaga atĩ aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ũrĩa mũndũ onaga ngoro-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo atariĩ. Ũguo nĩguo atariĩ. Rĩu muonere waku kĩhiko-inĩ ũngĩaga kuonaga wega rĩ. Ũgũtũra wonaga maũndũ moru. Nĩguo. Noguo ũrona gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcenjia tiga we ũcenjirie. Ũngĩona kĩhiko gĩgĩthira nĩ gĩgũthira. Tondũ gũtiagaga mĩambato na mĩikũrũko ta ũrĩa tweranaga hĩndĩ wengĩ. No muonere waku no ũthũkie kĩhiko. Ũngĩona ndũgũtũra kĩhiko-inĩ gĩcohi kĩhiko gĩaku gĩtigũtũra. No ũrĩa ũgũconfess kanua nĩ gakoragwo na hinya. Nĩguo. Tondũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ndũĩ maandĩko mauga ũrĩa onaga ngoro-inĩ nĩguo atariĩ. Ũngĩkĩona ngoro-inĩ ũcoke warie rĩ. Ciugo nĩ hinya wa kĩroho. Kaingĩ andũ maũndũ marĩa mageragĩra nĩ ciugo iria manaria. Nĩguo.
Mathayo yugite atiri 12 hare mwari wa 37 yugite ati mundu atuagirwo kuringana uria aritie na atuagwo muthingu ni tondu wa cigo ciake niguo niguo kwaria gwaku ni kugutuma gutuirwo cira no guraria ona igoti ni mundu angia guthi kwaria cohire ndangituirwo taritie niguo riu tukoragwo turi muno product ya maundu maria twaragia tondu rurimi rimwe ona rwina kirumi niguo mundu no anine family yake na ciugo riu koguo muonere wa mundu cohi ni wa bata muno muno iyo ni yo ndwirende uria we wonaga ungiona kihiko gitigutura cohi gitigitura ungiona mutumia waku ni arauma nja egutura umaga nja ni ariumaga nja riu muonere waku ni ukwenda ugarurire muthikiria witu tondu ungikorwo wendete mutumia waku ri wendo humbagira mehia maingi niguo mariko maugite ati ona mundu agwikite uru ukaigua ndugukuo ndu ucio riu uguo muonere rera muthikiri muonere waku wa maundu uria wonire kihiko kioneki giaku na ni Ngai ndarathiga mundu angia kuona wega mundu rathimagirwo kiria arona riu ungiona kihiko giaku ni gigutura Ngai ni agwituria riu muonere wa uria mundu onaga na ungithoma Korintho ni hari kaundu yariti 13 haria wa mbere 13 ri tatuthomere 11 guonia mundu agimara niki kionanagia ni mugima Akorintho wa mbere kana wa keri wa mbere cigana 13 ngithoma cohire muhari wa mbere hau muhari wa 11 wa 11 hena irauga atiriri 11 ati riria ndari kanari mundu angia kugima akoragwo ari o mwana muonere wake wonaga ta mwana athi na mbere riria ndari kanari ndaragia ta kana uiguire wakwa wohoro naguo wari o wa kana niguo ona gutarania ndautaranagia ta kana nona no riu ri ndatuika mundu mugima ri ni ndikitie gute maundu ma wana good yagweta maundu maigana hau yagweta atiriri muonere yagweta muonere yagweta tacokera ringi riria ndari kana ri ndaragia ta kana ucio ni mwaririe wa mundu thiini wa family ni wa bata muno niguo na wonagia mundu ni mugima mwaririe no na cohi kiria gitumite wandike tondu we wititwo nigetha waragie niguo ni mwaririe waku riu mundu ni onanagia uria waragia na mundu aragia kiria kingoro na woni wake niguo koguo muonere ni wa bata muno cohi igakiuga ati muiguire wakwa muiguire na gathie na mbere ikauga atiriri ndaragia ta kana muiguire wakwa wohoro naguo wari wa kana nona muiguire wa mundu mutaukire wa mundu listening na understanding that one riu uria mugucokaniria muiguire ino no ngwire wi mwega uigue ta ndakuruma umitaure tari kunuma wanuma ni umitaure tari kurumwo na hau ni haria gathina muno micinde na wonanagia kwaga ugima cohi ndi mwetene ri tondu Ngai no agituhete miaka family ni yakwa ri niguo nituthiite miaka oethiite weigana ona ninde ndimwe ndacokerete kaundu twina mutumia wakwa turi agima ciana citu ciri ngima ngimwira ni ukurigana hindi mwe wanjikire hindi 1 2 3 ajokeirie kiugo gia thecire nduci imwe ndaiguire ndikacokera uhoro ucio ringi ajiririe atiriri maundu ma wana uranjuria niki haya uricokia ungirwo gugicokia atia ona nduri hatire comeback hau ni wetikira nini ndona nini ndaria maundu ma tene na mari ma wana hindi yo yari wana-ini wake ari wana-ini wake uguo riu ciugo ta imwe muiguire ni wa bata muno niguo na mwaririe ni wa bata muno na undu ngia gweta hau ni mitaranirie gutarania ndataranagia ta kana gutarania ndataranagia o ta kana
ana kuri undu mutaranirie wake wa kugutaraniria uria oganagiria maundu hana haria comprehension. I think ni comprehension na githungu kindu ta yes uria utaranagia maundu na ni hora ukamuonere ndui watarania no nginya wone aja niguo na njira ingi ni ku judge uria uku judge maundu thini wa family yaku niguo ni kuraringana kana uku judge no gima kana uku judge na wana no hati wagimara muture wa wana othe ni tiraga ukambiria kumenya kwaria ukambiria kumenya muiguire ukanjiria gutarania we kukuona we kuigua wega maundu ndukoma judge no ria gutagiriire mitaraniria yaku ya maundu ukamenya uria gutaraniria mwari ucio wa 11 no nyende muthikiria aurore na maitho wega ni uteithagia mundu kugimara cohi niguo no ugacenjia mikiri ya mundu na muonere nduri ngida danyita hindi wo muthikiriria ekwaragia gutwaragia egucokagia tho yake ri ni kindu kingi nyonire hau gitagwo kwaga kwihokana iyo ni thu nene muno ira igatagati-ini tiga riu ndu ira turuga ati murata murata uria wama mundu wothe kwaga kwihokana ni kindu kiuru muno iwakora mundu uria ndarehoka uyu wakora ene kuri mundu ona andu maturaga miaka na miaka matari mehokana wakora muthuri ni akurire cohi na ena indo atarira mutumia wake haria iri ona angi magikua gaciko uyu ni thirikari to matiaugite ndanaigua guo cohi wagweta na gutire kindu kiega ta mutumia mugaikara thi hamwe mukarison together ora twaragia hindi wengi uhoro wa communication communication ni etumaga kugena kwihokana noria mutumia ucio na dashi iwa sister umwihoka nginya agakurugira na ndunge mwikuira ri neguo agakurugira irio no karia no kaigwa ndina thamirira gucuka ri undu ucio no guo ufatie kumwihoka maundu-ini mothe ati nginya indo ciaku ni afatie kumenya haria iri niguo tondu ucio niwe kureheire ciana niguo na nowe ugutuma mukinye kuria we wendaga tondu ni muteithia waku niguo uguo thwiri anene muno cohi ni kwaga kwihokana kwaga kwihoka mundu ucio muikaraga nake ukaga kumwihoka na nigo githiaga uguo akora andu ni matura muno magikamenyana nigetha mahote kwihokana tondu mundu matonya nyumba andu ni maikara gwikwanira ugakora mundu ni arekwira uyu ungi niguo na ni wega muno gukirie ti undu ucio ngoro-ini wihoke mutumia ucio tondu angiko ni akurugagira biu cio ijokere ringi ri no goka no karia utegwiciria no akorwo ni akurogire ri urakiaga kumwihoka niki ni ufatie kumwihoka nginya indo ciaku ukamwiraga mugaikara thi mukarison together ona ngodi akaga na waki ni cohire ndeturinire mutumia wakwa waikara fiu tondu he ni mundu agikahikania ni kuri mathabu maria ekite haria twaragia horo wa courtship ugagituria mundu ucio kona kweli ino ni hindi riakwa ni rufaru rwakwa kona kweli uyu ri uno tuikaranie niguo ni ndeturinire kwihoka na undu wothe ngikanie njiga mutumia wakwa hatukaria na ciara ciakwa to ni ngima ni ndimeraga riu haha turenda gwika 1 2 3 tondu menye ndarehe kindu thiini wa family tuke tukone ngari ni ngari ndarehe ri niguo ndigicoka kwendagia na hau ati makora ningi ndamerehe umuthi ni ndendia ati maigua ni wendirie maiguage ni ndendirie that is very bad niguo tondu kindu gioka muciti giaku ringi ukigura ni giaku no gioka muciti giaku ni gia family ni mundu wothe wihuraga thuri ati nini ndagurire ri no kiri yakwa no nyendie riria ngwenda na no njiki uria ungwenda nayo macio ni mahaitia manene muno cohi na no turaikiria kindu gitagwo communication niguo uguo ndera kwira muthikiriria ati kwihokana ni kindu kia bata muno na undu ungi wa gatatu tondu tuona muonere undu ungi wa gatatu ni kindu gitagwo ni kindu gitagwo gwiciraniria na njira ingi gikuo kiega ni gwikwanira exactly gwikwanira ni kuri muno
Ungithoma mathayo yugite atiriri ngwiciana mathayo mugwanja hau imwe nginya igiri ati ndukane kwire nawe nigetha ndukane kwirwo nawe ndukane kwirwo we kwira mundu nake no wagugwiciria uru tondu muicire muici ona goria ungitari muici muici kwanja netigirite kuywo muno kuywo riu nawe muthuri na mutumia mangikwanagĩra ri ona hari ndui andu matari kariko matingihota gutwarana gathabari gatingithiika niguo Amos augite uguo mundu wothe ni abati gukorwo akimenya ati tondu mwagire kariko na mukirikanira na Ngai niwe wari muira haria mwaranagiria ri niguo no wega muno tora twathomaga hindi wengi kwaga kurira mutumia waku nguru kwaga kumwiciriria uru kumwikwira tondu ngiono gikwira mundu rio ngahu hatire wendo aca wendo gicohi uhubagira mehia maingi uguo ndwire nene muno thiini wa family ni kuringana muonere wakwa ri niguo ni gwikwanira guikara na uyu mundu ni arauma nja uyu nginya kuria ngi by the way maigagira andu kiria spy ta ndorera wona na ng'ania unjire ndira gukwira ati uria ureciria mundu niguo gutwika tondu ni ndagura handa no nduramenya na no haria point njega na no wega ngwetere haha nigetha utwire woni waku megwete tucohi ta riu ri generation ine yanyu maundu macio ningi no wage gukorwo mwina muno mekuo tondu age ya thimu ikuo ugakora cohi ni inuka akinya muciiri thimu irathi iroretwo no kwaritie nake message iria wandikirwo kana iria uricivite nginya kuria kwa WhatsApp hi tagwetoka undu hau tondu ni njui ni ucemanitie na maundu otamaya riu cohi tondu ni thengio muno ni tondu wa kaundu kau arehe ni kega muno niguo tondu maundu ni macenjetie muno vita hindi na kuria ithuĩ hindi twakire young fathers thimu ni tuikite ndu ingi nayo na kithu ni kindu kia bata muno tondu wega tuhimbirie technology no andu marehoka na njokio hau ri na andu matarekwanira ri mundu gutiri bati kugiria thimu yore onge niguo ukweli ni kweli eke nigetha mutige kwanira andu akiathi through message na angigakora andu macokanirie thimu-ini ri no gukorwo ringi magicokania ringi ni mundu uraruta wira-ini ni mandikanire message na mutumia no wega kwaga gwikwira muthuri niguo no ni kuri riri cohio na ngiuga guhoro ucio ari mundu mwagweta ati ndwire nene muno ni utharia niguo no njitikanie nake tondu utharia no utumie andu matigane ona utuka ndukiri rutha ati watigana muhikanie kwanza mandiko matitikiritie uguo niguo riu angikorwo we ni uramenya fiu thamiri yaku ni njega na mutumia waku thamiri yaku ni njega ri ndubati kugiria mutumia waku one thimu yaku ndubati kugiria muthuri waku one thimu nona otogu wagweta ejitu ri nyita riu thimu yakwa my wife ni anengagira thimu yake ngaruta mbeca akajena wira akajira ati oya thimu yo tuma mbeca ciganona na ni tondu wa kwihokana ri ona ngikona mbeca cigana ati ndingĩherio na nduru na ni ona yakwa nake ni password nona ATM yakwa niguo no njire muthikiria ati tondu yakagona yakini ni ndiari horo wa gwakwa nawe ndugagithie ninge kugeria ngiko gwaku gutingĩikara uguo tondu mundu magikamenya ni maikaranganagia nima no mani ati mundu ndabati kugiria thimu ya mundu muikara tondu 1+1 is 1 kuringana mathabu ma Ngai niguo riu kuguo point yaku cohi ni njega muno ati thimu ni cianarehe thina no muno ni andu aria marekwanira muno niguo na nikio tuga ati tiwega gwikwanira uguo tiwega kugiria thimu mundu enda gukorwo enda kumiona ni amione tondu thamiri yakwa ni theru biu na ngienda kunjuria kiuria giothe ningumucokeria na uhoro wa ma
tondu mundu mwe agwetagwo atiriri ndwiri ngine ni maheni niguo andu mari transparent mundu no ri ungi na marehokana ri urahenania niki niguo no ni hakorwo different ya hitho na kuhenania hitho na kuhenania mundu ni abatie kumenya undu ria ndirahitha ni tondu wa rucio tondu athuri ni mari hitho ciao yes tondu na thimo igwete ati riri wa Ngai ni hitho niguo thiini wa Proverbs 21 uguo muthuri to niwe muthamaki thiini wa family ri ni ari tuhitho twake niguo no tuhitho tu ni twa family yake no ti hitho imwe cia kuhitha maundu ati ono ngehera thi guti mundu kamenya urahitha nigetha gatuka rigi surprise rucio kuri andu aku mone nigetha mone wina ugi wina guo ta muthuri mwenya family riu koguo gutakorwo ni maundu ta macio ringi na ringi mutumia nake ni abati kurekeria muthuriwe no hitho ingi njuru cia guthukia family icio ti njega ni niguo gwenda kuga cohi good hau ni hega hau point iyo ni ndamenyita wega yes good tuthie na mbere koguo point ingi ngira kwira mundu ni kindu gitagwo kwaga kurekanira gukua marakara kwaga kurekanira ni thu nene muno thiini wa kihiko kwaga kurekanira maandiko ni mugwite murekanagire mundu na uria ungi yes iyo cohi ni thu imwe njuru muno na ni nyonete ni thukitie micii mingi tondu ukora mundu ena dustbin ngoro-ini yake kaundu ekirwo tene ukaigua ta especially ta ladies ni mari undu ucio undu ekirwo miaka mingi ri ahetirio muthenya umwe ukaigua ni athikuria macio mothe na mundu angega kurekera muno na thurire kengwire ti athuri ingi mwe kuga sorry niguo nema ni ciiko mekaga wakora mutumia ringi muthuri ni arekanya mukangi ya ukenya mutumia kumuni hara ndete kire ni rahetiirie mutumia ni abatie gwitikira undu ucio wira ne muno ni kwa kurekanira niguo na mundu wothe ni abatie wahetirie ni mundu tondu andu me hamwe matingia kuhitaniria niguo ithe gutikira go mathano meke ndo kimwe matia gukongorania niguo nema na nie ni njugaga makongorania mandu a Ngai menda magekirwo ithano ngunia gatagati matigakongoranie kwinyihaniria mundu na uria ungi riu koguo kwaga kurekania no ijuke ni thu nene muno niguo nema ni wega kweheragia marakara kurakara nyingi wage na marakara cia kuiga marakara muno tiga kuma tondu kuri aria mamakua ona ti kumakua yes kumombanirira ni ahitirio muthe kumombanirira thiini wa mutu ngoro-ini yaku gatura imbite nginya nyumba gukage na roundabout rugera kuhutio ni uria ungi no mundu arakarite ndenda kuhutio nginya ni nguo ya mundu ona nikwaja misi ona ndwenda kuona mundu uria ungi ona kumuona ndwenda kumuona muona ugathitia githithi niguo Biblia ni wite thiini wa ibuku ya Waefeso 4 muhari wa kire wa 26 ati mutigathuithie na marakara niguo guturia marakara kwanza muthuri na mutumia ni ugwati munene muno niguo na mundu ni ahitagirio na akaigua uru na akaigua ni arakara niguo no ni abati kugena limitation ya marakara macio kwaga kurakaraga muno na kwaga kuhiukagirwo muno yes tondu yo ni thu nene muno ni thukangitie kundu kuingi cohi na marakara umenye ni gatei niguo nema na marakara ni uraigua andu ingi ni moraganite muno ni rwa marakara cohi makiuraga no ro muthenya koguo thwiri nene muno ni uremwo ni kwigiriria marakara wakora marakara no magutonyie kamiti niguo na andu ingi ni makoretwo kuo ni tondu wa marakara yes uguo wenda kuga ati thwiri nene muno ya marakara niguo uremwo ni kwigiriria mundu wothe no arakare na Ngai ni arakaraga no thwiri nene muno ni marakara niguo riu undu uria ungi muno ningi nyonete muno matuko maingi na aria njamanitie nao cohi giaria uhoro wa thwiri ikoragwo hamwe na ithuĩ tiga riu thwiri mundu wa na haria nja niguo ona twakirete tukihutahutie thu ya na haria nja ni maundu ma bedroom macio reke ngwire cohi ni mathukagia micii no gakora mundu ni agakuiganira gwake agathi na hau nja na ni hari mundu wa gweta uguo atu thwira nene ni utharia niguo
no tharia muno ni ukorwo na source undu wothe ni ukorwo na kihumo mundu ndangiukira oro uguo ona ari mwaganu ecirie kumagara guthie aca kaingĩ na kaingĩ nĩ kiritagwo nĩ muthuri na mutumia ukora mutumia nĩ ararĩo nĩ kĩongo hĩndĩ ciothe nĩguo ndũĩ nĩ mathomagira me bahasha wakonda muthuri kũrĩ ndũ arabatara thĩinĩ wa mutumia no ugakora mutumia nake ena cigwatie nyingĩ nĩguo na muthuri nake nĩ akĩhĩahĩire na center yake hiko nĩ ũguo nĩ bedroom chohi center yake iko by the way nĩ kĩgĩtũma mũndũ ahikanie nĩ maũndũ macio nĩ maũndũ macio ma gũkomania na maũndũ macio nĩ marehaga thĩna mũno tondũ no matũme muthuri aume na njate ugakorwo nĩ agerio kuma na nja koguo Biblia nĩ igwĩte thĩinĩ wa Korintho handũ ĩrarikana ngwĩciria ya Korintho 7 hau mũndũ agĩtuĩria nĩ akũhona atĩ mũtikaimane no ngamũkorio mũkĩhoya mwambe mweherere ũndũ ũcio kwa muda ta cokera point ĩyo tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũrathikĩrĩria hana hĩndĩ ĩyo ena maũndũ make atĩ yugĩte atĩa mũtikaimanage ĩyo nĩ Bible wa Korintho na kodi na hinda no ndore cohi mũtikaimane iga mukorirwo mwiyamurite hinda muhoe mucoke mwarike kuhoya mucokanu niguo na mundu ndaika yothe na kana sadi rucino rathi kuhujia urathi kurugama kihujia-ini kigiriria automate mundu age gukorwo magikomanira mutumia wake we hakiri mutungatiri andu marauga ihi kanitha itu iraugire agaki hwairi na nikio kiratuma ngwire uguo ri turari na discussion githemba kiu ya irari discussion irari riri nirwa kuringana na research iria nie mwenyewe ndirekite atumia aria mathia makahonoka muno the overly religious mundu nginyerage muthuri wake ni ndironirio you know maundu macio ringi muthuri ati muhonoku ationa ni ndirarotete uhuritwo ni mikora no ndo ahurirwo to ni ndarugamirie ihoya acio aingi gicunji kinene matirugamagia ihiko ciao kuhonoka akahura ta mundu araga matuini ya ukaru yeah exactly we no anyita point yakwa so ndirori arume atiriri tokorwo we uraturira hau na reke ngumakie ngwire namba ya thimu iria ndironire haha he umwe aratwirire ati mutumia wake athiaga kanitha akerwo ati nionio matiagiriire kuonana kimwire na muthuri wake iyo ni shaitani tigai agoka akamukanyira bedroom agakanyira bedroom muthuri bedroom akoya miringiti ni akanyira na gakonji kanja agakoma sitting room ena miringiti yothe akarara akihoya akianagirira akiuga ati kwina ndaimono na noigwa no eri ciana ciao ni ngima so ni ciumite mucii so arauga no ati kwina ndaimono kou na ndaimono eno arauga ri we tiwe tondu we no orakihoya so muthuri ni aihuragiria wega niwe ndaimono so ni riria ndonire kanya I got out na ngithie bangi mutiga aingatirwo ni andu a mucii gwitu hĩndĩ no atũmathirikane muthuri ũmwe mũrata wakwa wangorire yes na njiguĩte haha inoro-inĩ gwake kwarĩ na thĩna ũcio na nĩ andũ ega nĩ andũ marathimetwo mena indo nĩguo no mutumia wake akĩhonokete ta acio rĩu ũragweta na nĩ ngwenda gũkũra cio yatũkorire ofici tondũ Wednesday nĩ ngoragwo ofici ona ihinda rĩrĩ nĩ ngoragwo every Wednesday ngoragwo ofici kũrĩa Kahawa nĩguo na ona mundu ũngĩkĩenda hikunyona nĩ tondũ wa maũndũ ta maya nĩ tũkũhota gũkĩaria thutha wa hema tũngĩcemania Wednesday rũcinĩ yes nĩ njũĩ nĩ mekuoya thimũ tondũ tũrĩke maheo kĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ njĩtĩkagĩria ngaheana thimũ nĩ nyenda nĩ wega kũmanĩria ihinda rĩrĩ na maũndũ ta macio na gwĩkanĩra ũgĩ nĩguo rĩu mũthuri akĩngorire akĩnjĩra gwake nĩ gũkoragwo na thĩna na iguĩte ngĩario haha akĩigua no ndĩhote kũmũteithia na ciugo nĩguo mũtumia akĩirwo nyũmba njega mũno no mutumia ũcio agire na karumu kamwe agĩthiĩ akĩhingĩra atonya nyũmba tondũ nĩ makĩrutaga wĩra woka athi gũkoma rĩ
beguthi bedroom yao na mutumia asa na muthuri agathi akehingira ehingira muthuri ajurie riu ni ararigo ni atia gwika tondu ciana athi kugutha mutumia ndangihingura riu muthuri ajuririe atiriri gwika atia inifatio na my wife ni wokire na aja tondu ni tukorwo na mutumia wakwa hau office niguo amurire ungienda wega inifatio ahitire na miari akimwira ungienda wega muthuri nyumba ti yaku ire tiwe wake ire thogora ti waku diwe nyondo umomo we nyondo na we kiria screwdriver ohingure ko urute dokuruta marango wothe asa orute kufuria hinga nayo kiria loko yo ri urute wigete ego tukuri akirore kiria kuhinga nakio na muthuri ucio ni ataithekire ni nani no njire muthikiririo wakwa uria uragerera handu ta hau niguo nyumba ni yaku thondeka binu ciere mugukora ku muthio uciku mucirire ku thiini niguo tondu ni kiukia ngai kiwete na ni ndahona hau tukiaria nawe coy tahathome nigetha maandike mundu uria uraigua tondu ira ni turari na discussion yo na ndiraiguira arumetha ungithia Korintho yo turathoma ri Korintho ni mugwanja ngikoni mwari wa gatano ya mbere kana ya keri Korintho ya mbere chapter 7 chapter 7 number 5 chapter 7 number 5 reke thome nigetha baigue aya chapter 7 number 5 ni hode irauga atiriri ati ati tigagai kuimanaga tigagai kuimana acokera ringi tigagai kuimana niki kiurerwo na ni bible ni uri maundu moriri eni good ati tigagai kuimana thengia riria mungikorwo murikanire mwike oguo ihinda nigetha mugiage na hingo ya kuhoya Ngai na mugacoka guikarania na mugacoka guikarania niguo shaitani ndakae kumugeria tondu wa uria muremagwo ni kwigiririria riu no anyita ciugo cio ni cia bata muno guthoma ati mungiaga kuimana mungiimana shaitani ni kuona mweke wa kumugeria niguo shaitani ndakae kumugeria tondu wa uria muremagwo ni kwigiririria nona giko kiu kia kihiko ni kiri miaki yakio niguo na ni Ngai wekirie that no Ngai ni wekirie miaki yo na mundu ndangihota kwigiririria niguo nima ona to mundu wikio na nyamu kegwira uri wana nginya ng'ombe ira yakinya horo-ini ucio ikiunaga nginya kiugo egathie gacario ikaga tondu ni Ngai wikagira undu ucio tondu iyo ni njira ya kurehe maundu mana magirire niguo riu nigetha mundu ndakagerio ndabatie kuimana niguo mundu muhikanitie uhikigetho no mundu tahikanitie no mundu wothe ugirite mutumia muiritu wene akagwo ni mutumia na agakorwo ni atwarite indo nona maundu macio ndabatie kuimana niguo ikuguo kwenda nyumba pointi yakwa yuma hahati nya thwiri nene muno ni hau niguo na mundu wothe ni abatie kwirora riu icio ni pointi ndona hindi ya muthikiria egucokagia ciuria ndona thwiri iri within ni cio ni uhoro wa kwikwanira kwaga kurekanira nona maundu macio tondu ona marauga atiriri hihi ni saitani nduiguire gukirwo hihi ni saitani anga ki na ni nyuma ha ngwenda kukiuri saitani no okay maundu mamwe rimwe mundu ni ndungikimuteterai no rimwe mundu ni akirigagwo atiriri aca hakinya he utwirire ni wake ni njohi he watwira wake ni utharia maundu maya mothe warora ri ukarora ici ni cohi no otuaga itua ni ndauma haha ndathie oka west ndathi kunyua na gutikire kanitha ndiguthi kanitha ku nguthie kunyua
So personal choices. Yes. Ciakue mwenyewe. Ona ukigagirira ngoma ri. I think on a personal choices cia mundu kivyake. Nona mundu ekaga atiriro na Ngai we mwene nigetha huthere mundu ri. Edipendaga na your decision. Yes. Matua maria watua we mwene ri. Macio ni momananagia niki gia gutindika. Niguo. Nona on ucio kugite ni ngoma ndahititie. No ngoma ni kuheaheagwo mweke. Nigetha akuhuthire gwika undu ucio nigetha udestroy family yaku. Niguo. Tondu hindi ya wanyua njohi ri. Watua matua besha na no besha ciothe mundu ranyita cici yake. Cikorwo he besha cia ciana hau. Niguo. He besha cia family yaku mutumia waku. Na hindi wathi ba wanyua wanina besha icio ri. Ni wa destroy family yaku. Na kiria gitindikite mundu nikio kiwitagwo shaitani. Nona matua macio watua. Hinyo cio wa gusupport niguo ngoma. Ungitua matua ma gwika wega ni Ngai yukaga. Niguo. Ungitua matua ma gwika uru ni ngoma yukaga gusupport gwika undu ucio muru. Koguo no cio kugite ni ngoma ri. Ndekuhititie tondu ngoma ni hinya uri utindika mundu gwika undu ucio. Riu koguo mundu abati kuhe shaitani mweke. Asa. In fact ukithoma wa Efeso inya aria kamwari ga 27 iwite mutikae shaitani mweke. Riu kuhe warakara muno umenye ni shaitani wakiria mihaka ni shaitani ukuhe mweke. Wathi kwananga mbeca ciaku uguo wage kugena na kwigiriria wahe shaitani mweke ya destroy family yaku. Koguo na ngoma ni upure ya pasiri nene muno. Ni undu wa kwaga umenyo. Hii ni gwiki conclude kwario undu ucio. Yes. He point itangienda uturikie ndereti o muthi utahutitie. Nere kuyo. He muthuri na ni njode wiguire tondu ugututhikiririe. He muthuri utwirire atiri. So itigai gutinda mugicuga koti andu marauga angaki. Mundurume ni mbia. Waga mbeca niguo twirire. Waga mbia nirio wambagiriria kwirwo ni uranyua muno. Waga mbia nirio kwiragwo mutumia ni aratharia. Waga mbia nganiri wita mundurume riu. No anyita. Atwira atiriri. Mundurume wina mbia ndukaigwa kiro ni anyuaga muno. Mundurume wina mbia ndukaigwa muka ni obetwo na kuunja. Mundurume wina mbia ati ndukaigwa. So daikara dona yuma fane ni thekire somehow no ndarora ngakiona ngawega niguo we. Ndauga hihi we ni uguka ni ngukuria. Ati mbeca ni cio the common denominator. Riu ri. No wega nigwatire kiugo atiri thuri anene ni muonera wa mundu. Thuri anene ni muonera the perception. Yes. Uguo muonere wake ati mbeca ciaga muci wake ni wathira ri. Yukirania Ngai yake ni mbeca. Ni no ndimwire acenjie muonere wake. Atire kuona ati kwaga mbeca muci ni wathira. Niguo. Ni kuri andu matari mbeca. Na muci wao ni muthaka muno. Na maturaga na gikeno. Na angiona muonere ucio ati gutari mbeca muci ni uguthira ri. Niguo. Ngai ni akumaima mbeca nigetha muci uture. Yes. Kana mbeca cigiuke. One mbeca ticio gitumi. Ni no njuge mbeca icio source. Niguo. No ituke mbeca source. Mbeca no ciuke guthukane. Mbeca no ciage guthukane. Kuringana na muonere. Niguo niguo ngicokia cohi. Niguo. No mbeca ticio mbeca ticio thiothu. Ate waga mbeca ati ti andu makona mbeca nigetha muci urugame. Mbeca kuri andu matari mbia na mici yao ni irungie wega. Ni irugamite wega muno. Good, hau ni hega. Na njurie atiriri. Cohi. Twagiriire gukorwo twi open ate. Ni njiguire wagwetana ugwetire by the way o gwithie na mbere ugitubundithia uhoro wa uria even your wife ni oipini ciaku ni oi maundu macio mothe mutihithanaga maundu megie mbia. Tutihithanaga. Thaici he ungi especially mumo uyu riu warika riri ria kwaya turahikanirie muthenya ungi. Ona mutumia ndoi kuria muthuri ucio arutaga wira.
ona ndoĩ arĩhagwo mbia cigana ona muthuri ndamwĩraga we nĩ kĩrĩa gĩetio akorwo nĩ diaper ciretio tondũ tũkĩrĩ stage ĩyo ya diaper nĩ ũgathiĩ ũgoka na diaper ũgathiĩ ũgoka na kĩrĩa wetio openness ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca rĩ tondũ we nĩ wĩikarĩte kĩhiko-inĩ wĩ mũtarani for a while wanona haro ona ciraumana na maũndũ megiĩ mbia. How should we approach maũndũ maya especially openness ya ati finances niĩ mutumia rĩrĩa ũtarĩ akamenya ndũrĩ rĩrĩa wĩ nacio akamenya wĩ nacio twagĩrĩire kũmĩrora atĩa ũhoro ũcio kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno Cohi tondũ handũ haha tũrarĩria andũ ethĩ andũ young fathers young mothers nĩguo andũ marambĩrĩrie family mũthenya wa ira nĩguo ĩno nĩ thabarĩ nona thabarĩ ĩno ya kĩhiko twaririe hĩndĩ ĩngĩ tukiuga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩheanagĩrwo certificate mbere ona mũndũ atathomete nĩ kĩhiko rĩu ona mwatonya nyũmba rĩ andũ mathiaga makĩbuildanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũhoro wa kwĩhokana tondũ mũrĩerwo inyuĩ rĩ ũhoro wa kwĩhokana ti wa ũmũthĩ kana rũciũ tondũ no egũtarĩria ũndũ ũcio nĩguo maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Amos o harĩa ngũgwetete ithatũ andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko rĩu karĩko gaka gathiaga gagĩthondekagwo o mũthenya ona Ngai witũ kĩrĩa gĩtũmĩte wone Jesũ atarĩ aracoka rĩ tondũ nĩ arenda kũbuild ũhoro wa kũmenyana nĩgetha gũkinye levels ya gũtuĩka mũrata gũthia na stages andũ marĩkia gũtonya nyũmba rĩ nĩ gwaka makanaga ũhoro wa kwĩhokana ũkamenya kuma haha nginya haha rĩu nĩ ndona ndĩhokere mũtumia rĩu kuma haha nginya haha nĩ ndona ndĩmwĩhokere rĩu nĩgetha tondũ kũrĩ mũndũ ũgũka nyũmba mũthuri ena mbeca nyingĩ mũtumia ena mbeca nyingĩ gũkĩra mũthuri na rĩngĩ mũthuri ũcio tondũ nĩ aroneka ta tangĩhokeka nĩ mũndũ wa kũnyua rĩu niĩ ndĩ mũtumia ndingĩhokera mũtumia wa mũthuri wakwa mbeca icio tondũ nĩ egũthũkia ndarĩ na vision ya mũtũrĩre tondũ agĩkona no kanua gake nĩguo kona kanua rĩ ndarona rũciũ rwitũ na family itũ rĩ ũcio ndingĩmwĩhoka no andũ matonya nyũmba Cohi ngĩaria na njĩra nguhĩ rĩ nĩ mabuildanaga ũhoro wa gũthi makĩhokanaga ũgathiĩ ũgĩikagia ndia kamũtĩ ũkona haha ngaikia ndia kamũtĩ o ũguo gũtarĩ na gwĩkũania tũkĩbuild wendo tondũ wendo nĩ gwaka wakagwo then ona kwĩhokana nĩ gwako gwakagwo nĩgetha mũgakĩgĩa na karĩko kau niĩ nĩguo ingĩaria na njĩra nguhĩ atĩ ndũngĩhoka atĩ twatonya nyũmba ũmũthĩ ngwĩhoke no nona he maũndũ ngwĩhokeire tondũ no ndugĩre na ndĩa nĩ kũrĩ andũ matangĩhokana ona ũngĩruga irio nĩ aretigĩra ĩkĩrĩ na mũndũ ũmwe tũrarĩ nake nĩ aregire kwĩhoka mũtumia wake ndangĩruga kĩndũ arĩe na me nyũmba ĩmwe ũgakora mũndũ no nginya hangĩkorwo hihi mũndũ ta ũcio angĩgakinya gũtua itua ta rĩu rĩ no nginya hihi hakĩrĩ handũ hakinyĩte ĩgagĩkinya ũguo no nginya hakorwo he handũ hakinyĩte ũguo no mũno kaingĩ nĩ ũhoro wa gwĩkũanĩra ũrĩa tũraria nĩguo wakorwo mwahĩtania mũthĩ na rũciũ mũtumia agaikia kiugo kona ũyũ no atuĩke mũrogi arĩni rĩu kuma hau mũndũ ũcio githĩ ndakĩgĩa na guoya rĩu koguo nĩwona nĩ haga trust tondũ nĩ harĩ kiugo aria ciugo nĩ cia bata mũno kũhũthĩra thĩinĩ wa nyũmba ũguo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ kiugo kĩario akĩnyita akĩona ũyũ ndikũrĩa irio ciake nĩguo nema no andũ acio nĩ mabatiĩ gwĩka atĩrĩrĩ tondũ mena thabarĩ nene na nĩ mũhũiganĩtio nĩ ciana ciao rĩ na matirĩ rĩndĩ kũmomora mũciĩ wao rĩ macarie handũ maikaranie mete mũndũ oke atuĩke mediator gatagatĩ kao erĩ maranĩrie na maiguithanie maranĩrie in fact yo ũrĩkagia na communication a good communication na mũngĩona kũiguana nĩ habatiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ ũgũka gatagatĩ-inĩ kanyu amũthikĩrĩrie nĩguo na inyuĩ mwĩtĩkĩre na gũtikagĩa na maheni gatagatĩ kanyu nĩguo na ũndũ ũcio nĩ ũkũhota gũthira kwagĩrĩire good Reverend
Yes. Mathaa hĩndĩ ĩrĩa nderetie njega na mũmehĩkaga matiko meho matingĩhokeka maya ona hanini. Ndakwĩra rĩu ndio ona no ũgĩtwaria ndagĩka 30 na nĩguo twarĩtie nĩ ithaa igima. In fact nĩ twaria no ona nĩ ndio tarĩhĩ tũrenda kwambĩrĩria. Onani ona ciũria iria cigũkũ nĩcio nyingĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. So nĩ kũrĩ mũndũ mwĩhokeku thĩ ĩno kana nĩ woyo ũmwe ũtarĩ mwega ũthiĩ ũgethondekere mbere toria Reverend Mwangi. Hĩndĩ ciothe rĩ wĩhokeku wambagĩrĩria nawe. Wambĩrĩria nawe ũcio nake nĩ ũkũmũnyuithia. Ũngĩthoma ndiuka wĩna ihinda ũthome Akorintho ũrenda Akorintho cigana ya mbere kana ya kerĩ? Nĩ 15 mweri wa mbere 15 mweri wa 33 I think. Reke tũrĩkie nayo. Wa mbere 15 wauga 33 33 irauga atĩ tigai kũheneka. Thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Gĩkũũ kĩrĩa kĩhũthũ kiugĩte atĩrĩrĩ cohi. Mũtikaheneke. Thiritũ njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ha mandĩkĩte thigari. Gĩkũũ rĩmwe nĩkĩhĩtanaga no ũngĩthoma version ĩrĩa yorĩ ta NIV nĩguo yugĩte. Gũcia nĩ thiritũ yes. Thiritũ njũru nĩ ithũkagia kĩ? Mĩtugo mĩega. We ũngĩkorwo na mĩtugo mĩega nĩ ũkwambũkica ũcio ũngĩ. Mũthũngũ augaga atĩrĩ nyonia mũrata waku umenye mĩtugo yaku. Yes. Andũ mangĩikara mũno cohi mendane mũno rĩ na mekunĩke na mũrengeti ũmwe matukanie thithino rĩ mathiaga makahanana. Ndanaigua. Mathiaga makahanana. Nĩ ũngĩnyona tondũ nĩnyendete mũtumia wakwa mũno rĩ. Ndũigua Ibrahim wetaga mũtumia wake sister. Nĩ gũtwarana makanyuithania. Makagĩa na mũtugo ũhuanaine. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ ngwenda kuuga gĩcokia kĩũria kĩu rĩ. Nĩguo. Wĩhokeku wambagĩrĩria nawe we mwene kana gũtuĩka mwega ũguo wĩ mwega nĩ ũkũgarũra mũndũ ũcio ũngĩ. Mũthuri nĩ ahotaga kũgarũra mũtumia na gũtirĩ mũtangĩgarũra ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo kĩũria kĩu ekũrĩtie atĩa? Ekũrĩtie kana nĩ kũrĩ mwĩhokeku kana nĩ ũcarie nĩ woe ũmwe ũgerie ũgethondekere mbere. Ũguo noguo gũthiaga. Ũcio wona nĩ mwega rĩ. Yes. Ũthiĩ na mbere kũmũthondeka ũkahora nĩ egũtuĩka mũndũ mwega. Good. Ngwenda tũkinyie oro hau mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa nĩ ciathira cohi. Na tondũ thaa nĩ ciathira na itigetagĩrĩra mũthamaki rĩ. Nĩguo. Tũkinyie hau no kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩgoka rĩ. He handũ ngwenda tũkoerera na nĩ njũĩ nĩ wandĩkaga nĩ ũkwandĩka. Nĩ kwandĩka. Nenda twandĩke ũhoro tũkoerera kĩndũ gĩtagwo conflict resolution. Gũtuithania hĩndĩ ĩrĩa tondũ ũnjĩrire mathano ona ugire mekĩrwo ikonia nĩgetha matigakĩgũthane mũno. Matikagũthane mũno. Na tondũ ona meikonia no marĩkong'orania kidogo rĩ. Nĩ mekĩrwo ngonia ya wendo. Mekĩrwo ngonia ya wendo tondũ wendo humbagĩra mehia maingĩ. Good. Rĩu hau ndũgagĩtũtarĩria kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ tũgĩtĩkia Ngai nĩ egũtũhe grace. Ngai endarĩ kiumia kĩngĩ tũkonana nĩgetha ũtũtarĩrie mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ. Yes. Nĩ twahĩtania. Niĩ thikũ ici ndĩrona onawe nĩ njũĩ nĩ wingĩraga kũrĩa ng'enda-inĩ kidogo ũgakora ũyũ nĩ anĩkire ũyũ na nĩ mũtumia. Nĩ anĩkire ũyũ angaranjĩkire arekire araugire ndeto nyingĩ. Yes. So kĩũria kĩu nĩ ngenda tũcokie twĩna kiumia tũhatie gwĩka atĩa. Twahĩtania rĩ. Nĩgetha mĩciĩ ĩno tondũ ũngĩririkana twambĩrĩirie ũhoro wa mĩthingi. Rĩu tũtiagĩũka tũtiakĩrora arata na thũ cia kĩhiko. Mũno rĩu ũmũthĩ twagwĩra mwena wa tũtinarora arata. Twagwĩra thũ. Twagwĩra thũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Within. Nĩguo. Tona tarĩ hau twaria mũno twaria shaitani twaria nĩ mũndũ twaria maũndũ macio. Rĩu nĩ ngenda tondũ wĩ mũgĩ nĩ ũkamenya ũrĩa ũkahutia nĩa tũrabatara kwĩgiritania nao
nigetha kihiko gikure na gikure wega. Aria tukegiritania nao. Aria tukegiritania nao. Do we need role models? Ni turavatara andu a couple turavatara kuroraga na kuragia ciuria ona hindi no twahitania ri. Yes. Ni kuri andu tungithie magatuthikiriria magatuigua. Yes. Makahota gututeithia gutua matua mamwe maria hitungiremwo kwaga kuiguanira. That's true. Good. Hau ni ho ngenda tukorwo tukioerera. Yeah. Na to ndirenda mathaa maitu mathie muno ri. Ndenda uturirikanie kanitha ukoragwo ku utuhe namba ni ure ona nderwo ni mai namba bakuigwire ndukaume utaheanite namba. He mundu wi haha ukwendaga umwethere mundu ati you sound promising umwethere mundu riu mathina ma ni ukundira namo riu onake ni ekwendaga ekuhete namba yake nguhe no riu we ni ekuoya yaku uhoro wa macohire ke ngwire handu ha miaka ithie muno ri ona Isaka akiri guceria cereirwo wa Ibrahim uyu ni enda wacari guceria mundu ti mehia no guceria mundu ti wariririo aca ni wirwo tathi kuria kwangania ndiona ni kundu kwega thie kwina muiritu mwega uthie wionere we mwene na uhote gwikia ciugo yes no riu gikire mune kwiyariria kweri no ukiariririo kweri we ndungiteithika no nginya uhote kwaria. Thank you. Riu ri utungataga kuna unginyitika ati thank you muno cio ndacokia ngatho ni hau twakinya niguo ni ngoragwo na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kana CFF niguo ngoragwo Kahawa West na ugiuka haria Rifaro hau uguo uhituke hanini tu ni ukuona kanitha kibau ya CFF yes hau niho tuthomagira na ni turagura kia kiu uguo muthikiria gikigwo ni akwenda gwikwa Ngai kigongona agiuka hau ni akurathimwo ni Ngai ni uri twita harambiriria muri korwo nayo ni uri njita ni turiuka na macambiki riu uraria ukaigwa torandu na chiko kanywa cio itondu riu mweri Sunday ino ya rucio twi na harambi na ne turabatara mbeca koguo muthikiria tuhoere na ngikigana sadaka ti uru guikie ni tukwihoka kuneana na igure kia niguo nema yes kale kiugo ni horo mwega cohi yes na namba yakwa reke tuhoe nigetha njoke heane niguo mundu ndagakihure thaa ici to gukiria utuku cohi niguo nema riu ni thaa njega cia mahoya ihinda riri niguo ahure thaa ta igiri guo no angikereka message ni ngumucokeria niguo reke tuhoe. Mwathani witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twacokia ngatho ni tondu wa ciugo iria watuhuthira kwaria ni thengi ni tondu wa kuona thu iria ikoragwo ciumanite no haria turi na maundu macio twaria Ngai ni turenda gukuhoka na gugwitikia twina cohi ati kuri mundu twateithia utuhuthirite Mwathani na ndakuhoya utugi waku witikire family ihote kurugama ni tondu hindi andu mari amwe Ngai ni wathaga kirathimo gatagati-ini kao muthamaki ni ndahoya ni tondu aria araigua rũthiomi rũrũ tũraria Mwathani witu na kuria Ngai wa matu-ini kuma na thina Ngai twarekeria thao thiini wa family ino Ngai twarekeria wiguano baba twarekereria kwaga gwikuanira Mwathani kwehere nigetha Ngai wa matu-ini family irugame Ngai na nigetha ruciaro ruria tuguciara na ruria ruciaritwo Mwathani rukorwo rukwendete ni tondu muciari mena yeri Ngai ni role model hari ciana ni ndahoya undu ucio kinyanire kuri aria matuthikiria muthenya wa muthi Mwathani watuhe muthenya ungi twina coi haha mitambo-ini ino Ngai no tugacokia ngatho ritwa riaku riro kumio na riambarario baba witu Mwathani miruri yari kiumira Ngai rucini tukiona muthenya uyu Ngai witikire guturathima na utirani hamwe na ithurathima coi Mwathani rathima aria Ngai witu mekuerera kuma riu haha muciwe Mwathani witu ni tondu mokite ha guteithia andu aku Ngai mitambo-ini ino baba iturathime na utirani hamwe na ithui ona mathaa matigarite Ngai ukorwo hamwe na ithui turathimire bururi witikire Ngai hinya waku onekane na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoa na twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Yes, kwenda kuheana namba yako leo cohi niguo namba yako ni 0721 936 332 0721 936 332. Ni ndacokia ngatho muno cohi Ngai akurathime. Thank you nawe rathimo muno. Yes. Ngai atuonithanie kiumia kiria kingi. Thank you so much. Ngai akurathime na kugitire. Asante no we ugatugeithaniria kuria kundu gugwitwo CFF Kahawa West.
nikugeithania na tondu agitwira na rua o ino ya Sunday no ri aria makahota ni magoka no iyo engi ni njui ni ugagitwita gabere iyo engi ni ngamwitaga tene iyo engi no nginya tugoka mweri-ini wa keri koguo Ngai atuteithia ni ngera muthikiriria atiri thina. Thank you. Have a good day, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Zetu manake tago Reverend David Mwangi wa CFF kuria kudogo gwitwa West. Twaria maundu maingi muno njui ni wagia na kamweke kau ga gukorwo gicurania ona ningi ukeyuria ciuria igire ithatu ni atia wega ni atia wega guikara kihiko-ini kana atia ciana wanyita ndeto yo sawa sawa thake ndaina ndagika 7. Good morning. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wale imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash.
hihi nĩ wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
guterera no nguthie na mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gĩtũmi kĩa nyende ona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere muno Baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori Baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere Aya rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Maggie N rwĩtagwo ndukareke njeterere mũno rwĩmbo rũthaka biũ rwĩmbo rwega rwatũhingũrĩra ithaa rĩrĩ rĩega rĩa kuma thaa 9 gũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 10 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩ ngũkorwo ngĩgũcaria nĩgetha ngũnengererie mbia ciaku cia kũrĩa gwa Changamkia Krisi ndĩona ithaa rĩu nĩ rĩkuhĩrĩirie tondũ tũkĩrĩkanĩire nawe ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 9 na ndagĩka 50 thaa 9 na ndagĩka 50 ngorwo ngĩcarania na mũhotani tũkorwo tũkĩmũnengereria ciake 10,000 Kenyan shillings na twakĩrĩkanĩra nawe wega atĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega nĩgetha rĩrĩ we ikorwo mbeca ici igũka kũrĩ we na twakĩrĩkanĩra wega ũguo nĩguo ngwĩka koguo niĩ ndĩrenda wĩke o ũguo narua wĩhĩkahĩke wĩingĩre kũrĩa gwa Changamkia Krisi ũkũingĩra na njĩra ĩmwe tu ya gũthiĩ harĩa ha *236 *2 hash *236 na nĩ kũhihinya harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ harĩa ha kĩndũ gĩtagwo phone ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku nĩ harĩa ũhihinyagĩra ũgĩkĩra namba yes hetagwo phone hau nĩho ũrathiĩ ũkahihinya *236 *236 hash nĩwekĩra ĩyo *236 2 hash ũgacoka ũkahihinya kau gakũhũra gagũtũmĩra kĩũria rĩu nĩ andũmĩra kĩngĩ haha cihanda thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacera cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro FM nĩ hĩndĩ ya 1 kĩgoco rũria-inĩ 2 thererũka anja hau nĩ thererũka ngekĩra 2 answer is thererũka ngahinya ũguo please enter your M-Pesa pin to complete the entry to Changamkia Krisi do you want to pay 100 to Changamkia Krisi account itaite 27015 enter M-Pesa pin rĩu no pin igwĩkĩra pini nĩ ndekĩra good kwĩra thank you ũgĩthiĩ kũrĩa kwa message o hĩndĩ o rĩ ĩgagĩtũmĩra message yambĩrĩirie na congratulations you've earned yourself 100 points kuma gwa Changamkia Krisi very nice anyita rĩu werĩ nĩnjũĩ nĩ weka ũguo ndĩenda cikiuga kwĩhanda na ndagĩka 45 ndagĩka 50 ngorwo ngĩka kĩndũ gĩgwĩtwo draw sawa nenda ngorwo ngĩka draw nĩgetha maũndũ makome sawa mũthĩ nĩ nguoya thimũ cigana ona 2 3 so thutha wa rwĩmbo rũrũ rĩ
wiharirie bata ni ukorwo ni wingirite na wikuria gwa Changamkia Chris twarikania nawe ndenda ngunengererie 10,000 no igukwamure hari o hari igukuruta ndugukorwo hano uri uratarie muthenya wa ira utakuwa mbali sana. Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ndĩraikarĩte thĩ o handũ ngĩtarania, ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka, na ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa, ndĩrona nĩbataire kwĩrĩ o Ngai. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amukona nĩwĩcokerire mũno. Nĩngeragia mũno ũtũũro-inĩ ũyũ, ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ. Nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku, no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Nĩnyonaga ndakuhĩrĩria irathimo, ona ngona ida nĩkinyu nduĩkanie, ao rĩrĩ ndĩharĩria kwĩgwatĩra, ũndũ goko gathararĩria irathimo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Tiria mbere na tiria kerĩ ndanona, ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka, no hena ũndũ araũka goka ngũtha, muoroto wakwa wothe ũkaringaiga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti, guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya. Kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio, tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩwĩcokerire mũno. Oh yes, ucio tumwetaga mundu gwitwo Evangelist Bernard Gatuthu rwimbo rwitagwo kinyia muico. Ngagikuhoera Ngai na arikorwo agukinyiria muico maundu maria mothe magikorwo magikuhinyiriria, maundu maria mothe magikorwo magigutwara uru, maundu matangikorwo ni maragutwara wega, Ngai aroguteithia makinye muico. Ngai aroguteithia mathie makinyite muico, Ngai aroguteithia mathie mathirite,
Ngai aroguteithia mathie marekereire oro uguo makinyie muico na magikorwo me mega mambiririe kiambiriria kia mega gikorwo kiho. Hello Inoro. Good morning wa kamano kweru atia. Enda thayo wa ithagethi. Uhoro ucio ni munene na mwega. Ukiamukira ngatho ciakwa ni gututwarithia wega na Ngai akurathime. Thank you muno wa kamano. Ona Reverend Mwangi. Aha. Ekejara ore patroni witũ Dr. James Mureithi wa Kang'ara SSGW na mutumia wake. Yago hapa mkona msemo Njogo na Njoroge wa Kĩhiũ na Macharia Mũkũrinũ na Mwalimu Njagoni. Yes. Ona tũthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra ũmwe witũ rwarĩte agakoma Kenyatta Peter Gĩthĩna. Nĩ ekũigua wega Gĩthĩna. Mũndũ ti Kim wa Marigiti akĩarahũke. Na mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Injinia na ya papa kũrĩa Mũrũngarũ na Amĩrũ wa Mũrũngarũ othe kinya Daudi wa Injinia na JM Megere. Na Maina wa Magũrũ matikiarahũke na tuikare oro ha mĩtambo-inĩ kendigĩre acio angĩ mone kahinda. Asante sana, thank you. Haya, cio nĩ wa kamano wedio kana warahũkĩte agĩkorwo nĩ warahũkĩte arahũka oro rĩu *236 *2# tauga mbia kũrĩa gwachangamkia Krisi shiringi ngiri 10 ndenda gũkũnengereria 10,000 Kenyan shillings ndenda gũnengereria nigetha ũgekio kaũndũ karĩa hiyo gũgĩbangĩte gũkorwo gĩka nacio tondũ nĩngĩũĩ harĩ tũmaũndũ tũigana ona ũngĩbatara gũkorwo ũgĩka kũrĩa gwa changamkia Krisi kwĩna shiringi ngiri 10,000 na nicio ndenda gũtigĩra ndakũnengereria no mbere nene nyambe njigwe nĩ igana marahũkĩte. Hello Inoro. Hello. Good morning. Kwana atia dadi? Ndire na kaoru mzee Mwangi. Oyatagwo Macharia Muiga Mũkũrinũ. Aya nĩ Macharia Muiga Mũkũrinũ. Na ndiĩ nĩkĩtũma ũtũnyitithanie na Mwangi wa Njogo na ũtukano wa kino wakwa. Nĩ gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete rĩu gĩkahana ta kĩraigana. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Good. Rĩu nĩ warahũka. Kamano hau. Na ndĩmuonaga irio nĩ wa nyoko. Mũndũ wĩtwo Kĩmari. Njoro maĩ na Njoroge wa Kĩhiũ na nyina Mĩguũ na Mwangi wa Njogo rĩ. Nĩguo. Na waru ndĩmwe rũciũ ndĩ taũni ĩyo. Mwaka njigĩra to waru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Njogo. Othe maika mĩtambo-inĩ Macharia Muiga Mũkũrinũ. Thank you mũthenya mwega. Asante. Shana Macharia Muiga Mũkũrinũ. Very nice. No tũrathiĩ tũthiĩte wega. Bata nĩ ũgaikara ũkĩingagĩra kũrĩa gwachangamkia Krisi ndakwĩra ndagũtarĩria ndakwĩra wega kaingĩra hau harĩ ha *236 *2# *236 *2# ndera nginya we warahũka oro rĩu we waigua ũhoro wa changamkia Krisi oro ndagĩka ĩno we ũtekũingĩrĩte kuo we toĩ nĩ atĩa tũraria we nawe nĩ ndĩrakwĩra *236 *2# thiĩ hau kiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka ta 15 ngoro ngĩkũnengereria 10,000 Kenyan shillings na nĩ mbia njega no igũteithie no wĩkio kaũndũ nacio. Yes, 10,000 ngiri 10 ũraciria nĩ itherũ kĩrĩ mbeca njega mũno *236 *2# *236 *2#. Aya, sawa ndenda wĩvanga nĩgetha ũkorwo nĩ wĩingĩrĩte kũ. Hello Inoro. No Ajiru. Kweru atĩa mzee Mwangi Njogo? Na ũrugũkũ tetu no kũrathimwo na mbura wega. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Naiguĩte othe nĩ njiguĩte nyina wa Kamano. Ateithie mũthuri wake etagwo Mohamed Njore. Ũteithie mũthuri ũgwĩtwo Macharia Mũkũrinũ ndia mũigua hau. Ũgwĩtwo Mwangi Medicine rĩ. Na kĩndũ wa maĩ nĩ ũgwĩtwo Amĩrĩ wa Kanyanjara rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mũi wa Mũturirie kũrĩa agĩire tũkĩmuonagĩrwo kũrĩa ndagĩtarĩ-inĩ rĩ. Na kia maĩ nĩ njũĩire njĩra ciũkĩte mũno igwĩtwo Wanjiru wa Fausto na wa Karura wa Nyũtũ rĩ.
Nĩtũkenagia Joy nyĩmenyi huwa atokira gũgĩkunda gatumaĩ hau tondũ mũmera ndũrĩ hĩndĩ ũiguaga ũgĩkaga ũkĩnoga mathaa matano. Nĩ Ngai mwega. Lazima nĩ gũtũrathimaga na Mwangi na Reverend David Mwangi etagwo Tania David Mwangi. Lazima nĩ kiugo kĩu kĩega atũhe. Atiri ũndũ ũngĩ. Amen. Asante sana. Thank you. Haya. *236 *2#. *236 *2#. Atorie marigere ria kegera no unoko mundu atorie marigere ria kegera no unoko Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa onjekaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndamenya na mugendi uri werũ-inĩ kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona ũmwe ũkĩnjĩtĩka no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire ndĩũragia korwo na mũndũ hihi wanjĩka ũũ no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere Ngai oigĩte wano ndũrĩ nĩ ũkamũkenia wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe mũthenya mũnene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgirio maithori
kegire kona mathina ndukadige muthii wakwa tura we unduireire ndatorania ngumono wa cibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumono wa cibaba ciothe nĩ ciaku Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngeno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Oya zocio tumwitaga mutigaire Samenjane rwimbo rwitagwo njĩtĩkagĩria na rwimbo rũu nĩ rwega rwatũkinyĩria rĩu thaa ici arĩ thaa cigana ndagĩka ĩno nĩ thaa kenda ndagĩka nĩ 37 naguo ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana gũkũ nĩ kwa Inoro gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Changamkia Krisi ndenda gũkũnengereria 10,000 Kenyan shillings ikiuga nĩ kwĩhanda thaa kenda na ndagĩka 50 gwĩka draw by the way na ndagĩka 45 ndenda njĩke draw na ndagĩka around 45 nĩgetha we mwenyewe nawe maũndũ maku magĩkome sawa sawa star 236 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash niĩ nĩ njũĩ wega when you gũthiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash anyukoro hau oro rĩu wone ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo me mega star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nenda gũtigĩrĩra we nĩ wakorwo ũgĩteithĩka nenda gũtigĩrĩra we wakorwo kiamukira ciringi 10,000 nĩgetha maũndũ makorwo me sawa nĩ njũĩ wega nĩ ũkũhota gwĩka ũguo star 236 star 2 hash na nĩ ngũkũria na gĩtĩo angĩkorwo nĩ ũthiĩte hau nĩ ũcoketie kĩũria gĩaku ũhorere oro ũguo tondũ ngũkorwo ngĩethana nawe oro rĩu nitakuwa nikitafutana na wewe sasa hivi nĩgetha maũndũ makorwo me sawa makorwo me chonja nĩguo Kenya bejigue no arahukite hello kwaro ate munene Dayo die na kauru nanie Wanyike makanika karibu sana Wanyike ndi marahule good ndena Daudi engineer Dani kuna murugaro wa Gaceri nĩguo takeja kende kana mundu wetu asire hara chief na jesi ya karanga thari nĩguo na customer cia kwa mũthenya mwega ataguo asante thank you aya thank you asante sana hatiri udoge turathie wega vio tuichonjo good na no shioge hello Inoro Shahi kwerwa atia Gaceri kumara magoke na gofu karibu sana Gaceri kwerwa atia kwanyu asante ndio mudhi mwatoka uto makanika Wanyike makanika wa kama ije akamaro dio kama gwita hau ndoke jana kanyero ati na John Githenya nĩguo kama wakati unapita sikizeni ndio pore muno Nekiro operation nĩguo apita sera na mwa bidani ndio wako na jagamu watodo wagida wana ndeda inaza ulia huko gwitu nĩguo ndakasha manja cia papa na mkuma Mungu na mbere wa Murungaru acha naje ni wakano wa matunguru tawatalbo wafuata marimari ndio wa thoko ajeni wa githega ndio magido ya kumuigua hao bali ndio megere atitoa swa magiti dio kore ya Shahi nĩguo ona niĩ ndimenyete no nĩ tũkwĩrwo Nakwenda kuria thira ku aka na mna Shahi asante sana good aya no turathie wega star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ndenda we wĩingĩre kũrĩa gwa Changamkia Krisi thiĩ kũu tigĩrĩra nĩ wacokia kĩũria gĩaku ndenda gũkũnengereria ciringi 100 no ciringi 10,000 ti 100 wewe 100 nĩ ciingĩha ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings
nicio ndenda ngoro ngikunegereria oro riu star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash no ucio jetereire thimu yake ni yaku jetereire oro riu ugithiaga etha ugithia na mbere. Hello kwerwo atia karibu sana mo medicine Jarahire wakamano wa kirere tuwaza wa marigiti Jaraga wake hiyo umawabidani Daiji wageta wa magogo Agateri yes Aimada jiji dite sumukia giti yorori Aukise hukuni na wabisiega jitu kagari murangari Amaua maspika na keena nukumeha nori ngame bibilia muthenya mwega akirihega hau munene mwangi dawa LCM tarajiwa kabisa ukigia na muthenya mwega thank you good ule hatiri undu ngitigetie ndaika o 8 ngoro ngicarania kana ngeneana mbeca ici star 236 star 2 hash Jehova niwe wingatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi wingai utendaga ngano nyingi atemae mujugo nidionaga wakundikia mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagiriria andu aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteiria rĩangĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga gathecaga ngoro mundu amenya gutiri ndu atageretie ngoro ekagireka nginya kainama utangeingirira gutingagirira mathina maria manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũndũ koima we waramirie Jabezu mĩhaka oronduta kunginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria
cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe momborithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice yada gucarania na muhotani witu muthenya wa umuthi ndakwira ni kuria gwa star 236 star 2 hash reke tuone kana ni ekukamatika wacha tuone kama atakamatika gucaranie nake nigetha tumunengererie ici 10 gikorwo niwe na nä å kå ingä rä te kå rä a gwa changamkia Krisi tafadhali we nä we tå racarania nawe. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Ndiracarania na må ndå å gwä two Steven Mugo. Steven Mugo nä we tå racaria na ndiramå nyita but anyway hatirä thä na ndiå nä kä andå tukå by the way må thakaga må thiaga kå rä a må gacokia ciåria cianyu må gacoka må ndå agakoma kana må ndå anga agathiä mä hango yake rä u rä sasa hapo inaleta gasida kidogo inaniletea gasida kidogo bwana. Kwa nini munafanyaga hivyo? Må ndå agathiä kũu agacoka agathaka coka we mwenyewe agakoma. Oh, that is not good. Anyway, sawa. Steven ni amukira indo ciake. Ngiri 10 na kiririkane team thereruka onayo ĩrĩ ona indo no maroka na tabarĩra ya hagario nayo ĩkĩrĩ ona indo koguo we nĩ wĩharĩrie nĩgetha wĩikare oro harĩa star 236 star 2 hash. Yes. Thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 12 12 minutes.
mutheni kwa wega kuria kwengi gukwira kauna beterere ona kwina rito nitwainyoreka ndashana horaga yakwehoki mutheni kwa wega kuria kwengi kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo bia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwa
Oh yes, rĩu rĩtagwo nĩ kwanĩrĩra ndanĩrĩire, rĩu nĩ rwa etagwo rĩrĩ, etagwo Lucy Ng'ang'a. Rĩu ndĩrwendete. Rwĩmbo rwethaka mũno mũno mũno. Rwa nyĩmbo iria thikagĩrĩrio kaigua ta wahono hanini. Tiete nduma atĩ mũhonoku, ase, wa mũhonoku, ũgathikĩrĩria rwĩmbo kaigua rĩrĩ, ta ũhonokio wongongerereka. Rwĩmbo rwa ta Miriam. Wĩcire nĩ Miriam. Ũrauga atĩa rĩu? Rwĩmbo rwega biũ. Mũno. Otherwise ũkĩrĩ okuo? Ndĩ mwega cohi, ĩwe. Niĩ ona niĩ ndĩ chonjo. Ndiagĩkũgeithia. Na ndagĩithĩ koro. Na ndakena gũkora ũrĩ o thayũ. Na niĩ ndakena ona mũno ti atĩ nĩ gũka wĩ thayũ. Mũno nĩ gũkuona. Nĩgetha ũkĩrĩria hau. Na ngagĩkena mũno. Yes. Ngwĩraga ndĩ nyũgũheaga mwĩhoko. No araruta gũkũ rĩngĩ mũndũ atigagwo e wika. Ũgakorwo warora mwena ũrĩa ndũrona mũndũ. Ndĩ mũthenya nĩ kwega warora mwena ũrĩa nĩ ũkuona mũhĩa. Ũkiona mũhĩa kana Jeff kana ũũ. Kana mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu haha nĩ ũkarora ũguo. Hai. Kona ihangi kwa hikarito kimundu harĩa ukona o rĩrĩ o reflection yaku na rimwe ni uthia ugakorwo ugegete uguo igakumakia don't me expectaga but all in all nigenaga muno ndamuona. Thank you sana. Riu ni ndiagitindika oro wega tukwaragia uhoro wigie enemies and friends ihiko-inĩ. Arata na thũ na aca arata na thũ cia kĩhiko nĩkĩ wagĩrĩire kũiga haraihu mũno kana hakuhĩ mũno na kĩhiko gĩaku? Ũngĩiga gacohi hakuhĩ mũno na kĩhiko gĩaku nĩ thũ. Ũngĩiga amenta kana mũndũ kapu machua andũ makũrĩte kĩhiko-inĩ mena mĩaka 30 anniversary ya celebrate anniversary ya 30 years mwandũ ũcio ũhotekanu wa acio nĩ arata ũhotekanu wa kĩhiko gĩaku gũthiĩ na mbere nĩkĩ igũrũ. Ũngĩiga Ngai ni murata hakuhĩ na kĩhiko gĩaku murata na bemwe nĩ ũgwĩka nĩ ũgũkorwo wĩ mbere. No ũngĩcoka wige Waing'a mwena ũyũ ũngĩ kaĩ ũtakũhurunjĩra wega na tũmipango tũmipango hapa kũrĩ kwanja no kũrutagĩra fomu he kangi rĩu kwanja ũkora agĩkũ-brainstormera he kangi karokire ũkanga kuona ũretĩkĩra gũikarĩrwo nĩkĩ kai ucio nĩ mũtumia ũragũcokeria ũguo kai utoĩ ithuĩ arũme tutiria kai wahorerire kai wahorerire we kai waheirwo kĩ we rĩikare ta arũme arĩa angĩ ringa mũndũ atenda kũinũka thaa cigana thinacara karĩwe ũrarutwo we ũkarĩwe ũreka atĩ cia homework wathi kũinainia wa mbũri kana wathi gwĩka atĩ ukambĩrĩria kuona na mũthuri ũcio na idea we tondũ wa mũiga hakuhĩ ona no ũrĩa ũka o ũguo ukaigua ere mutumia waku owe mwenye agakwĩra wĩre mutumia nĩ ũrahikio ũngĩ owe mwenye ito agĩkũria angĩgwĩka atĩa kana rĩrĩ kana atumia arĩa mokaga he mutumia mwenzao akwĩra atĩrĩrĩ ũkamũrĩrĩra tondũ mũthuri waku nĩ ombanire mũno kana nĩ ombanĩte handũ atũmaga ndakainũke akwĩra mũndũ ekaga ũguo tit for tat is a fair game. Thikũ ici tũtirehe stress thikũ ici tũtiragũagũa twĩragwo atĩ nĩ twathire Beijing a woman can do better. What a man can do. agakwĩra onawe mũndũ nĩ ebangaga hena andũ mena mbia no rimbo we o ũyũ wakũhe idea rĩ gakora mũthe good andũ mehana acio kama twa kĩhiko gĩaku gĩathirĩra hau rĩu rĩ no wega wĩrore na tukiuma na Reverend David Mwangi nĩ ũmwe mũrata wa CFF atwĩra atĩrĩrĩ nĩ perception
Ni perception. Nona woni. Muonere. Ukikona ni wikarirwo ri. We mwenyewe wire ona tiga gutindokirwo ni ciro ati cohi ni wikarirwo. No we hakiri cia kukura. Ajiko gutone ajikarire. Tamakawe hatiri ati undu ungi. We muikarire. No ungikona atiriri. Mutumia ajira ndimugurire diaper. Tondu ni maena ciana muci. Ndehota kumatiga. Eke ate athia kagure. So ajira thie tukire na diaper. Riu athuri ange ni kuga aca ni ndingikuwa diaper ni. Nona so perception owoni uri ungiona uguo niguo we kwana nima ririkana wanyita ni ndanyita wega biu ati mundu ndaginyita ndagicuhirirwo ni ciana ni ndi muthuri ngicuhirirwo ni ciana ungiona uguo ni uru so be it uguo niguo kuhana ungiona na ciana ciaku nacio igukura ciuyo uguo anyita so atwira perception woni muonere yo ni kindu gia bata muno ni mwakona ndereti njega atuma na ndereti ina mataro mega mataro ma bata riu ri ni unenyinuke muthe ntariki 21 niguo no muthiri nirio Her Majesty Bobo Talisha aciarirwo twahigia 2 years 1 year ndi arikia guthunguka kare mbere ona ndari ni kare mwe kare mbere ni na niki Bobo dio na kitakari na makereka meri kana kuria wega no ciori ni tiwe Wanjiru marigithathi nime kagate nime tiaga kidogo we ucio igirwo ndute wira wa Bobo ucio riwe njui gwakwa kungihutwo kau ndiko kangihuta kangithire kana keka mbere tondu riu umuthi ni gagikinyia mwaka wow congratulations kuri Bobo na tukuhoera Bobo many more celebrations cia mwaka cia ihinda tariri na Ngai ende muno Bobo na rathime Bobo na aciari ake ona sister yake ni murita family good ruri nawe ugitinda wega asante ngitigara nengerwo ukandetera ithina no age gutigia ni aca Wanjiru ni akajihithira ndi Wanjiru mata wakwa he indo Wanjiru atacugurikaga nacio muturire no ni akahitha no indo iria ciarwo ateke auge cio ndindaga nacio anti Wanjiru arete weka keki ka Bobo riu ni guthie kuriu wapi gift ya Bobo no yo boida yake atakwari wapi gift rigatha riu abioe no before athiete cukuru wapi gift ya Bobo tari birthday yake anyway tuonane rucio Ngai enda tinda wega kurangire tupatane kesho amen tinda wega nake Ngai agwike wega niguo tuonane kesho. Tondå gå tirä
etagwo Poli Wabui gukaira mwathani o ginyagia riria. Thank you so much. Rwimbo rwega ruinito Mugithi style muthenya wa umuthi kiroko kiega tugacokia gatho kuri murata witu Shohi wa Ithabethi tukamwira asante sana. Tuterefa wega mathaa mana thiini wa tabarira ya Rashuria mena Bishop. Thank you Gaya marathime na meke wega na muthikiriria riu ni ndagiuka ni ndekinyia mucio wa Inoro FM kuria tugaga twendaga kwambiriria na Ngai twenda gukorwo tugitwarana nake twendaga tuhe hinya na tumiririe na tuhe ugi tugika maundu ona thiini wa tabarira ya thereruka twenda kwambiriria na Ngai na tukorwo tukiigwa kiugo giake gitwaririe gitumiririe gituhe hinya gituririkania ati ni kuri Ngai utatiganagiria andu ake ni kuri Ngai urugamaga na andu ake ni kuri Ngai utarekaga tweterere muno ni kuri Ngai ukaga akahoreria makumbi mothe mari muturiraini wa mundu thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi we warahuka. Good morning mwathani agocwo karibu sana nigetha tuigue kiugo kia mwathani kiugo kiria kiheaga mundu thayo na to thayo tu ni thayo uria wa mathayo uria uturaga tondu niguo tureririria gukorwo turi naguo muthenya uyu wa tariki 21 mweri uyu wa Januari mwaka wa 2026 na tugacokia gatho kiroko kiega tukanirira na mugambo tukauga ni thengio mwathani ni gututaraniria na matigari ma muthenya wa umuthi. Thengio ni gutucagura na gukorwo ati we ndurikanitie na ithwe hari kiria utuigeire o mundu hari kiria urathimeire o mundu we utwikaga wa guka na nducererwo we ukaga maundu magacenjia we ukaga maundu maria mothe mararugamite ukatuma maundu macio matuike magukinyanira. Tugacokia gatho tukauga ni thengio Ngai tukauga ni thengio ni undu wa mirigo yothe iria utwaurite mirigo wana twaura mirigo rathie na mbere na gutwaura mirigo ingituma turemwo nginya ni gukugoca mirimo ingituma turemwo nginya ni gukwambararia. Kiroko kia umuthi ni twacokia gatho ni undu wa gutumenyerera na gutugitira na gutwaura mirigo eno yothe ithuĩ tutingiriganirwo ni gucoka hari we Ngai na kuga ni thank you. Ituramenya rimwe ni tukoragwo turi thiini wa ihinda irito rimwe ni tukoragwo thiini wa ihinda riria urona riri ihinda riri ndiraikara ita ihinda riria ciana cia Israeli ciari kuria weru-ini ni ta riria mutumia ugwitwo Hagari na mwana wake mari kuria weru-ini ukarora uguo kona na ukeyuria riu nie guguikara atia rucio gukahana atia muthenya ucio ngi gugakorwo gugatuka atia. Wina Ngai ndukagie na nganja tondu no kurituka thayo. Wina mwathani ndukagie na gwitigira tondu Ngai ni akurugama nawe na ndakureka uthire na Ngai ndangikuhe kigeranio muthikiriria wakwa gia gukurunda na gia gukunina na gia gukuraga tondu Ngai witu ni watha nyingi na makiria Ngai witu gutiri undu muremaga ni kihoti wa mothe. Bara ciruaga akahotana bara ciothe aruaga agatuika muhotani. Kugo kiroko kiega turenyerekia mbere yake. Karibu sana nigetha tutie Ngai uyu wa mwanya. Karibu sana nigetha tutie ciugo ciake tondu uria oiga ithu niguo tukwenda gwika kana atia muthikiriria wakwa. Karibuni sana. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na good morning o ringi thaa 10 riu ina ndagika 14 ni ndiramenya umuthi ni muthenya mwega ni muthenya wa Wednesday na tugukorwo na ihinda ria mahoya tugukorwo na ihinda ria kuigwa kiugo ihinda ria ngeithi ihinda ria guthoma ndumiriri ciaku iria warikia gutuma kana irio rathi na mbere na kunjikiria kuria gwa 22989 wihoke mwathani rugendo-ini murata wakwa ukijaragiria kuria kwa WhatsApp number ya 0722000720. Karibu sana nigetha tucokie gatho twire Ngai
niĩ nĩ ndoka gũcokia ngatho. Ĩni karibu sana nigetha twĩke atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa tũkĩgeithanagia rĩ, tũkĩendithanagĩria mũthenya wa kĩrathimo rĩ, tũkĩhoyanagĩra tũraugire ithuĩ tũgũtuĩka a kũhoyanagĩra atĩ nĩ ngũkũhoera mũrata wakwa nawe ũkahoera nake Ngai witũ agatuĩka wa kũigua mahoya maitũ na gũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ. Amen, amen, amen. Aha, Wanjirũ nĩwaingĩra. Nĩ ndarĩkia kũingĩra mĩtambo-inĩ na he mũrata ũranjĩrĩte mũthenya wa ira, Wanjirũ waingĩra mĩtambo-inĩ, Wanjirũ waingĩra ndũkariganĩrwo nĩ gũthakĩra request yakwa. Nĩ ngwĩtĩtie request ĩno thikũ 2 thikũ 3 na ndũkoretwo ũgĩthakĩra na nĩ ngagĩkiuga atĩrĩrĩ tũngĩhingũra tabarĩra na rwĩmbo rũrũ rĩ, na request ĩno rĩ, rwĩmbo rwĩtagwo horeria ngoro. Nĩ ikĩreka ritũ rĩa mbere rĩrĩ. Gĩthĩ nĩ ruo na kũgirĩka kwa ngoro ĩno, oneka inama ta mũtumia wauraga, mĩaka mĩingĩ atũrĩte na ruo rũingĩ, no Ngai ũmenye nĩngenaga mũno nĩwe. Horeria ngoro we ĩno yakwa baba, ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira, geria ũke ũmahingie, nayo hekarũ ĩno yakwa ũmĩende tu. Nĩ kĩruru manjehereirie ndĩ werũ-inĩ, nacio ithima ndanyuaga magĩthika, makĩhĩta makiugaga ndingĩtoria, nongenaga nĩ ũndũ wa ũtugi kũnyona. Horeria ngoro we ĩno yakwa baba, ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira, geria ũke ũmahingie, nayo hekarũ ĩno yakwa ũmĩende tu. Maithori maingĩ ndĩragio nĩ arĩa mathũire, gũcaya kũingĩ njaĩte nginya nganoga, ciĩga cia mwĩrĩ ciakwa ciothe ikahoteka, no nĩ kũnyenda nĩkĩo ũnjĩkaga wega. Horeria ngoro we ĩno yakwa baba, ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira, geria ũke ũmahingie, nayo hekarũ ĩno yakwa ũmĩende tu. Ihoya rĩakwa aingĩ nĩ arĩa marĩ nyaraire, angenereri ndĩ ũtenderũ-inĩ wĩ ndumanie, anduĩri cira kũringana na wendi wao, ndũmba ya ihiga nĩwe ũtũmĩte o ndigakue. Horeria ngoro we ĩno yakwa baba, ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira, geria ũke ũmahingie, nayo hekarũ ĩno yakwa ũmĩende tu. Mahĩndĩ makwa ngũigua makĩnyegenya, mũthuthuria wa ngoro ĩno kamĩmenya we, nduagĩra mĩkanda ĩno yo ritũ wa thĩ, tondũ nguona mĩhũmũ ĩno tengĩthira. Horeria ngoro we ĩno yakwa baba, ũmĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa ĩrira, geria ũke ũmahingie, nayo hekarũ ĩno yakwa ũmĩende tu. Icihuho na makũmbĩ ndĩ iria-inĩ, nyoya igũrũ rĩa mũiyũro ũngitĩre we, owe mũhei wakwa na mũndekeri we, nyonaga maingĩ baba na ngariganĩrwo. Horeria ngoro we ĩno yakwa baba, ũmĩhorerie gĩtũmi no wote
ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira giria uke umahingie nayo hekaru ino yakwa umiende tu horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira giria uke umahingie nayo hekaru ino yakwa umiende tu horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira giria uke umahingie nayo hekaru ino yakwa umiende tu. Amen, amen and amen. Tukambĩrĩria na ihoya rĩega rũcinĩ. Horeria ngoro ĩno yakwa baba. Ngai arohoreria ngoro citũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ici ciagĩte thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ tũragerera, nĩ ũndũ wa maũndũ tũragererio, nĩ ũndũ wa maũndũ tũcemanĩtie namo, nĩ ũndũ wa ciugo ciarĩtio, nĩ ũndũ wa ciĩko andũ makoretwo magĩtwĩka. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai arohoreria ngoro ici citũ. Tondũ gĩtũmi Mwathani no ahote, nĩ ma Ngai no ahote kũhoreria ngoro ĩyo yaku mũthikĩrĩria wakwa. Wĩhokete ũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnĩka, no ũcio wĩhokete hĩndĩ ĩrĩa ũragerera moritũ, hĩndĩ ĩyo ũkuanĩtie maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo maũndũ mataikaire wega, wĩhokete ũ, no ũcio waragĩria, no ũcio ũĩ atĩ no ahote maũndũ mothe. Nĩ Ngai ũyũ watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ marĩa mothe twĩriragĩria Mwathani ena ũhoti wa kũhota kũmahingia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo tukauga ameni. Na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ kĩroko kĩega mũthikĩrĩria wakwa. Tũraugire mũthenya wa ira na wakarua atwĩra mũthenya wa ira twĩkage ũndũ ũmwe, tukaragia igũrũ rĩa mũthenya witũ. Tukaragia igũrũ rĩgiĩ ciana citũ, tukaragĩria biacara citũ, tukaragĩria maũndũ maitũ, mĩbango itũ tukamĩaragĩria. Ndiũĩ kana we nĩ warahũka rũcinĩ rũrũ na waria kiugo na wauga niĩ ndigũkorwo na fruitless labor, atĩ niĩ ndikũruta wĩra kũndũ ndiramenya atĩ ndikũgĩa na maciaro, tondũ Ngai ndakũreka gũtuĩke guo. Niĩ nĩ ngumagara, nĩ ngwĩharĩria, nĩ ngumagara na ndikũinũka moko matheri, tondũ niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe. Atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndigũkorwo ndĩ wa kũhotwo, ndigũkorwo ndĩ wa kũhoteka, aca. Niĩ ngumagara na nguma gwakwa nyũmba, na ngĩhinga nyũmba yakwa ngiumagara. Ngumagara ndĩ mũndũ ũrathiĩ gũcemania na ũhotani. Mwathani arogocwo rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wakwa. Atĩ niĩ ndigũtuĩka mũndũ frustrated, niĩ ngoro yakwa ndigũtuĩka ya kũhinyĩrĩrĩka, ndigũtuĩka ya gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩrĩka ũmũthĩ, tondũ ndĩna Ngai ũrĩa ũkaga akanyita mũndũ guoko, agakuonia njĩra, akakũhe favor, agakinya mbere maũndũ macio marĩa ũgũcemania namo makaga gũkorwo marĩ maruo. Ngai agakũgitĩra kumana na mĩtino, Ngai agakũgitĩra kumana na thũ mĩbango yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tugacokia ngatho atĩ kĩrĩa ithuĩ tũrĩambagĩrĩria Ngai atũhete hinya, na Ngai etĩkĩrĩte ũndũ ũcio nĩ ũrĩtuĩkaga wa kũrĩka. Whatever I start, I will finish. Atĩ kĩrĩa gĩothe ũkwambĩrĩria, kĩrĩa gĩothe wambĩrĩirie nĩ ũkũrĩkia, kĩrĩa gĩothe ũrambĩrĩirie mwaka ũyũ nĩ ũkũrĩkia nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo rũcinĩ rwega. Ithuĩ tũtikũnoga in vain. Ithuĩ tũtikũruta wĩra in vain. Tũtikũruta wĩra na twage maciaro, tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe. Na ithuĩ mahinda maitũ matigũtuĩka ma kwanangĩka, kĩo gitũ gĩtigũtuĩka gĩa kwanangĩka, tondũ ithuĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa ũtwĩrĩte tũmwĩhoke, ũrĩa ũtwĩrĩte tũkamwetagĩrĩra, ũrĩa ũtwĩrĩte atĩ we nĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe.
na tugacokia ngatho rucini rwega na tugetikia na tukauga ameni. Na rimwe ni mundu ni acemanagia na thu na tukiingira thiini wa mahoya muthikiriria wakwa ni gukoragwo na thu ya kuiya kindu gitagwo focus ya mundu ati urari no ndu urambiriirie undu uyu ni urabangite wega biu nima ni urari na plan njega biu ni mundu uyu ni urauhoyeire biu no riri mucukani agoka na njira itiganite kugeria kweheria focus yaku, kugeria gukudistract kana gukweheria meciria thiini wa undu ucio, akageria gukuonithia undu uria ungi mwegega gukira mibango iyo. No indi arenda nigetha tutuike akugwa, arenda nigetha tutuike akurira, arenda nigetha tutuike akwirira. Rucini rwega Ngai arotuiguira tha. Njira icio ciothe ibangitwo, mibango iyo yothe ibangitwo, uguo wothe guikaritwo thi nigetha tuhote kweheria ti focus ya haria ithui turongoreirie. Mwathani arotuhitha maundu macio mothe, Mwathani aromahurunja, aromaunanga thiini wa Mwathani witu. Ithui no tuage hinya wa kuhota gwitiria maundu mau, no turi na Ngai ni atuheaga hinya. Turi na Roho Mutheru ni tugiaga na grace igi, ni tugiaga no tugi wake uria utumaga tugaikara turi focused. Ameni. Na rimwe ni tuhoyaga muthikiriria na tugate focus thiini wa mahoya na mucukani agakena muno muno makiria. Tukanoga ugate focus, ugakua ngoro ugate focus, ukarwa irathimo cia aria angi ugate focus, ukona tawe irathimo ciaku sitakinyaga handu, tawe irathimo ciaku Ngai ataiguaga, ugate focus yaku ya mahoya, ukanoga kuhoya, ukanoga kuinagira Ngai. Rucini rwa umuthi maundu macio marotuika makuhotoma, maundu macio marotuika makuhoteka thiini wa ritwa riake. Ati ithui maitho maitu, ithui meciria maitu, ithui kiria giothe turi nakio, we will fix it on Jesus muthenya wa umuthi. Tondu ithui ni turikitie gukorwo tukimenya ati ithui ni tumenyete ati niwe Ngai. Kugo mwaki ucio wa Roho winaguo muthi, thie na mbere na kuwakiriria, na ukuwakiriria na mahoya, na ukuwakiriria na gwitikia, ukuwakiriria na kwenda kiugo kia Ngai, na kwenda Ngai muno makiria, na kumuiga na bemwe muturire-ini waku, kanwa-ini gaku, ngoro-ini yaku na maundu-ini maku mothe. Andu uhota gukorwo ugituika mundu ukweherio meciria make hari Ngai, kana kukinya handu kunoga gweterera Ngai na kumugosha. Murimwe no unoge no gonderere biu, aiko hau niho uri. Hoya mwaki ucio wa Roho wari naguo hau kabere utuike wa gucoka, na wakiririe ringi, na wire mucukani, na wire maundu macio mothe umaririe, umere mutiko nduta ringi, kana mutiko jeheria ringi, na mutikweheria focus yakwa ringi hari mahoya na hari gwitikia Ngai na hari mibango yakwa. Ngai arotuteithia, Ngai arotuika wega. Amen, amen, amen. Umuthi ni muthenya wa Wednesday, na nigenaga Wednesday tondu ni tukoragwo nawe muthikiriria wakwa, tugakorwo na ihinda ria nginya we kunyitanira na ithui, ria kwaraniria na ithui, ria gukuhe mweke o nawe tukakuhurira thimu ugakorwo twariirie. Na niguririkana mutumia twendete wa Kamano ni ajariirie muno mwaka wa 2025, akanjira Wanjiru Wednesday ria rimwe muthikiririe ihinda ria gutuhoithia. Wanjiru ona nie no nyende ukahe ihinda, na ni ngagikiuga atiriri ni wega handu ha gutira kana atia itikaba ugicererwo handu ha gugitira. Inoro FM, shesheni yaku na ruthiomi rwaku.
Ni taru ni drona mundu gwitwo Simon Maina baba koi wa kuria gatitonyire aruga geithike na muthikiriria geithike ona wanyoike makanika. Asante sana. Good morning to you Rachel Jenga wikora mwena wa Iraki Baghdad no gakijira wa Jiro Register udokere nayo githaa giki na nyina wa Brian suwa kuria komo Esther Karaja wagwa Cairo Joan Shikigwa Betty Joy mtoto wa mama James Sanjao Olivia Kefas Masilina Jeroge Modoweta Mrs. Germany Kimotho Lefty. Asante sana. Ona weri ndumiriri yaku no guthoma ndugakirigwo nikitana thoma ndumiriri iyo we utumite kuria kwa 22989 we uratwirorera kuria Facebook Inoro FM ona ko ninguingira ndukanoge gweterera ndumiriri yaku ndimithome. Ndirona nginya muratogia kanjira wa Njiro ona nie ni ndarahuka wega ndirera Ngai ni thengio ni ndu wa kunjarahura ndiroyo nduyu uri wa kawaida apana ndiramwira ni thengio ni ndu wa muthenya wa ira ni ndu wa kiugo turaiguire muthenya wa ira ni ndu wa mahoya turahoire muthenya wa ira aratuika wa kumaigua na ninyonete agicokia. Ngai witu no agucokerie mahoya maku o riu. Ngai witu no agucokerie mahoya maku badaye. Ngai no agucokerie mahoya maku na gukwira aca mwana wakwa hari uria ngubangeire mwega makiria gukira oguo rona. Reke twihoke Ngai uyu mahinda maundu-ine mothe. Thaa 11 yatigaire ndagika 28 na tugicokereria tukorwo tugicera kuria gwitagwo Kirere Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Asante sana. Ndukireke nginyite ogeni murato umwe witu gwitwo Shiko Alice akigira mitambo-ine na rwimbo rwega rwigwitwo ihoya Tega kukionene onyite goko na onomie reke ngari gereria gwaku Yaku
ihoya riakwa ni mwathani ukareka ndigiririe gwaku. Inoro FM Sheshenia we. Ndahoya mwathani rucini rwa umuthi ona muthikiriria witu uyu ranyitanira na ithuĩ kiroko kiega ukareka atuĩke wa kurigiriria gwaku tondu mundu uria wothe urigagiriria na Ngai ucio ni mundu murathime. Ucio mundu ni mundu murathime. Ngai arotuĩka wa kureka urigiririe nake tondu urata wa Ngai nduthiraga. Murata wakwa kiroko kiega. Urata waku nani no uthire. Urata waku na murata waku no ukinye muisho. No kugia mundu kuingirira, no kugia kiundu, mathina no moke, andu ni moranagwo. No urata ugathira. Ona murata ni akuaga agagutiga. Murata ni akumenaga agagutiga. No urata wa Ngai nduthiraga. Amen, amen, amen. Urata wa mwathani ni utumaga mundu akahota kumagara ari na hinya. Ona kora muthenya wa ira ndona tukore ingirendire no umuthi ukaumagara ukimenyaga murata uria ndi nake urata wakwa nake ndungithira koguo ukumagara utari na guoya ukumagara muthikiriria wakwa utari na nganja ukumagara uri na hinya stronger gukira uria raumagarire muthenya wa ira. Mwathani arogocwo muthenya uyu mwega. Ni ndakena ni gukorwo ngimenya ati twi nawe. Ni ndakena ni gukorwo ngimenya ati tabarira ya thereruka muthenya wa umuthi twi na ciringi 10,000 irio gukorwo kiinuka nacio kuria gwa Changamkia Krisi gutigirira ciuria ciaku ni wacokia. Cokia kiuria kimwe, cokia ciuria igiri, ciuria ithatu, ona 10 ungienda, ona ciuria 20 ungihota nigetha wongerere mieke yaku, point ciaku wongerere kuria gwa Changamkia Krisi. Tugucokia ciuria iria tugukorwo tukiamukira cihutanitie na ceceni ya Inoro FM, ciuria ithuothe tungihota gucokia tondu turi shabiki a Inoro FM. Ni *236*2# iyo neo namba iria tukuhura, iyo neo namba iria ukuhura muthikiriria wakwa na weterere gwitwo muhotani wona mashini ya tuherere muhotani. Thank you so much. Rakatabe tuthie kuria mwena wa Kirere. Good morning. Wakamano thimu yaku ni yakirengekane gukugeria o ringi murata wakwa twari na last year ugikinjira wa zero kariri onire ni ukahe mweke na ringi tungatire Ngai mitambo-ini ya Inoro gitungatire Ngai kugerera ceceni twendete ya Inoro FM na ni Ngai kwira ni umuthi haria tugaga ona kaba mundu agicererwo handu ha ugitire. Ni ndona ndumiriri yaku murata wakwa kuragwa 22989 ya Mureithi Shema guka digital wake amutwira. Ni ndona Mary wakiaraga na kuria Kirinyaga Kamuthu Banda Bakers ni ndakuona Kanyige wa 100 Timao JM Menge wa kuria Mlima Totally Tiwasha iwa Marigiti. Thank you so much. Mundu gwitwa Josiah wa kuria mwena wa Mukarara kuria Gishogo ni ndakuona gukumanyagi wenya Kiambi Elbagon ndama wa Karatu onawe geithika na Felix Kiari wa kuria Gakui Kadara usalimike sana sana sana. Ngai agwike wega. Ni ndĩrona ona WhatsApp number yako nayo ni urahota gutuma ndumiriri muciucio namba ya 0722 200 720 na 0735 989 989. Katanyite ogeni Jerothiga Nikurina kuotana kuria kumanaga na kuburaga kaige atewe mutoria mauru na maigia wirandagire wega muturire-ini waku Ngai ari mbere yaku uria kwina irima gutiki momoraga uria kwina irima gutiki momoraga tutura twa mathina rimwe twiyagaga
taturima niguo turone hinya nacio thingo cia kwira ta iria cia Jeriko igatuhingĩrĩria niguo tuture thuga ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga Jehova rĩkiugo kĩmwe onaria kahora arĩa matarĩ matũ itaigua no ikũmũigua ningĩahĩtũkĩra haha ehumbĩte riri arĩa matarĩ maitho itumumu no ikũmona ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga mĩrimũ na mĩtino gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga makĩria ma mũtoria gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga gũthiĩ ngĩmomoraga rwĩmbo rwega rumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 41:14 harĩa Ngai arakiuga tiga gwĩtigĩra we Jakubu kagunyũ gaka o we Isiraeli gakundi kanini niĩ mwene nĩ niĩ ngũgũteithia ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩrĩrĩ Ngai agathiĩ na mbere na gũkiuga nĩ ũkahũra irĩma ũcihehenje na tuo tũrĩma ũtũtue mũngũ koguo kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgũthiĩ tũkĩmomoraga in Jesus name irĩma icio tũgũthiĩ tũgĩcimomoraga tũrĩma tũu tũgũthiĩ tũgĩtũmomoraga tondũ na ithuĩ tũtirĩ na guoya tondũ Ngai aratwĩra nĩ agũtũteithia amen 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 mũrata wakwa wa Kamanũ mwathani agocwo mũno mũrũ wa Ngai warahũka atĩa this morning ngarahũka na thayũ wa Jesu ũrĩ mũndũ mũkenu ndĩ mũndũ mũkenu mũno biũ ũiyũrĩtwo nĩ gũcokia ngatho Yagĩrĩirwo nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ ti ũrĩa ndĩ mwega mũno no nĩ tha ciake nĩma amen karibu sana nĩ ndakena gũkũigua ndakena nĩ thimũ gwĩtĩkĩra na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na niĩ nĩ njoketie ngatho ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria witũ ndũmũgeithĩtie mwaka ũyũ reke ndĩmũgeithie mwathani Ngai aheo goci ngageithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩtwa makwa nĩ Jane Wanjirũ wa mũthuri ũgwĩtwo Mohamed na ndĩ mũhonoku kanitha wakwa thomaga kanitha wa ICCNDS Mũtũngũrũ Gathera Parish rungu rwa Reverend John Kĩhĩka na Reverend Beth wa Karuri nĩo matũtungataga mwathani agocwo amen karibu sana ndĩrenda tũgĩthiĩ kũhoya twambe tuone o mweri-inĩ ĩrĩ tu thĩinĩ wa Thaburi 125 iria ciugĩte arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka no gũtũũra gĩgatũũra o nginya tene na tene o ta ũguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu rĩ noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwata rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ mwathani agocwo ngakena mũno rĩrĩa tũramenya atĩ ũhoro wa gũtũũra twĩhokete Ngai tũgũtũũra tũrũgamĩte hau Ngai atũtirĩrĩire na guoko gwake kũu kũrĩ tha gũtũrigicĩria agatũũra atũrigicĩirie o ta irĩma cia Jerusalemu ũguo nĩguo tũgũtũũra Wanjirũ witũ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai ngakiuga tũikare twĩhokete Ngai ũcio rĩ tha na nĩgetha atũũre atũnyitĩrĩire tũtũũre tũrũmĩte wega gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na twĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha tũkinyanĩrie hau mwathani Ngai aheo goci amina reke tũthiĩ na mbere na kũhoya ihinda rĩrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa mathikĩrĩirie mahũraga thimũ na matahũraga Ngai witũ nĩ agũtũrathimanĩria hamwe rũcinĩ rũrũ reke tũhoye
twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na mwene kĩrathimo rũcinĩ rwega makĩria mũrungu ũyũrĩtwo nĩ tha ũhoro wĩgiĩ gũtwarahũra Ngai ithe witũ ona ũhoro wa gũcoka gũkinyia Wanjirũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ceceni oimĩte gatagĩrio kamũgitĩra Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na nĩgetha tũke tũkwarĩrie na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona nĩkĩo kĩamũkĩre ngumo na ũgoci kuma ũriku wa ngoro citũ gĩtina titũhũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona gũturia nduma thaa ta maya Ngai ithe witũ tũgũthaithe tũgĩkwĩra wĩ mwega na no wagĩrĩire mahinda marĩ mothe Mũrungu ũyũrĩtwo nĩ tha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe kũhũthĩkĩte guoko kũu gwaku kũrĩ tha Ngai na nĩgetha ũgatũgitĩra mũthamaki mwega ũgathiĩ ũgĩtwĩkaga maũndũ mega na gũtũrĩithia ũgatũrĩithia Ngai ithe witũ thĩinĩ wa ceceni ĩno twendete ya Inooro FM mũthamaki wa gũtũũra kũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mahinda ta maya twaragĩrio kiugo gĩaku gĩa gũtũmĩrĩria Ngai wa kĩgongona tũthĩrĩria ndungata ciaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ta ihinda rĩrĩ twĩna Wanjirũ Ngai ona rĩrĩa mena Wakarura mũthamaki mwega mathiaga magĩtũtiragĩrĩra na ciugo ciaku mũthamaki mwega thiaga ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega ihinda rĩrĩ Ngai wa kĩgongona nĩ tũraririkana bũrũri witũ wa Kenya mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũtongoretio nĩ President Ruto mũthamaki mwega tũngĩkũhoya ũthiĩ na mbere na kũmũhe ũgĩ Ngai ithe witũ ta ũrĩa waheire Suleimani na nĩgetha twathagwo na ũhoro wa ma na kĩhoto Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ kwĩna mũcayo wa ciana kũingĩra macukuru makĩria senior secondary Ngai ithe witũ wa matu-inĩ grade 10 mũthamaki mwega kwĩna aciari maracaya nĩ ũndũ wa ciana itaingĩrĩte cukuru no nĩ atĩrĩrĩ Ngai kuona wega atĩ ti itherũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene-rĩ nĩ twetereire Ngai ithe witũ ciana icio ciothe ituĩke cia kũingĩra macukuru mwathani hamwe na ũguo wothe kwĩna honge itiganĩte iria itĩrĩire bũrũri witũ Ngai wa kĩgongona onacio nĩ tũraciga moko-inĩ maku Ngai ithe witũ na nĩgetha ti itherũ ituĩkage cia kũgacĩra Mũrungu ũyũrĩtwo nĩ tha nĩ tũraririkana ona arĩa arwaru makomete thibitarĩ angĩ Ngai ithe witũ mena mĩrimũ mĩritũ ya gwĩkwo dialysis Ngai ona kũrĩ marutagwo oro gũkũ magatwarwo bũrũri wa nanja Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thiĩ ũkĩmekaga wega makĩria Ngai ithe witũ ũhoro wa kũmahonia no tũrĩcoka tũcokie ngatho Ngai na arĩa makirie kuma gũkũ thĩ-rĩ Ngai ithe witũ ndũkareke moime thĩ ĩno merigĩtwo mũthamaki wa gũtũũra Ngai ithe witũ mũthamaki mwega kũrĩ na ciana ithomaga thukuru cia gũkomwo na cia kũinũka Ngai wa kĩgongona kuona wega atĩ ti itherũ nĩo mena rũciaro rwa rũciũ Ngai ithe witũ wa igũrũ-rĩ maiguĩre tha no meke wega mũthamaki mwega ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ mũthamaki mwega nacio barabara citũ-rĩ tũracoka gũcikaba na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo Ngai ihinda rĩrĩ tuonaga mĩtino tũkaigua tũkĩinaina mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrakũria o beba yaku mũthamaki wa kĩgongona tũrahoya maũndũ maingĩ Ngai ithe witũ tũkĩririkana ceceni ĩno Ngai ithe witũ ya Inooro ĩtũkinyagĩria maũndũ marĩa magacĩrĩte Ngai ithe witũ mathuthurie na magatwĩra maũndũ ma Ngai wa kĩgongona tũramĩiga moko-inĩ maku Ngai ithe witũ makĩria mũtongoria ũrĩa wamĩonire CSK Macharia onake mũrathime na bamĩrĩ yake mwathani Ngai ithe witũ arĩa marutaga wĩra kuo othe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe onao no tũramaiga moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha magitagĩre mũthamaki wa gũtũũra ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twaiga bũrũri witũ wĩ wothe moko-inĩ maku makĩria tũkĩririkana kũrĩ andũ mena ng'aragu ta mwena wa Mandera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tondũ nĩwe uragia mbura-rĩ Ngai ithe witũ no tũrakũhoya ũtũiguĩre tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no twĩke maũndũ mega mũthamaki mwega tũrahoya na maya manini tũkĩmenyaga kwĩna maingĩ tũngĩthiĩ tũkũrĩtie no nĩ atĩrĩrĩ Ngai kuona wega atĩ nĩũĩ mabataro maitũ marĩ mothe-rĩ nĩ ũrĩ tũhingagĩria rĩmwe kwa rĩmwe mũthamaki mwega namo marĩa megũikara Ngai ithe witũ-rĩ tuge ta thaburi 40 atĩ gweterera nĩ tũgweterera Ngai ithe witũ tũkirĩrĩirie mwathani na nĩgetha ti itherũ rĩrĩa marĩhinga ũrĩtwoyo tũigĩrĩre ihiga-inĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũgũcokagĩrie ngatho na twĩonagĩre mawĩko maku Mũrungu ũyũrĩtwo nĩ tha nĩkĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩa tũtakũrĩtie nĩ ũmoĩ Ngai ithe witũ marĩa me hitho-inĩ mũno mwathani ũtũhingĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku kĩgongona kĩa ũthingu na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho
Amen. Amen and amen. Amen. And amen. Geithia ndwere. Mageithia wa kamano. Reke ngeithie patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCOG Ndambiro na mũtumia wake mũthuri twendete na tũcokagĩria ngatho ta rĩu oka ceceni rĩu nĩ agũtũmĩire kiugo gĩaku o kĩrĩa twĩthomerwo harĩa mũico-inĩ mwarimũ akĩingĩra mũcwe na nĩgetha tũgathiĩ na mbere na kũrathimwo Wanjirũ witũ nĩ tũkenaga nĩwe Ngai akũrathima na gwĩkage wega Wanjirũ Ndirango hapa mkageithĩke ona Mwangi Njogo othe mageithĩke na Maina wa Magũrũ na maikare oro haha mĩtambo-inĩ kinya Ndama wa Karatu githĩ tiguo Wanjirũ nĩguo wa kamano witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega mwana witũ ndanyiha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũndirikana. Asante sana Ngai agwĩke wega. Amen. No tinde thayo. Nawe na family yako. Amina. Thank you. Thank you so much. Tuma kũrĩa mwena wa Kirere na nĩ ngatho kũrĩ wa kamano nĩ ũndũ wa gũtũhoithia mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ ndateanagĩria mahoya ma andũ ake. We wahoya hamwe na ithuĩ ririkana Ngai nĩ arĩkĩtie kũigua mahoya maku na ithuĩ wĩra witũ no kũmwĩhoka na makĩria kũmweterera na gweterera mahoya maitũ Ngai atuĩke wa kũmacokia. Aingĩ maneterera na makamũkĩra anja, aingĩ maneterera mahoya mao macokio na magatuĩka a kũrũgama na kũruta wĩra onawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tugire ithuĩ tũtigũte focus gwakinya nĩ kũrongoria kiugo kĩake gwate nĩ gũmweterera tũtigũte focus aca tũtikũreka kĩ kana kĩ gĩtweherie wega-inĩ wa Ngai tũtikũreka iremithia icio citũme tũgonderere kana citũme tũnoge kana citũme tũtuĩke andũ lazy gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai witũ. Thaa 11 yatigaria ndagĩka 7 nĩ thererũka Wednesday. Good morning.
waku ukamacokia muoyo tanie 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 mwathani rume magekuo makũmbĩ mena ũru mũingĩ nguo ikuĩte mũiyũro wa ũru mũingĩ ira thakame-inĩ yaku nima we mutheru we utumaga gukagia na nduma muthenya ugakorwo ni watuka ugatuhe utuku we mutheru tukagatharitwa aria Jehova muthenya wa umuthi we utumite iria rikaneneha iria rikarika muno makiria we mutheru we ciĩranĩro ciaku uririkanaga we mutheru we waririkanire ciĩranĩro ciaku ukiririkana kĩĩranĩro gĩaku harĩ Ibrahimu waririkana ugikihingia we waririkanire ciĩranĩro ciaku harĩ Isaka ukimuhingiria ona Jakubu otaguo ukimuririkana no ukimuhingiria ritwa rĩaku rirogocwo nima we mutheru Ngai muthikiriria wakwa ni ciarikia kwihanda wega thaa 11 cia rũcinĩ kũu nĩ kuga atĩa kũu nĩ kuga rĩu nĩ tũingĩra ithaa rĩa kerĩ kũu nĩ kuga nĩ tũingĩra ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa nginyagia thaa thinacara cia rũcinĩ na tũkĩrũgia ithaa nĩ ngwenda gũkũririkania Changamkia Chrissy nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra mwena ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩcokia ciũria ciaku ũkanjĩra Wanjirũ niĩ nĩ njoketie niĩ nĩ njoketie ciũria iria cikoretwo kũrĩa kwa Changamkia Chrissy niĩ Wanjirũ nĩ hihinyĩte namba ya *236*2# na no njetereire ũhotani wakwa ngakwĩra ĩni ũhotani waku wĩ njĩra o ta ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ arehotanĩire onawe rĩ ukwa gukihotanira niki o ta ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ ũrehotanĩire aracoketie kĩũria gĩake aracoketie ciũria ciake favor irakorwo ĩrĩ igũrũ rĩake ya kwĩhotanĩra mbeca onawe favor ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩaku ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka gũtirĩ kĩama Ngai atangĩringa gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera akĩenda gũkũrathima he mũtumia thaa ici rũcinĩ rũrũ nĩ arabatara 10,000 he mũthuri wĩ hau aikarĩte thĩ areka mathabu make arona 500,000 nicio cingĩkorwo cirĩ cia kwaura mũrigo ũrĩa wĩ mbere yake na nĩ kwa ngĩona ici mbeca citagũtĩra nĩ kwa Changamkia Chrissy nĩ ũcoketie kĩũria gĩaku nĩ ũcoketie ciũria ciaku nĩ ũcoketie ciũria kũrĩa gwa *236*2# nĩ ũcoketie kanjĩra John ndacoketie ira ndugakue ngoro ndukanoge uguo racoketie ira nĩ kuga rĩtwa rĩaku rĩrĩo macini-inĩ ya Changamkia Chrissy koguo ũmũthĩ rurumũra rĩtwa rĩu rĩaku na mbeo yaku ya thimũ o rĩrĩa wacokia kĩũria ugakorwo kĩambambata igũrũ
ukebabata okwa babata kana atia ukira ukori na kuria thutha. Karibuni sana ari thaa 11 riu na dakika 2 thaa 11 riu iko na dakika 2 kuga ni wega twabe tuikirie tu o hanini tucokererie amba vipi turugie ithari ririto ria ruga wega na tukurugia kugerera Inoro FM. Inoro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. *236*2# changamkia Krisi, changamkia asubuhi ya leo. Changamkia Krisi rushini rwa umuthi. Ndukaugia ati nie ndirachangamkite ira. Ona umuthi changamka, ona umuthi changamka. Tondu cia ira ni iragithire, no cio umuthi itire cirathie. Niwe cietereire. 10,000, 500 mbere ya thaa 4 cia rucini. Wetereire ki? Ona thiririka mathaa mothe tabarĩra ciothe pesa iko. Eni kuria gwa cohi ndũrakiona he mũndũ ũkĩhotanĩire 10,000 agwĩtwo Simon. Thank you so much. Ona mũthikĩrĩria wakwa nĩkĩ wetereire ũhotani waku ri? Ũhotani waku wĩ kuria gwa *236*2#. Ndukurira ringi muthuri uyu ugetha 5,000. Mutumia murata ndukurira ringi ugetha ciringi 10,000 cia kuongerera biashara yaku, cia kugurira mahiu maku iro. Ndukurira ringi ugetha 10,000 kwa sababu hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukuire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Gereza. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria. Riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no warie na Martin Wachira kwitukira namba 0725 887188.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Thank you. Na nitwacokereria wega tuma na ihinda riega muno makiri ithaa ria mbere, na ndirahoya ona ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ no tũgũkorwo na ihinda riega. Wanjiru we uhana atia? Niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa, niĩ ndirĩ na ũru. Ndĩ mũndũ mũkenu, Smart Joka Mwaturi Molo, ũkĩarahũraga ndereba ciothe cia Molo Line. Niĩ ndĩ mũndũ mwega, Ngai nĩahete ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai nĩahete thayũ wa ngoro, thayũ wa meciria, Ngai nĩahete wĩra, Ngai nĩahete family. Koguo nĩndĩracokia ngatho, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩrũgama o ũmwe witũ akuga niĩ nĩnyonete wega wa Ngai. Nĩma kuma kũrĩa Nyakĩambĩ Elbagon ngũkũmanyagi no nyende ũkĩmageithie no mere mathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. J Bull Junior wa Turimolo, asanti sana. Ona mũrata wakwa ũgwĩtwo Paris Mwangi wĩkũra mwena wa Mwea nĩndageithĩka. Njoroge Mtetezi wĩkũra Kĩa Mũtugo, Charles wa Gas wa Kĩgumo Murang'a County, Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwĩ Kĩrĩnyaga, Kanyingĩ wa 100 werekeire kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru, Safari Njema, Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery, we OJ Membli Roiro ũranjĩra we tuned mitambo ni loud and clear. Ni John Gitau wa Turbo na Tony wa Tuktuk akoragwo kũrĩa mũciĩ mũthaka wa Karatina. Ona Emma McKen wa Varisho ni Wanjiro ni Steve Kago we hamwe twi hamwe muno makiria. MC Buru Ebeneza ndũkĩgeithanie kũrĩa mwena wa wa Ũthĩro ũrauga nĩma kava mahoya Mwakagori kuma kũrĩa watuka. Ona nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa message yo ndona. Nĩ ndona mũrata ũngĩ witũ arakĩnjĩra Wanjirũ gwitũ Amani Estate, tuko na amani. Wow, Steve. Family yothe ya wa Mũruo megĩtwe mwena wa Gatũndũ nĩ ndamageithia. Ũcio nĩ Ũndama wa Karatu. Ona niĩ njĩtagwo Buru JMD kuma kũrĩa Mũgũga Thĩka. Nĩ kwenda kwarahũra Mwarimũ Njago nĩ wa Kagira. Nĩ kwenda kwarahũra Emma wa Mũnyũ Thĩka wa Kamano. Asanti ũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhoithio mũthĩ. Cristiano othe Amafanda Catholic Church amũkĩrai ngeithi icio. Ngũkũmanyagi ndũkĩgeithĩke o nawe. Uko aje, uko vipi? Thuri wa engineer. Aha, na mutimia waku Pastor Eunice, asanteni sana. Pastor Isaac Mwangi Mwaragu wa kore KAG Tayari Church Molo, onawe ni ndirakuona. Mary Jedida, asanti sana. Mutheki wake Ajata Lucy watu na onawe wikore mwena wa Nyeri, Ngai agwĩke wega. Nĩ ndakuona David wĩkũrĩa mwena wa Lari, onawe wa Biti wa Bisha wĩgĩtugĩ kũrĩa Mathioya kũhana atia. Mwangi Kĩawara onawe asanti sana. Daniel Masharia ni taxi driver Westlands gũkũ Nairobi.
no rakiuga mukiri na thayo mukiruta wira geithia ri othe murakiruta wira nao mathai-ini maya na Ngai aromuhe favor ni mucemanie na maundu mothe mega. Reke twambe tuikirie tu hanini uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Matenda maingĩ no kwĩndĩ ndarĩraga kĩũria gokari ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyuna gwathimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Macio nario meciria-inĩ maku ndwanjeretie ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyuna gwathimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Nathirĩkio mũno na nganyũrũrio ngĩũragio kayo wokarĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka okĩroragwo kana inĩ ngabatĩra ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyuna gwathimo Ngai warĩ ũndeithie. Itherũ Jehova wewe wa kwĩhokwo na nĩkĩo kwĩhokaga itarĩ nganja nĩũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyuna gwathimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda
Amen. Nima mwathani githe wari undeithie ithe kiria tudabataire na gukwihoka mwathani ngiina rwimbo ruru rucini rwa umuthi ndio nae muthikiririo kiina rwimbo ruru rwa Evangelist Bernard ni urauga ithe tu mwathani wewe wa kwihokeka ithe kumbe we mwathani ndurekaga andu aku maconoke ndurekaga andu aku mathekererwo ona hanini ndurekaga andu aku matuike akwonagiririo itura makihetuka tondu we ithe wari uke undeithie ameni na nigena muno ni undu wa kiugo tondu kiugo ni gitwaragiria na no nyende twaririo ni kiugo kiri thiini wa ibuku ria Mathayo 33 no nyende twaririo ni kiugo giki kiria kiratwira atiriri ukihariria rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa kana thaa ici ni urikitie kwihariria ni ona ni umire gwaku already ona ni umire ona wi barabara-ini ni uthiete kumatha ni kwenda umagare na ciugo ici cithi thiini wa Mathayo 33 ati no abai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mangi mothe onamo ni ari muheaga ni undu ucio tigai gwitanga ni undu wa rucio niguo nigukorwo rucio ni rugetangikira o ruo rwene o muthenya uri na mathina maguo ma kuigana ati kiugo kiria kirangenia muno haha ni ati na maundu maya mothe kana maundu maya mangi mothe onamo ni ari muheaga kiugo kiratwariria rucini rwega muthikiriria na gutwira atiriri ati waiga Ngai mbere ya mothe muturire-ini waku maundu maria maroneka mari maritu maundu macio urona mari kirima muturire-ini waku maundu macio urarora uguo ukona maya ni mandituhira muno maya ngotana na mwatia waiga Ngai mbere ya mothe muturire-ini waku tondu kiugo ni giatwariria giatwira abai undu wa mbere undu uria twagia gwika uri wa mbere nginya warahuka aba ucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu macio mangi mothe ni arituheaga ni kuga atiriri ati twamatha wega wake twamatha kumwitikia na twenda kumwitikia muno na kumurumirira muno muthikiriria wakwa macio turona matari na anja macio turona ta maratunina ta maraturunda ni makwambiriria kuhutha thiini wa ritwa riake amen ni makurikia kuhutha thiini wa ritwa riake ni witikitie hihi ati maundu maya ni makwambiriria kuhutha thiini wa ritwa riake ni makwambiriria kuhutha na mambiriria kuhutha mahuthaga na makariganira Inoro FM shesheni yaku na rudhiomi rwaku changamkia Krisi *236 *2 *236 *2 gura tigiti waku cokia kiuria giaku cokia kiuria uria kwagiriire cokia ciuria nyingi uria ungihota ongerera mieke ya kwihotanira ni ugukua ngoro hihi ukaugaca ni ugweterera hihi ukauga ini ko muthikiriria *236 *2 kuria gwa changamkia Krisi umuthi no nginya tutwikia hotani umuthi no nginyagia mbeca ici tukoretwo tukirirwo guku kwa Inoro uguo mbeca ici nie ngoretwo ngeigwa guku kwa Inoro no ndiciamukire ameni ni ndina witikio no ndiciamukire Ngai ni aceraga maundu magacenjia Ngai ni aceragira mundu maundu mothe makeruha na tauga ithui tukwambiriria na kumatha Ngai tukwambiriria na gwetha Ngai tukwambiriria maundu maitu mothe na gucaria uthingu wake nigetha maundu maria me mbere itu mahuthe nigetha kiria giothe twabatara agatuhe nigetha maundu macio maturituheire atwaure ameni na Ngai witu augaga undu na ageka nitugire atiriri ni aririkanire mundu gwitwo Ibrahimu ciraniro ciake hariwe
agĩcihingia. Akĩririkana Isaka marĩ na kĩĩranĩro nake akĩhingia. Akĩririkana Jama gwĩtwo Jakubu akĩmũhingĩria. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Ena kĩĩranĩro igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na arakwĩra atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 6:33 arakwĩra amba ũmathe ũthamaki wakwa. Amba ũmathe ũthingu wakwa. Amba ũnyende. Amba ũnjige mbere ya mothe. Amba ũnjĩtĩkie kũna. Na kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩ ndĩkũheaga. Na kiu kĩroneka gĩkĩritũ nĩ ndĩkũhũthagĩria. Na kiu kĩragũtũma ũremererwo nĩ ngũkĩeheria. Na kiu kĩigĩtwo mbere gĩa gũkũhĩngĩca. Kiu kĩigĩtwo mbere njĩra-inĩ gĩa gũgũtega nĩ ngũkwehereria. Nĩ tũgũkĩremwo nĩ ũguo mũthikĩrĩria wakwa. Tũtikũremwo ĩtiguo. Tũtiremwo tondũ Ngai witũ nĩ wa kũhingia ciĩranĩro. Nĩ ndona kũrĩa gwa 22989 ũranjĩra niĩ Wanjirũ nĩkĩo ũtarĩ ũrona ndũmĩrĩri yakwa. Ti atĩ ndimĩonete. Ndirathoma Mosmos pole pole kana atĩa George Gĩcuru wa Kĩnyogori kũrĩa Limuru, Gacara wa Kĩrĩite na Jane Gacara mũtikĩgeithania kũrĩa kwanyu Kariamu. Mũkiugaga Gĩtawar Magogo na Gacerio nao mageithĩke. Na Shoba wa South Sea asanti sana. Rachel Jenga arataku nĩ ũrakĩmageithia matongoretio nĩ family ya Jenga. Family yanyu wa Ngotho. Nĩ ndona kũrĩa nginya your cousin etagwo Mũkũrino ageithĩke. Nĩ ndona mũrata ũngĩ nake aranjĩra Wanjirũ niĩ ona niĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ ndĩkĩtie gũgũtũmĩra. Njĩtagwo Senior mũrĩmi kuma Kĩaragana. Kariũki Mũcubi. Kariũki no ũrie Kariũki ndĩmuonaga maita maingĩ ũũ nĩkĩ. Tikwenda gwakwa. Nĩ mũtego ũrĩa ngoragwo njigĩirwo nĩ kanda ĩno ĩgwĩtwo mũndũ gwĩtwo wa kũrĩa Mũcubi Gathambi mwena ũrĩa wa Kariũki Mũcubi wa Gathambi. Tondũ akaga ũguo Kariũki by the time ndiratiriha nĩ ngũkorwo nyamũkĩrĩte SMS kũrĩa gwa 22989 nĩ ngũkorwo nyamũkĩrĩte SMS tuciĩte ta 70 ũguo. Onawe rĩ mũthiki yakwa gĩthoma yangĩ ithuĩ ndũkuona Kariũki o hau ũthome ona tako. Mwas ũhoro wa kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ ndiahoka mwĩ thayũ kũhana atĩa. Wandura wa Kangema Mũcũgũ wa Kĩrĩnyaga Central mambo vipi? Ũrauga Kabũra-inĩ na Rumoro na staff othe a Huduma Center Kĩrĩnyaga mageithĩke mũno makĩria. Wanjirũ nĩ Cirũ wa Makũyũ Ngai nĩ mwega mahinda mothe. Na mahinda mothe Ngai witũ akoragwo arĩ mwega. Noguo nĩguo Ngai witũ akoragwo atariĩ na ndagacenjia. Kĩori wa Ruben nĩ ndageithĩka na nĩ ngagĩkwĩra ũgeithanie kwanyu Molo. Mwena wa Chicago Mbere Inoro tũrakwamũkĩra wega biũ na ndũnanyandĩkĩra rĩtwa rĩaku no Ngai arokũrathima. Nimepokea hizo salamu tele kwa tele. Wanjirũ nĩ mũndũ ũreĩta Pastor Wanjohi kuma kũrĩa Thũita Mathioya. Nĩ wamũkĩra ngeithi ciake Mwathani agocwo. Nĩ ndakuona Jerry wa Thĩka na ũrauga ndũkĩrĩ na ũrũ. Mwarimũ Jago onawe geithĩkĩra oho. Joel Wategea wĩ kũrĩa Kurosoi asanti sana. Wanjirũ namba ya thimũ nĩkĩ ũtarĩ ũratũhe. Wece nĩtũriganĩirwo. Namba ya thimũ Wanjirũ rĩ nĩkĩ ũtarĩ ũratũnengereria. Namba ĩyo nĩ 0722 Nderũka Inoro FM ceceni yaku we. Nĩtũramenya Wanjirũ ndũrĩ namba ĩmwe. Ndũtigĩirwo namba ĩmwe gũkũ studio. Nĩ ma kwĩna ĩno ĩngĩ ya 0735 989 ĩrĩa gũkoretwo ndakũnehe ya Safaricom ya 0722-200-720. Gwĩraga ĩno nĩ namba ũngĩhũra nginya WhatsApp ũngĩtũma message nginya WhatsApp. Ta Ndirango wa Famco wa Sagana arauga patron na Ndagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara gavana wa Kĩrĩnyaga Anna Mobi wa Igũrũ mageithĩke. Nĩ ndona mũrata witũ wĩ haha akĩnjĩra niĩ Wanjirũ witũ nĩ kwega. Ũcio nĩ Samuel Maina Mataiga wa Outer Ring Road.
kawaida na ndirathoma WhatsApp messages ira cireketie kunginyira ndirona mukurino wa bobo wikora kibadhithi kagalari ona ni warahukite thayo Beth Thuo wikora mwena wa Mwea ona we murata wakwa karibu sana etagwo Githaiga Rambo wa Ruirie ndukigeithike muno Githaiga Rambo. Good morning Inoro. Morning too. Ori okwa wajiru witu. Ndi mwega na Ngai. Nyambe njokeria wa Kamano ngatho ni atuhoithia wega. Na ni twarathimo muno ni kiugo. Ameni. Ukaria na Ndirango wa farm ko kuma sana Kirinyaga. Niguo. Na kiugo kiu watuhe wajiru witu ni kianjikira hinya muingi muno. Ameni. Na ngamenya Ngai ndatutiganirie ari o hamwe na ithue. Niguo. Athi na mbere na guturathima nyambe njarahure pato ndagitari murithu wa Kang'ara na Maina wa Maguru ekuria Mwiki. Njokerie mwarimu Jago ni ngatho secretary wa Masabiki ni kunyitirira Masabiki nigetha magatutongoria nigetha tuhote kunyitirira githina. Na Sabiki yothe angikorwo na kanyamu gake no ikirie mwarimu Jago nigetha tunyitirire githina na njira ino kana iri ingi. Nigetha akihote kuma kuria Kenyatta Hospital. Mundu gwitwo Theiru wa engineer na Maina wa Muna na Mogo wa Bida ni matike gucenjia mutambo ucio ungiona kahinda wa Njiru witu ri rwimbo ruru rwatutikauma gwaku rwa Njeru Thiga onake ngimwendithagiria kuhona kwa na ihenya ri no gukenda thima ciro itu tungikiuma kwa mwathani tuthie ku my sister gutiri kungi kwega. Thank you. Tuikare oko kwa mwathani toru ni kuri maciaro na njiraga andu wina wa Ngai ti wokombo. Nima. Thank you muno no gina muthenya mwega my sister. Asante sana Ndirango nidashokia agatho. Thank you ndo akuririkana pizza githina. Good morning Inoro. Ndi mwega muno murata gwitwo Mugristi. Mugristo region asubukira na karugo mona asubukira kada sana kalima tarokire gata wega. Na ratwira atie muthi. Kairetu gatire kuo muthi. No rucio katakua huku. Ndiwagoka no kera tirere ko gotoba kiama. Ado ka jeshi de tatu kanyere. Tuhora kafijana tuhora kafijana kegena ya kudu bele kale kudu no kera tukado de toro kahele ko gotomera de ko gotomera do bai de bai mona na kwa weterera. Niguo. Asante sana. Ona niega mweda muno. Asante sana. Hello, good morning. Siro. Nikwega utie na uru. Wewe tago mugo wa Bidan kasema ya kinyona hai. Uhoro waku mugo wa Bidan. Mugo gotio jigota muthuri mwata wako etago ndata mukoi. Maina Maguru oketa go kai. Mwarimu Kemiti mwathuri mwata wako muno Busana etago Gabusana primary school wi. Na mundu etago agaceyo na mundu etago Paulo Ngogi. Maina Maguru ndakariganire. Na wadani wa matano na thank you. All the nimageithike arata wa Bidan. Zabron Juguna, thank you so much. Kore mwena wa YouTube ugakorwo gitwirorera ugituthikagiriria we mwena wa diaspora ona we murata witu urakejira ni muthenya ungi mwega Junior Boy we kore mwena wa Kasuku Nyandarua County. Shiro good morning ni Kariuki wa Kitale na Kezia Gitau ona we mitambo-ini Ngai agwike wega. Thank you so much. Wajiro ni de Facebook na kuatia no guthoma iyo ndumiriri ni thaa 11 riu na dakika 31 kuga thinashara ya tigaria dakika cigana ya tigario dakika 29 thengiro ndwa gucokia no ni njui ni wanjokeria ya tigaria dakika 29 reke twambe tukumenyithie mathaa
tucokererie uria tutwaranite wega umuthi thereruka Wednesday mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Inoro Shesheni ya kuena. Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire angĩhũthĩra cigo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkoro kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkoro ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũromũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhe gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu wakutu ujamithĩtie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa woete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu etagwo Julius wa Kĩgoco atĩ niĩ ndĩ mwana waku Ngai na ndĩ mũkenu ona niĩ ndĩ mwana wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Ngai
Onae muthikiriria wakwa, hihi we mukenu, ni ukenete ni undu wa Mwathani, umefurahi? He kiugo kigenagia muno makiria. Kiugo gituririkanagia horo wigie irathimo cia Ngai. Kiugo gituririkanagia uhoro wigie irathimo cia Ngai, na riria turathimitwo niri hono ni turi uhoro wigie kuona ata turathimitwo riria twina wira, ndio nirio ndi murathime. Hindi iria maundu makwa makoretwo memega, ciana ni ndwarite cukuru, ni ndihite bithi, na ndi na balance tugakiona hindi yo tukiria rathime, ukarora balance ya bengi, ukarora account yaku, ukamirora wega, ukarora account yaku wega muthike, hindi yo kona kweri ndi murathime. Ukauma gwakuja ukona mahiu maku, ukona ngari yaku, ugaikara uguo ukona taito iria wina cio nyumba, irio hingĩire nyumba, igio hingĩire, ukona kweri wewe murathime. Ukarora uguo ukona nyumba nĩ ndĩhĩte, mathirĩ makwa ndirĩ na mathirĩ, rũni ndirarĩ naguo ndirarĩ, ukauga kweri ndĩ murathime. Na nĩma wĩ murathime. Ya uikaraga na muciĩ, wĩ thĩinĩ wa muciĩ mwega, uikara thĩinĩ wa nyumba njega, nĩma wĩ murathime. Ona rĩrĩa ũratwaraga kari gaku, rĩrĩa ũrathiĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa ũreka maũndũ biacara-inĩ yaku, nĩma wĩ murathime. Na irathimo ici nĩ Ngai ũheanaga. No rĩrĩ, ĩgwoka mũrimũ rĩ, ĩgwoka ndwari thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, ĩwe warwara rĩ, nĩ kuga ndũrĩ mũrathime rĩngĩ? Nĩ kuga rĩu we nĩ watiga gũkorwo wĩ mũndũ mũrathime? Rĩrĩa watwara ngari yaku na wagũthĩrwo ngari yaku, na ya ngari yaku yakorwo ĩkĩgĩa na mũtino, yandĩkwo nginya write off, nĩ kuga ndũrĩ mũndũ mũrathime? Rimwe nĩ tũkaga tũgatahwo nyũmba tũrarĩ nacio, indo tũrarĩ nacio, mĩgũnda tũrarĩ na ĩkahũrĩrwo ngengere, nĩ kuga tũtikĩrĩ arathime? Nĩ kuga rĩu kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩũrĩte, nĩ gĩtwehereire, gĩtirĩ na ithuĩ rĩngĩ? Nĩ kuga rĩu mbeca citũ ciagĩthira, nĩ wagĩire na cira, mbeca iria ũrarĩ nacio iria tũkũroraga account-inĩ nĩ ciathira? Kana nĩ woka nĩ wakonwo kĩũndũ, andũ manakonwo mbeca ikathira? O rĩmwe ũtukũ ũmwe tu ũrarĩ na mbia ũgacoka ndũrĩ mbeca rĩngĩ? Nĩ kuga rĩu irathimo ciaku nĩ cieherete? Nĩ kuga rĩu Ngai nĩ atigĩte gũkũrathima rĩngĩ? He has ceased from blessing you. Nĩ kuga rĩu nĩ atigĩte gũkũrathima? Rĩmwe nĩ tũhĩtagia na gũkorwo tũkĩrora irathimo na njĩra ĩrĩa tũkũgwetete ya mbere, kũrora kĩu twĩna kĩo, kũrora kĩu twamũkĩrĩte. Na nĩma nĩtugire nĩ Ngai ũrathimaga ũguo. No rĩrĩ, icio nĩ irathimo iria cikoragwo rĩmwe nĩ ciagaga gũtũra. Ngari no ĩgĩe mũtino na yehere, ngari no ĩthũke na wage gũthiĩ nayo rĩngĩ. Ona no ĩnokorwo rĩmwe na ĩtuĩke ngari nethire. Mbeca ũndũ no ũgĩe na mbeca ihũthĩke tondũ nĩ cia gũkĩhũthĩka. Mũciĩ no kũgĩe na kĩũndũ, mũciĩ ũcio wage gũkorwo ũrĩ waku rĩngĩ, no kũgĩe kĩũndũ. No ti kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ mũndũ mũrathime, kana Ngai nĩ arĩkĩtie gũkũrathima, kana Ngai nĩ atigĩte gũkũrathima. Aca, ndũkanareke mũcukani agĩe na opportunity ya gũthaka na ũndũ ũyũ, na gũthaka na meciria maku. Rĩu nĩ warwara, rĩu wĩna ndwari, ona korwo Ayubu nĩ etĩkĩtie ũguo, nĩ angĩugĩte Ngai nĩ andiganĩirie, nĩ angĩugĩte irathimo cia Ngai citirĩ igũrũ rĩakwa rĩngĩ. Irathimo cia Ngai mũthikĩrĩria, ndũngĩcithima na material things, kana indo ici tũkoragwo tũgĩetha. Ndũngĩcithima na atĩ kana na ndwari, ndũngĩthima irathimo cia Ngai na maũndũ ta maya. Irathimo cia Ngai nĩ iria twamũkagĩra kĩroho, iria citũraga kuo kĩroho. Icio nĩcio mũthikĩrĩria wakwa twagĩrĩire kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, na kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndatũtiganagĩria ona rĩrĩa tũrĩ thĩna-inĩ, ona rĩrĩa twagĩte kwamũkĩra, ona rĩrĩa ciarĩo nĩ ngigĩ na tũrĩ anĩme, tondũ twĩkuo nĩma twĩkuo na tũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndũkanariganĩrwo nĩ atĩ
irathimo cia Ngai no cirĩ igũrũ rĩaku mũthenya mwega. Aefeso 1:3 igatwĩra ũũ. Arĩithi na acara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 19. Aefeso 1:3 kiugo gĩgatwĩra ũũ: na nĩguo ũhoro wa hitho ũrĩa ndamenyithirio na andũ kũguũrĩrio nĩ Ngai o ta ũrĩa nyandĩkĩte na njĩra nguhĩ. Ti-itherũ nĩ mũiguĩte ũhoro wa ũrĩa ndaheirwo ũtungata wa wega. Aefeso 1:3. Aefeso 1:3 tuthome hamwe. Atĩrĩrĩ, Ngai o we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo. O we ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo iria ciumaga kũu igũrũ. Irathimo iria ũtangĩamũkĩra na mbeca. Kĩrathimo gĩa kĩroho mũthikĩrĩria wakwa ndũngĩkĩamũkĩra na mbeca. Kĩrathimo gĩa kĩroho mũthikĩrĩria ndũngĩheo nĩ mũndũ. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũndũ mũrathime na no ũrarathimwo na no ũgũikara ũrĩ o mũrathime. Na rĩmwe no wage kuona ta ũrathimĩtwo, no wage kwĩigua ta ũrĩ mũndũ mũrathime nĩ ũndũ wa macio ũragerera kana macio ũcemanĩtie namo. No rĩrĩ, tũrerwo haha Aefeso 1:3 irathimo cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo. Irathimo cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo. Irathimo cia kũhonokio. Irathimo cia kũheo kĩrĩa gĩothe tũrabatara nĩwe. Kĩrathimo gĩa kĩroho nĩ kĩrathimo kĩa atĩ rĩrĩa wabatara Mwathani, rĩrĩa wamũkaĩra nĩ akũiguaga, nĩ agũcokagĩria, agakũhe ũhonokio, agakũhonokia, ũgakorwo ũkĩmenya niĩ muoyo wa tene na tene nĩ ngawamũkĩra. Atĩ nĩ anyendete, ona ngwĩte, ona hĩtĩtie, no anyendete. Atĩ nĩ anjũĩ nginyagia mbere ya ngorwo thĩinĩ wa nda ya mami. Nĩ anyendete. Irathimo cia kĩroho. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ndũgataranie irathimo ciaku kana kuona rĩrĩa warathimwo nĩ rĩrĩa tu wĩna kĩndũ, na rĩrĩa kĩndũ kĩu kĩehera ũkona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, kana ta Ngai agĩte gũkũrathima rĩngĩ, kana ta irathimo rĩu cia Ngai itarĩ nawe rĩngĩ kana itarĩ igũrũ rĩaku rĩngĩ. Kĩroko kĩega, we wĩ mũndũ mũrathime. You are indeed a blessed person. Ngai nĩ atũhete irathimo tũtangĩhota gũtarĩria, irathimo tũtangĩhota gũtara kana kuga value, mũigana wacio. Irathimo cia kĩroho. Kĩrĩa tũgũbatara mũthikĩrĩria wakwa, itanamũkĩra thimũ yaku, nĩ gwĩbundithia, nĩ gwĩthomithia kũgocaga Ngai nĩ ũndũ wa irathimo ici ciothe. Marĩa mothe tũramũkĩra tũkagoca Ngai. Na nĩ tũkũbatara gũthoma na kũmenya atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, atĩ tiria twĩciragia atĩ nĩcio irathimo tu, atĩ nocio tũngĩkĩrĩra. Apana. Harĩ iria tũtũrĩte nacio, gũtirĩ kĩndũ citingĩehera. Ũhonokio ũrĩa Ngai akũhonoketie ũmũthĩ ndũngĩehera. Gũkũhonokia kũrĩa Ngai akũhonoketie, kũigua mahoya maku, ũndũ ũcio ndũngĩehera. Those are the real blessings. Icio nĩcio irathimo iria cia gũtũra tene na tene, iria itacenjagia. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, onakorwo wĩ thibitarĩ thaa ici, onakorwo wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, you are blessed. Onakorwo nĩ wĩrĩga gũtahwo, mwaka ũcio wa 2025 wathirire na we gũtahwo, nĩ karũni warĩ nako, handũ waremereirwo, you are blessed. Onakorwo nĩ ũrakwĩrĩirwo, mwana waku nĩ arahurũkire, mũthuri waku nĩ arĩga kũhurũka, mũtumia waku nĩ ahurũkĩte, kĩhiko gĩaku nĩ kĩrakinyire mũthia, kĩhiko gĩaku kĩrarĩ na thoni mũno mũgĩtigana, mbara cirarĩ nyingĩ kwanyu mũciĩ rũmena, you are blessed. Wĩ mũrathime. Onakorwo mwana waku nĩ araregire gũcoka cukuru, arauga niĩ reke ngahike, na ararĩ form 3, nĩ ũkuĩte ngoro, wĩna ruo rũingĩ, waririkana ũkĩmũingĩria form 1, wendirie ng'ombe ĩrĩa wendete mũno. You are blessed.
no matter macio uragerera, no matter macio magusaraudite, you are blessed muthikiriria wakwa. Aiko wi muhonokie muthenya wa umuthi, aiko ni uhonokete rucini rwa umuthi, haha niho tugaga ta muthungu, you are blessed abundantly. We murathime iguru ria mothe, we murathime na njira ya magegania, na niguona ari wega gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo giki gitangiehera, giki gitangicenjia, giki gitangiyo, giki gitangikweherera, kirathimo gia kiroho. Ati Ngai owe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo, owe uturathimite na irathimo ciothe cia kiroho thiini wa Kristo iria ciumaga ku iguru. Amen, amen and amen. Thank you so much. Kiugo kiria twathoma kuma Efeso 1:3. Irathime kiugo giake githeru kiroko kia umuthi. Wanjiru okuga atia? Nguga atiriri nie. Nguga ona thengia ya mothe ndi murathime. Ameni. Tumete kuraihu. Etego Naomi Karaja. Binashara ya tigaria ndagika 13. Thereruka Wednesday. Sayuaga kapu inene nyina. Ono ni mwiritu wa muthamaki. Orire ariraga maine. Wendo waka ino amwethaga. Wendo mundu wa kumwogithagia. Umwendia kirema miwao. Ucio igwirire kwa Jethuru. Uria kihinga kiahereire. Ona nithoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Mwathani ndoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Aundu mothe nimekikaga. Wega kwa andu aria mehokete Ngai. Akuoneke mutino urie Ngai. Abaka iduraga ndi nyiki. Musona mundu wakihurwo. Akiuraga na tini ngweririe. Wamenyeka kiurira Midiani. Gikuo kihinga kiahereire. Ona nithoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Ona nithoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Thank you so much, Paul Kamau. Roga Jehova tuterefe. Onae wangu wapa Senga, asante sana. Monica wa Sunrays, Joan Kenywa. Mona nire na Ngai. Yakugwa kiria indo ciothe jaboku. Akiria tumia kena indo ciothe. Iwe nyiki muraika kimukora. Akigia no tukumugima. Ukiria inya kimucenjia ritwa. Kihinga giake kiahereire hau. Kuma hindi ogitwo Isiraeli. Ona nithoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Ona nithoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Alinaga tuondu twa Jethuru. Akiona kihinga kiambia kuya. Akuhiriria mugabo kiumao. Tutaira tuhanira theru. Matua kwendanira una Ngai. Na magerio moka niamenyaga. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Ona nithoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Mwathani ndoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo witu ndunambia. Wambiririe kihinga kiaya. Mwathani ndoka kuga ni wega. Ondo kumanitie kuraihu. Wendo
wendo witu ndunambia wambiririe kihinga kiaya wathani ndukakuga ni wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nama wendo witũ nawe Ngai ndũnambĩrĩria haha wathani ndũkakuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Amen, amen, amen. Wendo witũ na Ngai ndũnambĩrĩria haha gũtũhonokia na tũhonokia maita maingĩ mũno makĩria gũtũhitha na tũhitha maita maingĩ mũno gũtũhonia na tũhonia maita maingĩ gũthira tũngĩathirire ũrata witũ na Ngai ndũnambĩrĩria haha mũthikĩrĩria wakwa. Amen, amen, amen. Tũmwĩtaga Ebenezer yatigaria ndagĩka 7 ndagĩka 7 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ndakena ndĩ mũndũ mũkenu kũnyitanĩra nawe, reke njuge nĩ ndakena kwaranĩria nawe, kũrathimwo hamwe, reke njuge ndĩ mũkenu na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgacokeria Ngai ngatho kĩroko kĩega nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ, tũkahoera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ, na tũkahoera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atuĩke wa gũtindania na ithuĩ, na makĩria tũngĩgacemania mũthenya wa rũciũ no tũkaririkana gũcokia ngatho. Ameni. Wanjirũ tũkũhinga na kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara COGW arĩkĩtie gũtũma na ũmũthĩ atũmĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis nĩ kĩambĩrĩria, ibuku rĩa kĩambĩrĩria 35 mũhari wa 11 mũhari wa 11 35:11. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe, ciaranai na mũingĩhe, rũrĩrĩ na gĩkundi kĩa ndũrĩrĩ nĩ ikoima harĩ we, na thamaki nĩ makoima mwĩrĩ-inĩ waku. Kĩambĩrĩria 35:11. Na ingĩ mũno patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara COGW kiugo kĩega tũkĩhinga tabarĩra ya Thererũka Wednesday mũthenya wa ũmũthĩ. Kimani Fighter, asanti Pastor Gatifa, asanti Baba Jao, asanti onawe mũndũ gwĩtwo Jabo wa Makutano, Rubis Haria Flyover Jathiman, Ngai akũrathime John Kĩhiti wa kũrĩa Rũngai na Ikuru. Niĩ ndĩ mũndũ mũrathime nĩguo rakĩnjĩra mũrata wakwa gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, onawe Mwarimu Jago na asanti sana, barikiwa sana. Ndamenya ndathire na thire, ndamenya nĩ ndainũka na thirĩ wa mbari ya Maria. Rũciũ nĩ double. Ndũkĩreke ngĩgeithia rĩu mwarimũ na ngĩmũnyitie ũgeni. Kwero ate? Gũtirĩ na ũru mwarimũ. Niĩ ndĩ kuona niĩ. Ndakena gũkuona. Yes. Ũhoro waku. Gũtirĩ na ũru. Rĩu ti hĩndĩ gũkĩingĩra. Nĩ gũkĩhagaria. Nĩguo. Mathaa nĩguo mathaa mana mega rĩu ũmũthĩ maũndũ makĩrĩ o mega. Mũthenya wa ira ndĩraĩ na mbia ciringi 500 nĩguo na irarĩirwo nĩ mũthuri wa harĩa hetagwo Njoro mwene bookshop hau na ndageria kũmũtũmĩra tondũ ndĩramũtũmĩire rĩ ndamũtũmĩra 250 cia mbere ona icio ingĩ ndimũtũmĩire ngũmũtũmĩra o rĩu. Okay. M-Pesa yake ĩrakorwo nĩ njioru
Ndiukana nä rona 500,000 rä ĩrarega gũtũma icio ingĩ nona icio irakĩgũire iria-inĩ nĩ mbura ĩraurire iria-inĩ na njĩra nguhĩ rĩ gũtirĩ kũndũ rĩrĩ mbura ĩtauraga ndũgatinde ũkiuga atĩ wĩ nacio kana ndũrĩ kana wĩ wa kanitha ũrĩkũ aca nĩ mũnyaka nĩguo tondũ korwo nĩ ndĩroragio rĩ niĩ mwenyewe nĩ njũĩ kũrĩa ngiuga yure ingĩrendire mũndũ ateithĩke mũndũ wĩ handũ haceketa uthi no rĩu ũrĩa nake nĩwe ũgũteithĩka tondũ nake na no auga akĩrĩ na maũndũ ma gũthomithia ciana na nĩ wega by the way niĩ rĩ mũndũ wothe ũngĩgeria ndagatinde atĩ akĩmenya kana kũrĩa arutaga wĩra kana ona ena cigana nĩ njũĩ mũthuri ũngĩ itakũgweta haha ndakorire ena maburoti maingĩ mũno na akĩrĩa 2.1 na nĩ njũĩ nĩ aranjigua 2.1 nena ngaciarĩ milioni 2 ena maburoti manene yani nĩ mũndũ mũtongu na ndiũĩ yani mũndũ ũtangĩthĩna atĩ na no arĩire na kũu nĩkuo Ngai onire cithiĩ mũthenya ũcio nĩguo rĩu rĩ ona ũmũthĩ gũtiramakania no ũmũthĩ nĩ Wednesday na Friday rĩ nĩ ngũigayania ũmũthĩ ngũgayania maita 3 300 100 na 100 nĩgetha ikinyĩre andũ atatũ 300 100 and 100 rĩu cia mbere ũmũthĩ ngũheana 300 thaa cigana thaa 1:30 kwoguo rĩu mũndũ ũrĩa wĩna mũnyaka biũ rĩ nĩ ũrĩa ũkũgeria ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ rĩngĩ yani nĩ ithaa rĩrĩ tuge tondũ thaa 1:30 nyambe njetanĩre 3 thaa 1:30 nĩ 300 kwoguo mũndũ ũrĩa wĩ thaa ici rĩ ena mĩthece 3 no agere na mũthece ũrĩa wa thaa 1:30 thutha wa mohoro ma thaa 3 na thaa 4 atigaria ndagĩka 5 ĩmona rĩu mũndũ ũcio akĩna mĩthece 3 na nĩ wega ũguo ũrĩa ũngĩ warĩte mũthenya wa Monday principal wa kũrĩa Mũgoiri Girls ta mwaka ũcio yani ona nĩ agũtũra aririkanaga akĩhotana 500,000 mwana wake arĩ mũciĩ yani ona ndarĩ na ũndũ ona ndarĩ na meciria atĩ no gũthiĩ ũndũ akorwo agĩthiĩ thukuru ahotana 500,000 rĩ nĩ wa harĩa gĩtarũ etagwo wa kana rĩu ira rĩ tũngĩkĩria na principal wa Mũgoiri Girls mũtumia mwega mũno na wĩ ngoro njega wĩtagwo Madam Susan na no Mũgoiri Girls ĩrarĩ namba 3 thĩinĩ wa Central Province thukuru cia airĩtu tiga noke nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ĩrĩa ĩrarĩ mbere nĩ Alliance Girls namba 2 ĩrarĩ Mary Hill namba 3 thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Central ona rĩngĩ Kenya ndĩngĩkinyia namba 5 ĩrarĩ Mũgoiri rĩu nona rĩu kana gake karagwĩrĩire thukuru gatangĩtĩkia na agĩthiĩ kuo nĩ araneirwo marũa tondũ nĩ watwĩte mũthenya wa ira ona ũrona nyina kana thabarĩ rĩu nĩ arathire nginya kuo na arathiĩ nginya principal aramuona na aramwarĩria rĩu gũkĩmũhe mawaitha rĩu mũndũ ta ũcio akĩna kĩoneki kĩnene nĩ arakĩmenya ũrĩa gũthiaga rĩu ũcio ena marũa na kamũtwara rũcio kũrĩa thukuru wa Mũgoiri ona nĩ tũngĩgathiĩ nake rũcio no ira ndĩramũkĩra ndũmĩrĩri na kuo kũrĩa ndĩratwarire mwana kwĩna celebration ya Gacentinary ndiũkana mĩaka igana rĩmwe ĩyo kũrĩa Mang'u na kũratuĩka mũndũ ũmwe mũnene mũno thirikari-inĩ rĩ nĩ agakorwo kuo rĩu nĩwona rĩu hau rĩu ona korwo ndagakorwo kuo mũndũ ũcio rĩ no ingĩgathiĩ tondũ kĩmwana gĩkĩrĩ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ rĩu tũratũmĩirwo ndũmĩrĩri ira niĩ ndiroĩ nguo cia arĩa mararĩ kuo mbere nĩ marakĩragwo no rĩu ira nĩguo kwĩna masi ya gũkũngũĩra mĩaka 100 na rũcio na rĩu nĩwakĩigua thirikari yothe ĩkĩrĩ kuo rĩu nĩ ngagĩthiĩ nĩgetha ngĩkorwo ndĩ ũmwe wao rĩu nĩwona maũndũ nĩ gũkĩrehe rĩu mũndũ nĩ oe thimũ *236*2# hatarĩ gweterera nĩgetha thaa 1:30 by the way wahota gũkora rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ aratwara mwana thukuru ũgũthe hau no mũtware tondũ rĩngĩ uniform nĩ ũgũcikora thukuru ngoro na ũngĩthiĩ taũni hakuhĩ rĩ handũ nĩ tuge okorwo nĩ ta Mary Hill rĩ no mũtwarage ũcoke ũthiĩ Thĩka nĩ kũrĩ matuka merĩ ĩmwe ĩtagwo Weaver Band na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo
harĩ ĩngĩ nayo ũthiĩ ũgũre indo no tware na thĩ hore rĩu nĩkĩo ngwanjia na 300 no wahota gũkorwo na wĩna cio kwa ũingĩ na mũthako waku ũingĩrana anyway nĩ hega nĩ thinacara cia rũcinĩ. Turugie ithaa tuma na njitagwo Wanjiru wa Fausto. God bless you. Mwarimu. Yes. Oi atia. Kwega. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine. Rucini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ngigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tugino Tana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu maitha riri ria thinacara jitagwo muhia wa maina tukwambiriria kuria mwena wa Nyeri. Family imwe taunini ya Nyeri iraikara rina wagagu thutha wa mwendwa wao uria ni muhunjia wa kanitha umwe kura na njira na kiriga Gweshemo Thikabu John Jomo iria irari na thakame irakorirwo thoma-ini wa gwake itura-ini ria Juakali na riu family irakaira borithi mamateithie gwethana na muhunjia ti Jomo uria moigite migendere yake ndikoretwo iri na ucuke. Mwandiki witu Theuri wa Mbogo niwe urarumanirira na uhoro uyu. Hogororo-ini cia rũĩ rwa Chania itura-ini ria Juakari gĩthĩnjĩro niho nguo cia Bishop John Jomo ironekire itetwo nja wa nyũmba yake igunyĩtio nĩ thakame. Ni andu maronania kwina kindu marenda kumanisha tondu hatirĩ thakame no nguo ciina thakame tugakora tuigĩirwo gate-ini ni kindu kiuru. Kuringana na mũriũ wa Bishop niwe Godfrey Gachiri Jomo augĩte mwana wa nyina agĩthiĩ thukuru nĩrĩo arakorire nguo cia ithe thutha kumweterera kwa hinda nĩguo amũtware thukuru. Thimũ yake rĩ ndirarĩ na mwaki ndamĩtigaga ndirarĩ na mwaki rĩu auga amĩtige akorwo atwara customer ũngĩ atwara kĩroko 5:10 amũtwara okĩoe thimũ akĩoya sister yakwa akĩmũhenyũkagia cukuru. Rĩu nĩguo sister yakwa ni agũcererwo tondũ yuma 6:30 auga atĩrĩ ambieni baba nipate kwa barabara na niho aumire tondũ ithuĩ tukiuma toro sister yakwa akora thakame hau nja na niho etire mam nake mamu ajita. Kuringana na utongoria wa kibikibi cia bodaboda mwena wa Rwere na murugamiri wa nyumba 10 mwena uyu wa Juakari maugite maramwethire mena itiganite mihango iria itanyitwo guthi na mbere umuthi. Tumwethete rũĩ tukamwetha gathaka-ini kau ke hakuhi na rũĩ guku kianda giki giothe tukamwetha nginya gwakwa Juakari no ethetwo kuria njikaraga nginya na kuu kianda guothe gutiri kundu atethetwo. Anake hindi iria maiguire uguo maumire othe na ni maruta wira munene muno wa kumucaria no nginya thaa ici tutiri turamuona. Ni ndo ya ikinya ndahota gucokaniriria bodaboda nigetha tuthii tukamenye umwe witu kuria arorire no twagikuruka na gukienda twakora maundu ni tofauti tondu kia tukorire no nguo ciake iria iguikitio gate-ini yao ina thakame koguo twagire gwikuru. Riu muingi uyu na andu a nyumba yake makiuria uthuthuria wa naihenya gwikwo kuona mwena uyu gutikoretwo na ciiko cia uhaguku wa ugitiri na koguo makigia na guoya wigie ugima wa Bishop uyu wa kanitha wa Jesus Christ the Living Oasis Ministry mwena wa Juakari uria marauga ndakoretwo na ucuke kana rumena na mundu o wothe. Gutiri ihigo na tugutiga unturned nginya tutigirire ati aria mekite uguo ni maikio ngono na thirikari twina mwihoko munene muno na itura ria Juakari ugitiri ukoragwo wi mwega tondu ona tutire twagia na undu toyu ithue ni kuigua tuigua mundu ni orire kundu kungi no guku gwitu ugitiri ukoragwo wi mwega tondu ugitiri wa guku gwitu ri ukoragwo nyitanire wase wa kijiji nyumba 10 na vijana. Handu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Na kemutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni akinyĩrĩirie wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra bururi wa Kenya na wakinyanĩria ikĩro cia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Arauga
Ndekumakio na inegene kana mirurungano hindi muoroto wake ni gukinyaniria kioneki gya kugaciriria bururi aheanite horo uyu giikaro-ini na atongoria a onjoria aria mahuraga biacara guku Nairobi tore turamenyithio ni Jathani Kamau. Mugathe Ruto ugite gutire mbukirira kana mirurungano ekumuruta kuma njira-ini ya gukinyaniria kioneki giake kwi muingi wa bururi wa Kenya. Augite gwika uria kwagirire gukinyaniria kioneki kia gutua bururi wa Kenya mwa mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi. Nimewaambia shida kubwa ya Kenya sio wananchi, sio pesa, sio mipango, uongozi. That's problem. Mtu anajua ni kiongozi, anajua the right thing, lakini hataki kufanya kwa sababu haina makofi, kwa sababu ni ngumu, kwa sababu iko na makelele, then we end up doing the wrong thing and the country continues to suffer. Ndio mimi nilisema I will do the right thing. Makelele, maandamano, Sakayo, majina, that does not bother me. Let me do the right thing. Sindio? Yes. And you will see results. Akere thikira-ini wa iregi guku Nairobi hindi ya mucemanio na atongoria thoko ciothe guku Nairobi, Ruto ugite mutongoria mukindiriku ni uria uratacokia makinya maria maraguna muingi. Uongozi sio ati upigiwe makofi kila siku. Kama mimi ningekuwa mtu ya kutafuta makofi kila siku, tungefanya anything kwa hii Kenya. Yes, it would not have happened kama ningengojea nipigiwe makofi. Niacokete kauga kwa hinda ria miaka 15 yukite, gicagi gia kibira guku Nairobi gigakorwo githirite. Itakuwa a modern estate. Saa hizi in the next 2, 3, 4 months tutakuwa tumemaliza manyumba hapo Kibera 4,600 units on almost 10 acres. As I talk to you, tumepatiana kandarasi ya kujenga zingine nyumba 20,000 hapo Kibera. We will change Kibera tukiwa tu hapa, si ati tutakuwa tumekuwa wazee, hapana, itabadilika tu tukiwa hapa. Na kuma na wagagu uria kuretwo kigumira onjoria thoko-ini ya Gikomba horo wigie no mwene mugunda ucio, mutongoria wa bururi ni ugite mugunda ucio ni wa muingi na thirikari ni ikuruta title deed kwa hinda ria mieri 3 yukite. That problem of Gikomba, I can assure you that Gikomba is public land. Hatutaki kusema Gikomba is public land without documentation. Lazima tuwe na documentation. Tumekubaliana na county government ya kwamba tutatengeneza title deed. Na nimemwambia Nixon hapa, PS wetu wa lands, wewe waziri wako National Land Commission, within 90 days tuwe na title deed ya watu wa Gikomba. Mutongoria wa bururi acokete kauga thirikari ndekunina wendia wa nguo cia mitumba guku bururi-ini. Ngeri Fatara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathani Kamau. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.